kwĩna thayũ na kwĩna hinya thakame-inĩ yaku Ngai. Nĩ kũrĩ o matanona rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa kwĩna hinya thĩinĩ wa thakame yaku Jesu. Ũrohonania ũrekĩra ngoro ici hinya rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe, siwezi Baba, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi. Mwambie kushike mkono, shike mkono Bwana. Unitangulie Baba, maisha yangu mikononi mwako, mwambie nisaidie tu Baba, ninakuomba Baba asubuhi ya leo, nitie nguvu, nitangulie. Siwezi Bwana, hii kazi naifanya. Oh Bwana, nihurumie tu asubuhi ya leo. Siwezi Bwana.
Baba. siwezi Bwana, Hawa wapendwa hawawezi asubuhi ya leo. siwezi peke Asubuhi ya leo Baba. siwezi Bwana, Siwezi bila wewe Baba. siwezi Bwana. peke yangu, siwezi Mwili Bwana, wangu hauwezi bila wewe, nisaidie. siwezi peke yangu, siwezi Bwana, siwezi peke yangu, siwezi Bwana, Shetani ananiandama, siwezi peke yangu Baba. siwezi peke yangu, siwezi Bwana, Siwezi Baba. siwezi Nisaidie. peke yangu, Oh, siwezi Bwana, jamii yangu haiwezi bila wewe. siwezi peke yangu, Nakuomba siwezi Bwana, mwambie hauwezi peke yako. siwezi peke yangu, siwezi Bwana, Asubuhi ya leo mwambie siwezi peke yangu, siwezi Bwana, siwezi peke yangu, oh, siwezi Bwana. Ngai wako. Oh, Ngai wako. Ngai wewe. Nakuthaitha Ngai. Nikuendete Baba, ndeithia. Njiguĩra tha Ngai. Mwĩre kũnyite guoko. Ngai wako. Mwĩre kũnyite guoko. Mwĩre ndihota. Ndingĩhota Baba itarĩ nawe. Njĩkĩra hinya Ngai wakwa. Tusaidie Baba yetu, hatuwezi bila wewe. Fungua kinywa chako asubuhi ya leo, mwambie hauwezi peke yako, atakusaidia. Asubuhi ya leo tuhurumie Baba yetu, hatuwezi peke yetu. Hatuna baba mwingine ila wewe Bwana, hatuna muweza mwingine ila wewe Bwana. Hatuwezi peke yetu. Shetani hataki tukutumikie. Jehova, ninaomba asubuhi ya leo, hata wenye wako wagonjwa asubuhi ya leo hawawezi kwa sababu ya miili yao, ukawaponya Bwana. Hawawezi kwa sababu wako na uchungu katika miili yao. Hawawezi kwa sababu kuna mambo yamekuwa mazito maishani mwao. Tunakuinua asubuhi ya leo, tumesongea mbele zako asubuhi ya leo, tunainua mikono yetu Baba. Wewe msaidizi wetu, kimbilio letu wakati wa ukame, muweza yetu Baba yetu, unatutia nguvu, hatuwezi peke yetu. Tunakuomba, you are able, Father. Ya maji wakati wa ukame, uachi
uachi ninyauke. Ona upenda uninyunyizi ya maji wakati wa ukame, uachi Ngai nĩtwagutia, nĩtwakwambararia na nĩtwakunenehia muno makiria. Thengio ruci-ini rũrũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku, ona tha ciaku nyingĩ iria ũtũkinyĩirie, iria ũtũgemeirie nacio mũtũrĩre kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ. Tũgagũtĩĩa, tũgakwambararia na tũgakunenehia muno makiria. Amũkĩra ngumo na ũgoci na riri na gĩtĩo kũrĩa guothe ũrĩ Ngai. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene amũkĩra ngumo na ũgoci na riri. Tũrakũinamĩrĩra na tũgagũthathaiya rũci-inĩ rũrũ ũmũthĩ. Na ningĩ tũgũkwĩraga tũtingĩhota tũtarĩ nawe na tũtingĩthiĩ tũtarĩ nawe. Tũngĩambia atĩa mũthenya ũyũ tũtakwĩrĩte ũthiani hamwe na ithuĩ na ũkinyũkithania hamwe na ithuĩ. Tũngĩkwĩra tũngĩhota atĩa gũtungata mũthenya wa ũmũthĩ tũtarĩ hamwe nawe. Tũngĩhota atĩa gũtungatĩra ngoro cia athuri na cia atumia, ona cianake na cia airĩtu ona cia ciana tũtarĩ nawe. Tũngĩhota atĩa kũmera wega waku tũtarĩ na thĩinĩ witũ. Nĩkĩo kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ twakũhoya ũthiani hamwe na ngoro citũ, ũthiani hamwe na meciria maitũ, ũkinyũkithania na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Tũtigĩke ũndũ wothe ũtarĩ ho, tũtigĩke ũndũ wothe ũtatwathĩte, tũtikarie ciugo kũringana na muonere witũ, tũtigeke maũndũ na muonere witũ, no twĩke ũrĩa tũgwathwo nĩ Roho waku Mũtheru. Ngagũtĩĩa na ngakwambararia kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra ihingo ciaku nĩguo tũtonye thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku. O ta ũrĩa ũratwĩra tũtikananoge gũcemanagia, tũtikanoge gũkaga hamwe, tũtikanoge gũcemanagia thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. O ta ũrĩa wathire Musa na ũkĩmwĩra atĩ nĩ ũrekere o ciana ciaku ciũkage gũkũmathia nĩguo mũkarĩanĩra na mũkanyuanĩra na mũkaranĩria nao. Na ithuĩ kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra hingo twaingĩrĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano nĩguo tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nawe, nĩguo tũcemanie na hinya waku, nĩguo tũcemanie na ũtorania waku. Nĩ twakwambararia mũno gatũrũmũrĩriri na tondũ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ ũthũire gĩko, nĩ ũthũire maũndũ me magigi, nĩ ũthũire andũ arĩa mamenua ĩrĩ, nĩ ũthũire andũ a ngoro igĩrĩ, nĩ ũthũire andũ arĩa mokaga makĩkũrĩaga na nĩmĩ no ngoro-inĩ ciao ndũrĩ ho. Twahoya gũthuthuria ngoro citũ na meciria maitũ, tũtikakorwo twakua gĩko tũrehe hema-inĩ ya gĩtũngano. Tũtikaume kũndũ gũkũ na mangũ, ĩra tume na ũhonio waku. Twahoya gũtherio na thakame ya Jesu Kristo, twahoya kwamũrwo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ũndũ wothe gakuo gothe koru karĩa tũngĩkorwo tũgĩcukĩrwo mũciĩ wa matu-inĩ. Ona Joshua hĩndĩ ĩrĩa athire gũthitangwo erirwo hena gakuo ka magigi karĩa karonekana, no gĩetha araika aku mathiĩ mamũrute kakuo kau. Twathĩre araika arĩa magũka gũtũruta nguo citũ cia magigi, tũkuo tuothe twa magigi tũronekana rũci-inĩ rũrũ ũmũthĩ. Gakuo karĩa kangĩgirĩrĩria tũcemanie na hinya waku, gakuo karĩa kangĩgirĩrĩria tũcemanie na ũtugi waku, gakuo karĩa tũracukĩrwo mũciĩ wa matu-inĩ. Twathĩre araika aku arĩa magũtũmwo moke matwaũre gakuo ka magigi, reke twaũrwo gakuo kau nĩguo tũhote gũgũtungatĩra, nĩguo tũhote gũcemania nawe, nĩguo tũhote gũkinyũkithania nawe Mũthamaki. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Gakuo gothe karĩa tũtangĩrũgama mbere yaku
karanunga kĩndũ gĩtagĩrĩire, kaũndũ wothe kogo ngiura kona thĩinĩ witũ karĩa gataragucĩrĩria wega waku thĩinĩ witũ. Ngai twahoya tũtũmanĩre araika agũtũruta gakuo gaka ka magigi, agũtwaũra gakuo gaka ka magigi, twĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ tũtikaume moko matheri, mũthenya ũyũ tũtikaume moko matheri. Onuko tũgũikara ithaa kana mathaa merĩ, ona arĩa twĩ TV-inĩ, arĩa twĩ YouTube na Facebook-inĩ, tũtigakorwo tũgũikara mathaa maya merĩ kana mathaa matatũ kana ihinda rĩrĩa tũgũikara tume oro ũguo tũhũ. Ngai gakuo gaka ka magigi tũracukĩrwo, araika ako makorwo magĩtũruta kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ. Twathĩre araika moke marute gakuo gaka kena gĩko, gakuo gaka ndĩrathitangĩrwo. Njathĩra araika arĩa magũka kũnduta, araika aku nĩ marutanaga gakuo kena gĩko. Ngai tũteithie mũthamaki, tũteithie Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa mwaranagĩria na Musa, akĩrugĩrire Musa arute iratũ tondũ harĩa arĩ ũngĩ nĩ hatheru. Koguo we nĩguo mũtugo waku, ũkĩenda kwaranĩria na ndungata ciaku, wendaga kwehererio kĩndũ gĩothe kĩrakũirie ngoro, kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma marakara maku marahũke, kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma marakara maku manjakanĩre ta mwaki. Ngai ndeithia, njaũra rũci-inĩ rũrũ ũmũthĩ kĩndũ gĩothe ũngĩũka gĩkũirie ngoro thĩinĩ wakwa, gĩthengie thĩinĩ wakwa rũci-inĩ rũrũ ũmũthĩ. Kĩndũ gĩothe kĩngĩgucĩrĩria marakara maku thĩinĩ wakwa, kĩeherie thĩinĩ wakwa, njiga haraya nakĩo. Ngai nĩ ngwenda kwaranĩria nawe. Akĩrwo werire Musa wehere arute iratũ tondũ arĩa arũngiĩ nĩ hatheru. Akĩrwo warekereirie ciana cia Isiraeli mahũrwo nĩ Amaleki hĩndĩ ĩrĩa wamathĩte manine indo, no mathire makĩciya na makĩhitha imwe kwao. Indo icio nĩcio ciatũmaga Isiraeli matorio mbara, tondũ ciarĩ indo cia kũninwo no makĩigĩra. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe ndĩigĩire thĩinĩ wakwa kĩarĩ kĩa kũninwo, ndarĩ ndigane nakĩo, ndarĩ ndĩkĩnine, ndarĩ ndĩkĩhukie, no ngĩhithĩra ndĩnakĩo thĩinĩ wakwa, kĩrĩa kĩratũma kĩgucĩrĩrie marakara harĩ we. Teithia mũthamaki, tondũ waninire ciana cia Isiraeli no gĩtigwo rĩo. Ngai Ngai ndirikana rũci-inĩ rũrũ ũmũthĩ, ndirikana tu rũci-inĩ rũrũ ũmũthĩ, njiguĩra tha rũci-inĩ rũrũ ũmũthĩ, njiguĩra tu tha rũci-inĩ rũrũ ũmũthĩ. Nĩ ũthũire andũ a mĩnua ĩrĩ, ndeithia ndigakorwo tu ndĩ thĩinĩ arĩa makũrĩaga na nĩme. Okorwo Daudi nĩ ararũgama kuga atĩ kĩndũ atangĩka nĩ kũrĩanĩra na ndĩra thĩ, matingĩikanĩria mũndũ thĩinĩ wa thani ĩmwe. Iwe Ngai ndirikana rũci-inĩ rũrũ ũmũthĩ, ndirikana tu kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, njokereria tu harĩ nyumĩte wega-inĩ waku, ndũkanuge kũnjokereria harĩa nyumĩte nja ya wega waku, tondũ ndĩrĩ o mũndũ Ngai, na nĩ ũbundithĩtie ndĩ mũndũ nawe wi Ngai, nĩ ũbundithĩtie niĩ ndĩ mũndũ ndĩna ũhũthũ wakwa, nawe wi Ngai. Ndeithia kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ, ndĩ mũndũ no njĩkore nĩ njĩhirie na njĩra ya kwaria, gwĩciria na gwĩtanga. Ndĩ mũndũ no ndĩkore nĩ njĩhĩtie na njĩra ya kwĩrorera, no ngoro nĩ njĩhĩirie na njĩra citiganĩte, tondũ ndĩ mũndũ kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ. Let your mercies be upon my life. Let your mercies and grace be upon my life. Speak grace this morning upon my life. Speak your mercies upon my life this morning.
reke wega waku ũnjigane ũtũũrie werire Paulo, my grace is sufficient. Let your grace be sufficient today in my life, Lord. Allow your grace to be sufficient. Reke wega, rekereria wega waku, rekereria wega waku Ngai, ngũtungate ndĩ rungu rwa wega waku, ngoinĩre ndĩ rungu wa wega waku, hunjie ndĩ rungu rwa wega waku. Rekereria ruci-ini rũrũ ũmũthĩ, nakuabudu Yesu, nakuabudu mfalme mwema. Hakuna Mungu kama wewe. Nakuabudu maana wewe ni Mungu mkuu. Nakuabudu kwa sababu umeniruhusu nikuabudu asubuhi ya leo. Ninakuabudu kwa sababu umenipa fursa ya kukuabudu asubuhi ya leo. Nakusujudu maana umenipa fursa ya nikusujudu asubuhi ya leo. Na kuinulia mikono yangu asubuhi ya leo nikukuabudu, maana umenipa fursa ya kukuabudu. Umenipa fursa ya kuimba utukufu wako. Umenipa fursa ya kuimba ushindi wako. Ninakuabudu asubuhi ya leo. Ni asante kwa sababu ya kunifungulia njia za kukuabudu. Ni asante kwa sababu ya kunipa neema ya kukuabudu asubuhi ya leo. Ninakuabudu mfalme mwema. Ninakusujudu mfalme mwema. Nakuabudu mfalme. Nakusujudu asubuhi ya leo. Chukua fursa yako ndani ya maisha yangu. Chukua fursa yako ndani ya utumishi wa leo. Chukua fursa yako ndani ya uimbaji wa mchana wa leo. Chukua fursa yako ndani ya chochote ambacho kitendelea ndani ya utumishi wa leo. Oya ihinda rĩaku, oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mamora haragania kũrĩa Shaitani ekwĩgwatĩire, kũrĩa magongona ma nduma mekwĩgwatĩire, kũrĩa maroho ma kuzimu makwĩgwatĩire. Thiĩ ũkĩharagania, thiĩ ũkĩoyaga ihinda, twĩka mũraika thĩinĩ wa kĩhingo-inĩ kũrĩa ndaimono cikwĩgwataga kwĩgocithia. Jehova, take control. Hoya ithenya rĩaku, hoya ithenya rĩaku, hoya ithenya rĩaku, hoya ithenya rĩaku mũthamaki mwene hinya wothe thĩinĩ wa ũtungata wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa athuri arĩa maraingĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Hoya ithenya rĩaku kũrĩ ngoro ciothe cia atumia maraingĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Hoya ithenya rĩaku kwĩ ngoro ciothe cia anake na cia airĩtu. Hoya ithenya rĩaku kwĩ ngoro ciothe cia ciana. Hoya ithenya rĩaku Ngai thĩinĩ wa ũgoci ũrĩa ũkũgocwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Hoya ithenya rĩaku mũthamaki mwene hinya wothe thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa gĩkwario mũthenya wa ũmũthĩ. Hoya ithenya rĩaku Ngai, mamora mabo na haragania magongona mothe moru. Are masika ya nara mama ya ndore bosaya magongona mothe maraire makĩrutwo marĩa makwenda kwĩgocithia mũthenya wa ũmũthĩ. Maharaganie noya ithenya rĩaku mũthamaki, maharaganie na wĩgocithie mũthamaki. Take control, Lord. Holy Spirit, take control. Holy Spirit, take control. Ati nĩ kũrĩ magongo, kũrĩ maroho ma rĩera-inĩ. Take control, Holy Spirit. Oya ithenya rĩaku. Take over now. Take over. Take over, Majesty. Take over. Allow your power to take over. Allow your power to take over, Lord.
Take over, Jesus. Take over, Lord. Nginyo ciothe cikinyĩte gũkũ na cirarĩ cia gũthahia gĩikaro gĩkĩ, twaita thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki mwene hinya wothe. Hori mazikayanda na mamayanda rabozikayanda remakayando rebobozitayanda ramamayanda rekayanda ramamozitayanda rabobozikayanda remamazitayanda rabokayando rebozitayanda rekayanda ramamazatayandobo rekayanda rabobozitayanda ramama. I worship you this morning, Lord. Every evil spirit that will come across, every evil spirit that will take over, Lord, scatter it in the mighty name of Jesus. Twashiagira hinya, twashiagira kiene, magogona mothe maharĩrĩirio, magogona mothe mabangĩtwo, magoka kũhukia kana kũnina, ng'endo ciothe cibangĩtwo ciagoka kũhukia kana kũnina. Ngai ndũgetĩkĩre, ndũgetĩkĩre mũthamaki, ndũgetĩkĩre Ngai. Twakania mwaki wa Roho Mũtheru, twaka rũthingo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twaka rũthingo rwa thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki mwene hinya wothe. Niwe warekereria itu na ituge ukirehe separation between ciana cia Israeli na ciana cia Farao kana Misiri. Niwe warehire separation ati hindi iria kwari muthenya ati ciana cia Misiri cionaga utuku, ati niwe wekirire muhaka ugituma Israeli ati hindi iria Firauni na mbũtũ yake mareciria nĩ ũtukũ, ciana cia Isiraeli nĩ gũthi ciathiaga, koguo matiahotire kũmakinyĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ twetie separation thĩinĩ wa motungata maitũ, kũrĩa tũratungata mũthenya wa ũmũthĩ twetie separation thĩinĩ wa ũtungata-inĩ witũ. Tũtigwĩtĩkĩra thũ citũ citũkinyĩra, twetie itu na ituge rĩa gwĩkĩra mũhaka between niĩ na thũ ciakwa. Ndetie itu na ituge rĩa gwĩkĩra mũhaka between kanitha ũyũ na thũ ciaguo. Ndetie itu na ituge rĩa kũrehe separation. Ndetie itu na ituge rĩrĩa rĩamũrĩkagĩra ciana cia Isiraeli na Firauni na mbũtũ yake mageciria no nduma-inĩ ũkĩihanyũkia. We gũtirĩ ũndũ ũtangĩhũthĩra, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhũthĩra Ngai, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhũthĩra kwĩgocithia, gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩ we Ngai. Ngai rekereria, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, we ũĩ kũiga mĩhaka, tũigire mĩhaka, tũgũthaguthũkie Ngai, tũgũthaguthũkie Jesu, tũgũthaguthũkie, tũhithe, tũhithe Ngai. Tũgũthaguthũkie
hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩ ũhoti mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩ ũhoti mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩ ũhoti mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩ ũhoti
Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ wendo mũingĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ gĩkeno kĩingĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania mũingĩ. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo twarĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo twarĩtũma kwĩ ngoro ciothe iria cigwetereire kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ. Kwĩ ngoro ciothe cikonyoteire rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ. Kwĩ ngoro ciothe cikinyĩte mũico rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ. Kwĩ ngoro ciothe cinamĩte kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ. Kwĩ ngoro ciothe iria ciracaya mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩ ngoro ciothe ciacemania na ndũmĩrĩri iratihia ngoro cia. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo twarĩtũma kũrĩ arĩa matarĩ na thayũ, twamatũmĩra rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩrĩ thayũ mũingĩ mũno. Kwĩ arĩa magithĩtio thayũ nĩ maũndũ matiganĩte. Ngai maririkane rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ. Amwe matete nginya thayũ wa toro, matirahota gũkoma wega. Nĩũrauga we nĩwe ũheaga andũ aku arĩa wendete toro na thayũ. Twameteria thayũ rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ. Kwĩ andũ nĩ ũndũ wa kwaga thayũ matũraga makuĩte ndawa thĩinĩ wa mĩhuko-inĩ yao, nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa yamĩgwatĩire thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Maririkane Ngai kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ. Kwĩna ngoro nyingĩ rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ magĩte thayũ nĩ ũndũ wa cikaro kana mĩciĩ yao kana ihiko ciao kana ciana ciao mawĩra mao. Maririkane onao rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ. Twamatũmĩra rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ. Ngai tũnguo twamatũmĩra. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya rwa kũruta ũkombo-inĩ. Kwĩ arĩa me thĩinĩ wa ũkombo-inĩ ũtiganĩte. Kwĩ arĩa me thĩinĩ wa ũkombo-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Kwĩ arĩa me ũkombo-inĩ wa njohi na waganu. Kwĩ arĩa me thĩinĩ wa ũkombo-inĩ wa wĩhia. Nĩ mendaga nĩ meriragĩria gũtigana na maũndũ ma waganu, no tondũ nĩ mohirwo Ngai matũraga hau ũkombo-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya wa kũruta mũndũ ũkombo-inĩ. Ona ithuĩ twahanaga tao, no rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩa tũcomorire ũkombo-inĩ wa waganu. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩa tũcomorire ũkombo-inĩ wa njohi. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩa tũcomorire ũkombo-inĩ wa ũici na wa ndawa-inĩ. Ũguo tu rĩtwa rĩaku nĩrĩo twarĩtũma Ngai rĩcomore arĩa othe makũnyoteire rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya wa kũhonia ngoro ciothe, kũhonia nginya mĩrimũ yothe. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Kwĩ arĩa me mathibitarĩ-inĩ, kwĩ arĩa me mĩciĩ-inĩ megwetereire Ngai. Mĩĩrĩ nĩ ũrĩa mathukĩtwo kana mĩĩrĩ yao ĩmatindĩkĩte nĩ ũndũ wa ndwari. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya wa kũhonia, tondũ wahũrire mĩtũnda nĩguo ithuĩ tũhonagio Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya wa kũhonia. Honia ngoro ciothe iria cikwĩhokete, iria cikwendete, iria cikwĩrirĩirie, iria cigũtirĩrĩire maitho mao. Honia ngoro icio, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Honia mĩĩrĩ ĩyo. Maandĩko kana kiugo gĩaku nĩkĩo kĩratwĩra atĩ we nĩ ũtũmĩte tũgurare na nowe tu gũtuoha
nguraro icio. Cerera mutumia wothe, muthuri wothe, mwanake na muiretu, ona ciana, honia ngoro cio na meciria ona meri, tondu gutiri ungi uhana tawe. Ni ndagutia na ni ndakombararia. Akiri we watiraga maitho ukona kirindi giki ni kinyumite thutha, no matinyumite thutha ni undu wa kiugo, ni tondu wa irio iria marenda kuria. Muthamaki mwene hinya wothe, rimwe no tukorwo tukumite thutha, ithu tureciria tumite thutha kiugo, no we waturoro ni rona ng'aragu iria twina ti ya kiugo. Tuhonie, rekereria irio ciako. Ng'aragu yothe ungituona twinayo muthenya wa umuthi, twahoya kuhunio niwe, tondu gutiri ungi uhana tawe. Ni twagutia, ni twakwambararia, ona ni twakunenehia. Tukiingira kuigua kiugo giaku, twarana hamwe na ithui, kinyukithania hamwe na ithui thiini wa ihinda riri ria first service, thiini wa hema-ini ya gitungano. Thiania hamwe na ithui, kinyukithania hamwe na ithui. Aria othe turanyitanira nao thiini wa kigongona, aria me bara-ini magiuka, twarie thakame ya Jesu Kristo thiini wa miturire yao. Twaregana na accident ciothe, twaregana na confusion ciothe, twaregana na hingisha ciothe iria daimono cingirekereria. Twamathiriria safe journey, muni magikinya kigongona-ini, moke macemanie na wega waku na utugi waku. Aria turanyitanira nao thiini wa Theophilustv, twarie thakame ya Jesu Kristo muthamaki mwene hinya wothe. Nduna muiga hau ndanahingurira TV iyo ouguo tuhu, he kindu kiria uhaririirie niguo mwanake uyu kana muiretu kana mutumia kana muthuri ukorwo wa kumukura ukombo-ini uria wothe ari. Ona utwarie thakame ya Jesu Kristo, twaregana na maroho mothe mangiarahuka, makwigocithia kana makurehe maundu matari mega. Twarie thakame ya Jesu Kristo. Aria turanyitanira nao thiini wa Facebook na thiini wa YouTube, twarie thakame ya Jesu Kristo iguru ria miturire yao. Twaregana na hingisha ciothe cia daimono iria cingiarahuka, hingisha ciothe cia mucukani iria cingiarahuka cigocithie. Twarie thakame ya Jesu Kristo na ucemanie nao. Wendi wao makikĩrathimo ciao, data ni kucemania nawe. Makihingũrĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano ni gucemania nawe. Muthamaki mwene hinya wothe, thengiũ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Thengiũ nĩ ũndũ wa ndungata iria ũtwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ. Our bishop na our mom makĩharĩria magĩthiĩ ũtungata kũrĩa ũgwatha makinya mao kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ, tondũ we nĩwe wathaga makinya maitũ. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari aitũ a kĩroho arĩa ũtũrathimĩte nao. Twarie thakame ya Jesu Kristo na ũgitĩri wa Roho Mũtheru. Thiĩ na mbere kũmaihũrĩra ũũgĩ waku na ũmenyo na ũtugi waku. Mahinda mothe ngwĩraga tuĩka mũrĩithi wao, tondũ wa marĩithia ũrĩ maheaga kĩndũ gĩothe kĩrĩa marabatara, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, ona nĩ ndakũnenehia mũno makĩria, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge and amen. Nitwagũthathaiya munene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai nitwagũthathaiya munene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai atĩ nĩtwagũthathaiya munene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai
nenda nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ atĩ nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ gĩtĩ-inĩ kĩonene mũnene wa nene nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ tuoka tũkĩinaga mũnene wa nene nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ tuoka twĩnyihĩtie tukiugaga nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ tũramenya wĩ mwaki nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ atĩ nĩnjũĩ nĩtũkũĩ we wĩ Ngai ũtarĩkagwo itherũ nĩ gũthi tũthiĩte kana nĩ kũrora tũrorete kũhumbũria
kiugo gĩako, tũigue uge wako, na nĩkĩo tuga nĩ twagũthathaia, tuoka tũkiugaga nĩ twagũthathaia mũnene wa nene, nĩ tũkũĩ we wĩ Ngai ũtarikagwo itherũ. Tuoka tucemanie nawe kiugo-inĩ gĩaku, na we wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Kiugo gĩkĩ kĩrĩa tũrorete gũthoma, ũratwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio, no hĩndĩ ĩrĩa twamenya nĩ tũkacirithio nĩ kiugo. Ĩhanaga tarĩ mũtugo gũkumbũria maandĩko na kũmathoma, no tũtimenyaga atĩ nĩ cira kana nĩ makara ma mwaki tũreigĩrĩra mĩtu-inĩ itũ. Na nĩkĩo twakwĩra nĩ tũkũĩ we wĩ Ngai ũtarikagwo itherũ. Tũteithie kĩrĩa tũrathiĩ gũthoma, ũhoro ũrĩa tũrathiĩ gũthoma, kiugo kĩrĩa tũrathiĩ gũthoma gĩtikanaume ngoro-inĩ citũ, o ta ũrĩa werire ciana cia Isiraeli atĩ ũhoro ũyũ ndũkanaume thĩinĩ wanyu. Mũtũrie, tũteithie, tũtigathome tu ihana no gũthoma arabu tũcoke tũhuneke, tondũ nĩ kiugo nĩ gĩgatũcirithia. No tũthome na kĩikare thĩinĩ wa ngoro citũ. Mũthamaki mwene hinya wothe, tũgĩthiĩ gũcemania nawe kiugo-inĩ, nĩ njũĩ nĩ ũbangĩte maũndũ manene na motũgĩ. Twahoya kũhũthĩrwo nĩwe, twahoya tũnua twitũ kũhũthĩrwo nĩwe, meciria maitũ kũhũthĩrwo nĩwe, ciĩga citũ kũhũthĩrwo nĩwe, na roho waku mũtheru. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge and amen. Wow, karibuni sana, na mwakinya mũtigaikare thutha, ũgaikara gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ũrona gĩtirĩ na mũndũ, nĩguo tũtigakorwo na ihinda rĩritũ rĩa kwĩrana thonga mbere, tũtigakorwo na ihinda ritũ rĩa kuga karia hapa songa hapa, tũtigakorwo na ihinda rĩritũ na kũhe arĩa maroka. Nĩ wega ũgakorwo na ihinda rĩa gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ twĩ nyũmba-inĩ yawa. Mwathani agocwo, Bwana atukuzwe. Arĩa othe tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ Theophilus Church Githiri 44, Bwana asifiwe. Arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa Theophilus TV, Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa Facebook na YouTube, thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, Mwathani agocwo. Karibuni sana thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, handũ-inĩ ha our Mama Bishop Rachel na our Bishop John. Karibuni sana thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtungataga tũtongoretio nĩ Roho wa Ngai, tũtungataga tũtongoretio nĩ ũtugi na tha cia Ngai, tũtungataga tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Bwana tukuzwe. Koguo tũkoragwo twĩhumbĩte gako kana mũtugo wa Theophilus, nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, kana nature. Ũngĩũrio nature ya Theophilus kana mũtugo wa Theophilus nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na nĩkĩo ũngĩngora ndĩta Pastor Monica ndĩ maũndũ-inĩ matarĩ mothingu, nĩ ũkũrigwo ũyũ no mũtheophilo, tondũ mũtheophilo nĩ mũrata wa Ngai, na kuga mũrata wa Ngai ekaga maũndũ make ma Ngai. Koguo karibuni sana thĩinĩ wa Theophilus Church na thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Ruci-ini rũrũ ũmũthĩ ngetwo Pastor Monica wakũria kana Mama Rachel, na Ngai nĩ mũhonokia na mũmenyereri wa ngoro yakwa, na ngagoca rĩtwa rĩa Ngai. Karibuni sana sana sana. Nĩ njũĩ ũmũthĩ twĩna ũtungata thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ
nitukunyitanira na wa dad na wa mom thini wa gikaro giki na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nundu wa utugi wake na tha ciake nyingi muno makiria na ngagoca ritwa ria Ngai nundu wa kuheo ihinda riu kana privilege kana ihinda riu ria gukorwo umuthenya wa umuthi tugitungata. Bwana tukuzwe. Tungeigua na niturerirwo tutikaine rwimbo ruriku Bishop araugire tutikaine rwimbo ruriku moko matheri koguo ngwihoka mwina Bwana tukuzwe tutikoina rwimbo ruru rwa moko matheri koguo o haria hothe awak Bishop uri ciana tutireina moko matheri tondu nawe nduguka moko matheri. Bwana tukuzwe. Nijui awa dad ndaguka moko matheri koguo na ithu ndagutugukora moko mathe oguo guka ebemba-ine noguo na ithu twi bemba oka moko matheri na ithu agutukora. Bwana tukuzwe. Tukoretwo kana thini wa Theophilus Church 44 tukoretwo twirungu rwa urutani uri tukoretwo tugitongorio ni Roho Mutheru na nijue tukoretwo tukirora uhoro wa altar kana kigongona tondu ni turi thini wa favor ya number 3 kana from last year tukoretwo tukirora mithemba itatu ya favor na twi favor number 3 na nio turarora ni favor yake ya connection and encounters na tukirora kiugo kia mbere connections before to the encounter na tukirora connection na niho connection twarorire ni kuri connection mithemba kana ni gukoragwo kana mundu ni akoragwo connected na mithemba ta ina kana etano gwiciria ni ina ya connection ni kuri mithemba ina ya connection na niguo tugire tukana tukiurio kana tukigeria kuga connection niki ni kunyitithanio as in kukuwa connected kureho hamwe kunyitithanio kureho mugutwike kindu kimwe gukorwo connected kunyitithanio na kindu na niguo tugire mundu ni munyitithanie na maundu mamwe kana mundu nature ya mundu niguo ahote gukinya ngathiri ingi ara depend mundu uri ungi koguo ni kuri kunyitithanio kana tunasema ni tunasema ni sako ile tuko tunasoma ndio kana nguriri kana actual the word ile twahuthagira thini wa science ile tugaga ina depend mnyama fulani ana depend mnyama fulani ndio survive na hiyo mnyama ana depend kitu fulani ya ta modoi ara depend greens vegetable niguo a survive na niguo vegetable she survive she depend managuma depend you wakanyambuka uratheka gwicire inyuothe hindi yo mwarimu wa science wa class 5 agithomithia mutiari kuo. Bwana tukuzwe. Uria tugaga mnyama fulani runi toezayo ni depending from the other animals for them to survive. Utiri hingo muruthi angiria nyeki ona kungiara atia muruthi ndungiria nyeki. Muruthi nature yaguo uriaga wanyama koguo na kungithia atia nature ya muruthi niki ni nyama kiria koguo tugiriaga thwariga depending nyeki-ini nyeki nayo ira depend thwariga iyo au wanyama waki mathi fata hiyo ndio inakuanga mbolea ya nyasi kufanya nini kugrow na ina depend kwa mvua inyeshe na kinyesi ndio ina grow koguo yani ni dependent una depend koguo connection you are depending on something else for you to grow or for you to step into another level and we go to connection between God and man tukirora connection ya mbere ni mundu na Ngai na niguo twarorire direka recap ndu aria turanyitanira nao niguo matigakorwo makifruit makiriguo
aya mararia iriko kana meku kana mararia iriko. Na nikuo twarorire connection ya man and God. Mũndũ ni afatie ko depend na gukorwo na relationship njega na Ngai. Na niguo tugire he maũndũ matano fatie kumenya hindi iria wina relationship kana hindi iria ura create connection yaku na Ngai. Hindi iria wothe murenda guthiania na Ngai, he maũndũ maria mũndũ afatie kumenya, na tukiuga ni maũndũ matano. Ũndũ wa mbere tukiuga he is our creator, we are his creatures. Kidu kia mbere connection, tukirora connection ya God and man, niguo utunze hiyo connection yako na Mungu. Kidu kiri ufatie kumenya, he is your creator, you are his creatures. Ye niye akobire, tiwe wobire Ngai. Na nikio twiraga ati before munyede ni ndamwendire, before mujethe ni ndamwethire. So before you think anything, anakuanga amewaza mbele yako. So anakuambia tiwe wa mbere gwiciria, gwiciria. Na nikio erire Jeremiah, meciria maria gwiciragia ni mathayo na ti makukunina. Koguo ugiciria ndiragwiciria gukuhukia, aca. Niguo wicirie kaundu Ngai akoragwo agwicirĩtie mbere. Bwana tukuzwe. Koguo Ngai ndokaga ndagwiciragia ati nduka uge Ngai ndanjiciragia ona ndakoragwo hanja nani kiki. Uikare ukimenyaga gutire mundu wombire Ngai ndaombire kindu akiriganirwo. Augaga muciari no ariganirwo ni mwana uria aciarite, no enda ngiriganirwo. No menye before muciari ariganirwo ni mwana ni miaka mingi. Before muciari ariganirwo ki onukoro orire ihinda rigana te, onuko kana kauga akuire kaigana te. Before muciari ucio ariganirwo ka scenario kau inachukuanga muda, especially wa mama inachukuanga muda. Bwana tukuzwe. Koguo kindu kia mbere mundu afatie niguo ngwataniro yaku na Ngai irume, ni ufatie kumenya ye niye mumbi na ni ndiriumba. Bwana tukuzwe. Undu wa keri ufatie kumenya nijue ni twacirorire, we are sinners, he is our savior. Wita mundu niguo connection yaku na Ngai uture, ni ufatie kumenya I am a sinner, ndimwihia. Na nikio tugaga ndimwihia ona wanyona ithe witu waigo kumago ciaro wakwa niĩ no njĩkaga weo. Nikio maandiko maratwira ati tungiuga tutiri ehia ni kuga uhoro wa manduri thiini. Na nikio tumwira mundu ni afatie kumenya ama man, na mundu ni wa methahia maingi. Wina meciria, wina maitho, wina ngoro, wina moko, wina maguru. Ndutiui utuku uyu umuthi kuria muthenya umuthi kuria twagera ruci-ini utuku kurarire gugikwa atia. Bwana tukuzwe. Tukukurarire gugithahio na we woke tutinamenya mai maria twahuthira gwithamba mararire magikwa atia. He mundu ui no ni ithuothe ni tukirire ni twahingurira mubere na twathi gwithamba. Uria withambire na gato karai sawa, ithuothe ni tuhuthirire mai, tutiui mai macio mauma naki. Na nikio wiwa mundu ni afatie kumenya niĩ ndi mundu, na mundu ni wa methahia ma. Ngai ni atakomaga, Ngai ni oyo utuku na muthenya uria guthia. Iwe ukihitagwo ni toro no yenda hitagwo ni toro. Ona washimani eta uguo ni ahitagwo ni to
no Ngai ndahĩtagwo nĩ toro. Koguo nĩ ũbatiĩ kũmenya niĩ ndiũĩ no Ngai nĩoĩ. Koguo ama sinner, ndi mwĩhia. Ni connection yaku na Ngai ĩgũtũra ĩnomu watũra ũmenyaga ndi mwĩhia. Is the grace of God nĩyo ina ni sustain. Ti hinya wakwa, ti hoti wakwa, nĩ tha ciaka. Ũndũ wa gatatu, he is our father, we are his children. Connection yaku na Ngai nĩguo ĩrũme, nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩ baba nawe wiki ati unungi nini huni ni ati ndukanariganirwo ni baba nawe wi mwana. Koguo ndukana gĩtĩ-inĩ kĩa mwana, ndukana thĩnge gĩtĩ-inĩ kĩa mwana, ndukana kururie gĩtĩ kĩa mwana ũgĩikie na njauge wi mũgima. Hĩndĩ ĩrĩa ũkagimara noho mũgatigana nake, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu kana mwanake agimara na ambia kuonia nyina nĩ tũiganaine, nĩkĩ nyina ekaga? Kũmũthengera mũthengagĩra. Na nĩkĩo tweragwo nĩ aciari aitũ, rĩu rũna nĩ ũnenehetie kĩrĩa, rĩu nĩ tũiganaine. Endaga gũkwĩra atĩa? Agwĩraga rĩu unataka kuoneshana sasa tunatoshana. Tondũ we nĩ ũrenda kũingĩra kĩ? Mwanake ambia kũruruma nĩ enda kuonia ithe ona niĩ nĩ tũraruruma nyũmba ĩno ha? Akariganĩrwo ũrĩ o nyũmba-inĩ yakwa ona ũkĩrurumaga wĩ gwakwa. Gũtirĩ hingo ngatuĩka ati rĩu we niĩ ndĩ mwana waku we wĩ baba. Aca, Bwana tukuzwe. Ona ũngĩruruma atĩa ũcio no baba wanyu, ona ũngĩtonga atĩa nĩ baba wanyu. Bwana tukuzwe. Gũtirĩ hingo ngathi njuge atĩrĩrĩ bro nĩ baba witũ, mũthee kũria nĩ baba, ona angĩkũra hane atĩa nĩ baba. Gũtirĩ hingo ũngĩiga meciria-inĩ maku hakuna siku atatoka kwa kiti cha enzi. Ni baba, mimi ni mwana. Connection yaku nĩ ũkũmĩmenyere. Mĩhaka nĩ ũkũiga mĩhaka ya father and daughter, father and son. Nĩ ũkũiga kĩ? Ũndũ wa kana, he is our shepherd, we are his sheep. Ye nĩe mũrĩithi. Gũtirĩ hingo ng'ondu citwaraga mũrĩithi kũrĩa, tiga gũtwara Ngai. Atĩ tũthi nguonie, Daudi nĩ aramwĩra atĩ we nĩ ũndwaraga kũu nyeki-inĩ ĩrĩa nduru. Koguo Daudi nĩ aramenya, nĩ ara capture, nĩ arahotana. Nĩkĩo ndakũtũmire ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa Thaburi yothe. Daudi nĩ aramenya, Daudi nĩ arikana hizi vitu, na nĩkĩo connection yake na Ngai yarĩ thaka. Atĩ ũndwaraga ũtũmaga njarahe cieni-inĩ iria cina nyeki notagwo. Bwana tukuzwe. Ndũkanariganĩrwo nĩe nawe wĩkĩ. Hingo ng'ondu citwaraga mũrĩithi, hingo ng'ondu nĩcio ciĩraga mũrĩithi ũmũthĩ tũrathiĩ kũrĩa gũkũ. Aca, ng'ondu ciumaga mũrĩithi. Na nĩkĩo ũraigua Daudi akĩmwĩra, your rod and your staff they comfort me. Tondũ mũrĩithi gũtirĩ hingo angaga rũtha rwa gũcontrol ng'ondu kũrĩa cikũrora. Ũndũ wa gatano, we are weak and he is strong. Ndũkanariganĩrwo ũguo. Na nĩkĩo Paulo amenyire hitho-inĩ agĩthi kũhoya maita matatũ ehererio mũigua, akĩrwo my grace is sufficient and my strength is made perfect in your weaknesses. Ukizoea kuonesha Mungu I'm weak, I need your strength, yani ni ile mtu anakuonesha I cannot do without, I cannot do without you. Toria Musa amuonirie hefa tori kũnyume haha thĩ tũrathikũ ona nĩ hatũgũkorwo tũkinyĩte. Mena magũrũ, mena hinya, no aramũria
ni hatugukorwo tukinyite. Akamonia we are weak. Mimi ni weak, siwezi tembea, siwezi jaribu kwenda. Ate vitare nawe atia vino itangikihota itare nawe. Nyonie ni ha nguthi gwitiria itare na hinya waku. Nyonie ni ha ingithi kurugama. Nyonia ni mundu uriku ingithi kwariria itare nawe thiini wakwa. Nyonie ni wira uriku ingiruta itare nawe. Nyonie ni ki ingihota kumathia na hinya wakwa itare nawe. Unamuonesha I'm weak, you are strong. Bwana tukuzwe. Na connection yaku na Ngai igukorwo thaka. Tukirora connection yake riari ki altar na niyo turi, si ndio? Twithini wa connection ya number 2 ya altar and man. Na niguo twarorire tukiona kigongona niki, kana tukiaria uhoro wa altar niki. Okorwo nduri uhoro-ini wa altar ya Ngai, we altar-ini ya ngoma, hauwezi survive without an altar. Na niguo ndakwirire hindi ri urauga ndinyuaga cukari, ukoragwo kigongona-ini kia ndu. Ukorwo ndinyua macani, we kigongona-ini giake kia naironi. Bwana tukuzwe. Ndiriaga thukuma, we kigongona-ini giake kia kabichi kana managu. Ndiriaga githeri, we kigongona-ini giake kia njahi na noe na ndu ciothe. Okorwo ndiri kigongona-ini giki, ndi kigongona-ini kiriku? Na nikio ndakwire okorwo nduri kigongona-ini gia kuina ati nie, na nikio tuinaga ati nie ndiarathimirwo na hwa-ini. Na nikio twainirwo muthenya wa Friday ni ma hindi ria twehokeirwo utungata. Niki we waheirwo ni Ngai hindi ria weteki? Tondu okorwo nduri kigongona-ini ndurathimiirwo na hwa-ini, hekiri urathimiirwo? Mwani ndirenda kuga atiriri, mundu niguo survive, there is a certain altar inaongea ndani ya maisha yake. Ndugiu atiriri ni ndaugire makanitha ndigathie, ndiraikaraga nyumba, muhothi wakwa ndiritwaragira ciana cia ndigwo na andu. We kigongona-ini kiu kia kwaga gwitikia. Na maandiko marauga atiriri, mutikanoge gucema. We kigongona-ini kia kwaga gwitikia gucema. Mwanyita nie ndietikitie uhoro wa taithi, koguo wewe kigongona-ini kiriku? Na nikio ndagwirire ti ati waigua rwimbo rukiinwo, thuthuria mundu ucio ni kigongona-ini kiriku, na nienda gukunyuithia roho ucio. We niki wi kigongona-ini kiriku? Ni roho uri kuraria thiini wako. Kigongona, the connection ya altar and man. Na niguo twarorire tukiuga thiini wa connection kana thiini wa altar, tukithoma thiini wa Exodus 27, na noho turathi na mbere uthoma thiini wa Exodus 27, na tukirora uhoro wa altar kana kigongona, tukiona ni kwari na kana ni kuri category ithatu cia kigongona. Na uhoro uyu waumire hindi iria twaroraga uhoro wa ki ithanduku ria ki ria maathani. Na ithanduku ria maathani tuonire rikoragwo na maundu maigana ki na ki ati na ngoma mana maathani na ruthanju rwa Haruni. Bwana tukuzwe. Tondu niguo make altar, ni ithanduku ria maathani riake gaki riakagirwo altar. Koguo ni ithanduku ria maathani riaku urathia kira ki kigongona. Hau niho twarutire ati ni ithanduku riaku ria maathani riria rikuwete mana maku. Ithanduku riaku riria rikuwete ki
ruthanju rwa Haroni ruria rwathundurire ithanduku ria maathani riria rikuite ki 10 commandment. Bwana tukuzwe. Tondu ithanduku ria maathani ria kuite indo iri cigana? Indo ithatu: mana, ruthanju rwa Haroni na 10 commandment. Na nirio thiathondekagirwo handu ha guikara, na niguo ithanduku ria maathani rione ha guikara riathondekeirwo category ithatu, kana githondekirwo ni nguciita atia nyumba ithatu, kana layers ithatu, kana 3 places. Ana tukiona undu wa mbere kana handu ha mbere hetagwo atia? The outer court. Undu wa mbere tuonire ni outer court, undu wa keri tukiona ni holy place, na undu wa gatatu ni holy of, na holy of holies niho ithanduku ria maathani rikaraga. Koguo niguo tukinye holies of holies, ithanduku ritu ria maathani, altar itu kana ithanduku ritu ria maathani riria rikuite mana na kila kindu rikare thiini, na nikio twi thiini wa outer court. Na thiini wa outer court turaugire niki? Is a place of salvation, uhonokio waku. Kigongona kia mbere kiri ufatie gwaka ni uhonokio, na niguo turugire uhonokio, it's a place of connection. Uhonokio niguo guconnecti, tondu hau niho mwambagia the journey with God. Hau niho mwambagia, kana hau niho kihinga giaku kiheagira, tondu nida yuki uthamaki wa Ngai thiini wakwa. Ni ndaumbura na kanua gakwa kuma umuthi, ni ndaumbura ati Jesu Kristo niye muhonokia na muriithi wa ngoro ya. Koguo the outer place kana the outer court, injo ndathi henya na ni mukunjohera aria ni muthenya wa mbere. The outer court ni utugire is a place of salvation, uhonokio wako. Kigongona kia mbere kiri ufatie kumenyerera ni uhonokio, tondu uhonokio niguo kunyitithanagia na Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na niguo tugire uhonokio niki? It's being redeemed, delivered and rescued. Tugire uhonokio ni mariki? Ni gukorwo rescued, ni gukorwo redeemed, na ni gukorwo delivered. Yani ninaoneshana there is a transformation. Na nikio tugire muthenya wa kiumikana tukihutia maandiko maria twathomeirwo ni our pastor Daniel thiini wa Roma cigana 19, na maandiko maria twathomeirwo ni George Kiarie thiini wa Galatians 2:20 na Galatians 5:24. Bwana tukuzwe. Na nijue ni twathire tukihutagia maandiko magi uguo tugithoma uhoro wa salvation uria Paulo ekire niguo tukinye thiini wa second place. Nijue muthi turengira thiini wa second place. Bwana tukuzwe. Koguo tukithoma maandiko thiini wa Romans 10 verse 9, na tukithoma thiini wa Galatians 2:20, na tukithoma thiini wa maandiko thiini wa Galatians 5:24. Bwana tukuzwe. Tugithoma na tukirwo salvation ni transformation, na niyo Paulo araria thiini wa Galatians 2:20 ati ni kwambanirio ndambanirio hamwe na Kristo. Koguo the first thing ni kwambanirio. Koguo na nikio tugire salvation is a place of separation, death. Ni mnandika tukiuga uguo Sunday. Tukiuga Sunday tukirwo ni Roho Mutheru. Salvation is a place of separation, kana ni kiria kirihaga separation ni death. Gikuo nikio kirihaga separation. Tado kiria gigutuma muthenya wo muthi ni thaici turatheka na Ruthu Kimani angitwika kiimba na ndaratwika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andingimukuhiriria no ngitikira ati kwanza tugaga kuria akwira ku ona twenda gwika uguo na kara nuona ta gugwitu kwanza especially mundu arokwira mucii
kana nyũmba ona uthia kuingira ukona ta uramwa yani ni uhingicanaga karubu kau ndwendaga kuingira mo mundu angikuo kana mutire mwa experience undu ta ucio ona uriri ucio kana mattress ona nguo icio mundu ni akoragwo na akaguoya keho guciikira wona ta ugwikira omwo kana umire na ni mundu urari muoyo no nikikiere separation ni death na nikio tugire salvation ikinya ria mbere ni death kwambanirio death na niguo erire aruto thiini wa Matthew twathomire thiini wa Matthew 16:24 sindio akira aruto ake ati mundu uthi urenda kunumirira ni ambeke ki erege sindio ajikatae deny yourself no ukoragwo wiregete is a death person tando death person ndugutiri kindu kingi ona mungimutinda mungimururia ejaga ndamenyaga eja ona mungitinda mungimuhura na kindamenyaga tando ni mukuo ona ndaragia kuo mundu rathi kwirega ni mundu ukuite na nikio turugire separation death ni redeemed no utuonie kumaidiria wahonokire tiga kunyita microphone na tutige kwaria maheni agwezie tondu muthe bishop weko tukwiko ithuothe ihoya ria toba tugire tutige roho wa mahe ati mwathani agocwo ndirio muhonoku na Kristo Ngai ni muhonokia wakwa ikukona transformation he transformation tungiona tadu nitwaragia cia bebe na nitwaragia tufefeto bebe ni ciumite ni nene ciranginya hana kugu ugithi mugunda ni urakora transforme ati mbegu uri we wa mikorire tigwe hana kuna tofauti iwe kumahindiria wahandirwo mbegu yo honokio he kindu kiothe kionekanite thiini waku na ni wahandirwo mbegu yo honokio ni uga wi muhonoku kukona maruneza sema I'm redeemed demokore hei godekaga maundu maya no tha ici ndingimeka tondu ndimukore ucio niguo honokio no kururio kanitha urio muhonoku na no ureka maundu mawaganu still bado janza kujenga the first altar, the outer court, na ni the place of salvation abia waka kigongona kiu na nikio twathomire thiini wa Thama 27 sindio tugikinyia cigana gwiciria twakinyirie ngina verse 13 Thama 27 tugikinyia 13 twerirwo atia ati thiini wa outer court kuko na post za gold sindio tuliambiwa kwina indo cia bata cia kite kigongona kia mbere witikira uhonokio waku ukoro uhonokio wa bata indo cia thahabu ni waka uhonokio waku na indo cia thahabu ndugucieka na indo uguo uhonokio ukwaka ukwambia kucigi uhonokio cio urambia kurihira thogora wa bata uhonokio cio ukambia kurihira thogora wina mutwe oko no huthire kiugo kiu tigo uguo tugaga azinu nasema ugeuga ta Yusufu digi kodo tocio jeherie Ngai wakwa icio nicio post cia uhonokio digi kodo tocio he andu maugaga Mungu ata understand na no muhonoku Ngai yani uko understand ciana ni cirenda bithi ni uko understand no honokio wakura mumura ati huyu no menye kia muria ke dindikite
na ici nĩ mbeca cia mũndũ rona taigĩte wega tataigĩte wega ũkarehe tu kimsemo kuma from nowhere ciakũrire wacio mũgũnda utakiuma mũgũnda we wĩ wacio ogo ciakũrire wacio mũgũnda wacio arĩ mũgũnda we ndũrĩ wacio na ndũrĩ mũgũnda na nĩ wauga nĩ cia gũkora atĩa no honokio wa kũramomora ati Ngai gaka niko kamwisho tu kuhenia honoke fiu mwiritu ni wa mwisho kuhenia nguhonoka kuma haha nguhonoka wega fiu na agĩtwi thĩna-inĩ twĩra Ngai waduta thĩna-inĩ ũyũ mama Ngai nguhonoka wega fiu no Ngai nĩoĩ ndakuhonokagia tondũ nĩ wamwĩrĩra akuhonokagia tondũ nĩ akwendete tondũ nĩ akũĩ wĩ mũndũ na nĩoĩ ngoro yaku na nĩoĩ meciria maku. Bwana atukuzwe. Haya tugithoma maandiko tugithoma ngina Johana cigana Johana 12 verse 24 ama 25 tugithoma thĩinĩ wa John macio nĩ maandĩko marĩa twathomaga ũhoro wa salvation tugithoma thĩinĩ ũhonokio nĩ kwambwo hamwe na Kristo is a place of denying yourself death na nĩguo thĩinĩ wa Galatians 5:24 ĩgĩtwĩra atĩ andũ arĩa matuĩkĩte a Kristo nĩ marĩkĩtie kwamba mĩĩrĩ na thuti ciao na merirĩria mao. Koguo mũndũ ahonoka nĩ kwambambaga. Koguo salvation nĩ kũraga tũragaga. Ĩkoragwo it's a place of separation, separating ourselves na maũndũ marĩa matumĩte thutha kana maũndũ marĩa tũratũraga twĩkaga. Koguo ũtarĩ ũratigithũkania altar number 1, separate yourself with your own body. Wahota kũraga your own body merirĩria na thuti cia mwĩrĩ, you are good to go. Bwana tukuzwe. Na nĩguo twathomire maandĩko marĩa twĩyũmagia namo. Twathomire maandĩko marĩkũ? Aroma 8, si ndio? Marĩa twĩyũmagia namo. Si ndio tulisoma? Thĩinĩ wa Romans 8 from verse 1 maandĩko marĩa twĩyũmagia namo. Tukithoma maandĩko thĩinĩ wa Roma 8 kwambia mũhari wa 1 tondũ wa maũndũ macio rĩ rĩu andũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu ti agũtuĩrwo atĩ nĩ ehia ona hanini. Nĩnjũĩ maandĩko macio nĩ twĩyũmagia namo mo ithuĩ tũrĩ a Kristo ithuĩ tũtirĩ agũtuĩrwo tũrĩ ehia. Ũraga gũtuĩrwo wĩ mwĩhia nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka kĩimba. Na nĩguo tũugire atĩrĩrĩ he hingo tũngĩũraga kĩimba no he hingo tũngĩũraga mũndũ mũkuũ tondũ nĩ mũkuũ already tũtingĩmũra. Nĩkĩ twĩkaga? Nĩ kũmũthika tũmũthika agakorwo wa gũtukanĩrio na andũ arĩa makuĩte na arĩa me muoyo magatigwo. The same thing. Ũratuĩrwo wĩ mwĩhia. Andũ maragũtuĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ kũkona chemichemi za uhai ndani wako. Mũndũ wĩ ICU tũtingiuga nĩ kĩimba. Si ni ukweli? Mũndũ wa ICU tu no tuge nĩ kĩimba. Mũndũ wĩ ward no tuge nĩ kĩimba. Tiga tu no ithuĩ tũhĩta Ngai tũkauga nĩ witũ na Ngai. Ũcio tigĩtie hanyeni na marigo. Ndiũĩ nyeni na marigo ciko citigĩtie. Bwana tukuzwe. No mũndũ wĩ ward tũtingĩmwĩta kĩimba. Na nĩguo tũgire maandĩko maya tũgĩthoma thĩinĩ wa Galatians 5:24 atĩ andũ arĩa a
Kristo ni marĩkĩtie kwamba mĩĩrĩ na merirĩria na thuti, koguo matingĩtuĩrwo tondũ already they are dead. Kiria kĩngĩ matuĩra nĩ makoretwo matigithũkanĩtio nakĩo. Bwana tukuzwe. Ũranduĩra atĩ ndĩna merirĩria ma mwĩrĩ no already nĩ nyambĩte merirĩria ma mwĩrĩ. Bwana tukuzwe. Koguo gũtirĩ hingo ngekora ngĩkorwo tempted na merirĩria ma mwĩrĩ. Nĩ tondũ wake tũgĩthoma thĩinĩ wa Johana cigana 12 mũhari wa 25 tũkĩrwo atĩ mbegũ ya ngano ĩkaga kĩ? No nginya ĩgwe tĩĩri-inĩ nĩguo ĩkue, nĩguo ĩciare macia. Kũu nĩguo ũhonokio waku ũciare maciaro, nĩkĩo ũbatiĩ gwĩka. No nginya ũgwe tĩĩri-inĩ na ũkue. You must separate yourself from some things. Nĩguo kĩgongona gĩaku gĩkorwo na hinya. Kwĩ airĩtu tuthiaga kuga daimono toka toka, nĩ hĩndĩ ciroka. Nimekwambia usinikaribie, nĩ hĩndĩ ciragũkuhĩrĩria, wanjirĩenda gũkũhanga. Daimono cia mathĩna ndamũruta gwakwa, ũgacikora rĩu agĩciru akanyita nĩ gũciruta, aciruta nĩ hĩndĩ cirathi cigacoka naro. Okorwo nĩ mũtumia ararĩ kũu, daimono ya mũtumia ararĩ kũu igacoka na mũthuri na ciana na magaikara thĩ, tondũ akĩ kĩgongona it's not strong. Your salvation is not strong. Tunali uhoro wa altar, connection ya altar and man. Na altar number 1, it's salvation. Work on your salvation. Ohonokyo, it's personal. Na nibio tuinire ohonokyo ine. Niokerira ohonokio, it's personal. Na hidiria owaka nyumba ya ohonokio tamaka ona ndũkũ need sarakasi nyingĩ, tondũ nyumba yaku ni strong. Ũraria tu kiugo, aruga atĩ nĩ niĩ nũmagĩrĩra ciugo cia ndungata ciakwa ngaciĩkĩra hinya, tondũ wĩ ũmwe wa ndungata ciake, kĩrĩa wauga inapigwa muhuri. Bwana tukuzwe. Ukisema inapigwa stamp, ateuga atia stamp inawekwa. Stamp ikiwekwa hakuna kitu ingine. Na nĩguo tũugire thaici ũngĩũkũnjire karatathi gakaĩ ndĩrerirwo no nginya gakorwo na mũhũri wa kanitha kũrĩa athomaga. Koguo without mũhũri ũcio kũrĩa ũthomaga kanitha ndũrĩ na access ya kũingĩ. Mũndũ ũkanda gwĩkĩrĩra mũhũri bas watwara unaonekana wewe ni member wa wapi? Bwana tukuzwe. Work on your salvation. Ohonokio ni personal. It's personal thing. Na unajuanga ni personal wakati utajikuta kwa mahali kwa giza. Onorima urigago ndirahoera kindige. Na nikio tũugire tũraingira verse number 2. The altar number 2 ya tabernacle ni holy place. Na holy place tũugire ni place of tunaingia thĩinĩ wa second place kana second altar ya mũndũ. First altar ya mũndũ ni salvation. Na hĩndĩ ĩrĩa ũhonokio waku wakorwo ni mwega, hĩndĩ ĩrĩa ũhonokio waku watuĩka ni tamu, iko na manufaa, wĩingĩraga thĩinĩ wa second phase kana second place kana second altar,
the holy place. The holy place ni wapi? Is a place of service. Utungata. Ugaciarĩka. Tũthomei maandĩko atĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho, kaĩ mũtoĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ kĩa, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ nĩ maandĩko ti niĩ. Rũthikĩmani nĩkĩo ũrandora ũgatheka. Maandĩko nĩmo marauga atĩ kaĩ mũtoĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ kĩa roho. Nĩkĩ mũrandora ũguo? Bwana tukuzwe. Twetheni wa second phase kana second place is a place of service. This is a place of service. Na ura serve Jesus Christ as the priest. Bwana tukuzwe. Koguo is a place where unapatia God the service. Ura serve the Christ. Na nikio urona urakora andu aingi nundu wa kwaga kumenya, we are not serving the Christ, we are serving the people. Na nikio igua tukimeta the great men of God instead of tumetaga the great woman of God. Kejarie kahora. The great woman of God. Who is great? Is it the woman or the God? So you're supposed to be. Sasa inafaa kukua, statement inafaa kukua the greatest God of woman. Natugaga the greatest woman of. Koguo mutumia ni munene gukira na Ngai ni munene gukira. The greatest man of God is around here. Shout amen. Bwana tukuzwe. We are serving people, the priest. Tuna change. Kukona connection. Nejo ntoguthi kumirora. Ni kuri connection ya priest na man. Na kuna praise ya service ya God and man. Bwana tukuzwe. Nuithu turehaga service ino ufatie ku serve God, but we serve men. Men of, instead of God of. Hwa-ini ni niĩ mwene hwa-ini ndetwarire nĩũkerira ini nĩũkerira Bwana tukuzwe. This is the place of showbread, the place of word of God. Niguo tuingire thiini wa kiugo-ini about the holy place. Ni handu ha kiugo kia Ngai you are serving. Handiho tukuragira spiritually. Kiugo kia Ngai gikambia kugia na miri, ukambia gutaukwo ugithoma kiugo kia Ngai. Na niki kiraciara giki uhonokio mwega. Sijui kama mnaelewa. Na ndio niliwaambia ni kanini, niliona mtu ameniandikia it's a chain web. Bwana tukuzwe ndari tuathomaga uguo chain web. Ni uhonokio mwega ugaciara kindu kiega. Koguo uhonokio wakoro wi mwega handu-ini haku ha service ugakoro kiugo kia Ngai kina miri thiini waku. Bwana tukuzwe.
yani ndure mugeni na kiugo kia Ngai. Na nikio Daudi aramwira atiriri, teach me your thoughts so that I may not sin against. Ako hapa. The second praise, the altar. Number 2. That I will take your word and hide it in my heart. Bwana atukuzwe. Ati niguoya kiugo giaku ndihithire thiini wa ngoro yakwa. Ati kiugo giaku nikio tawa wa utheri wakwa. Ati ingithi kunjurano nawe, kiugo giaku nikio mugate wakwa. Yani kiugo kienge gikambia kugia na meaning thiini waku. Tadu niwe, I cannot serve God without the word. For you to serve God, you serve him through the word. Ndiga mwanyita tutungatagira Ngai kuhetukira kiugo. Tadu kiugo nikio kikwathaga urio gwikira Ngai. Tutungatagira Kenya through the law of Kenya, constitution ya Kenya. Igakwira ni ufatie unafaa kulipa ushuru. Ukihingura business ni ufatie gukorwo na kina na kina. Si huwa tunatimiza hiyo mambo. Ni ufatie gukorwo na business permit, ni ufatie gukorwo na kina, ni ufatie gukorwo na kina. Ko ugitungatira ugitungatira bururi wa Kenya, uraũtungatira kuhetũkĩra constitution. Na nikio thiini wa ithandũkũ rĩa maathani hatiraga constitution ya Ngai, the commandment. Juruka ni mũrataũkwo. Tondũ ndũngĩndungatĩra ũtekũmenya nĩkĩ nyendete na nĩkĩ thuire. Ũkũndungatĩra atĩa? Ũkũngenia atĩa? Ndũĩkire mũni kendete, ndũĩkire mũni kathuire. Ũkũndungatĩra atĩa? Ndũĩ favorite food ciakwa, favorite color yakwa, favorite place yakwa, nduciũĩ. Nukorwo ni ũciũĩ, ũngĩndungatĩra kũhetũkĩra kũndwara kũndũ kũu. Nĩkĩ mũtarauga amen? Bwana tukuzwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda gũ reconcile na mũndũ ũrĩa ũngĩ, wethaga the favorite thing yake. Twarie ici ni ukweli. Ugeka kĩ? Niĩ ingĩendire mamitu ndakahure, ndethaga ũndũ ũrĩa endete mũno ngamwĩkĩra. Na ũndũ ũrĩa mamitu endete mũno ndawĩka ndahũraga. Koguo twakoragwo tũrĩ ara. Onawe gwaku ngĩingĩra wĩ mũrakaru biũ biũ, uge macini ici nĩcikunjĩtĩkia, ũkore makũrugĩire kamũkimo, ũnegenaga ũkauga tanjĩkĩrĩra irio icio kwanza ndĩe. Warĩa wahũna ũkarigane, no wacemania no ũrĩ mamakagia na mweyona na nĩguo mũremire, no ndũrĩ mahutia tondũ wa kĩ? Ni makuheire favorite ya horeria kĩ? Marakara geji ya thithi. Koguo the second praise, the praise of service. I'm serving God. Na ndingĩserve Ngai itarĩ na ithandũ, itarĩ na kĩ? Na kiugo kĩa Ngai, itakũmũrutĩra, itegũthoma maandĩko. Bwana tukuzwe. Na nikĩo rĩrĩa ciana cia Israeli, ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Leviticus, mũtigeke, sindio nawaambia? Thĩinĩ wa thama mũtigeke, na mwakinya bũrũri ũcio mũkamenyerera, niambia kũmahe, because wamefika second praise. Me thĩinĩ wa altar ya kerĩ, if you want to serve me, this is me. Bwana tukuzwe. Is a praise of the word of God. It's a praise of service. Bwana tukuzwe. Kiugo kia Ngai niho gikoragwo. It's illuminated by the golden lamp stand, which is where we let the light within us shine for others. Noigwa, the praise of the second praise. Ninafanya tu alafu tunaingia kwa maandiko. Ati na tulisoma na tukiro dhini wa verse, dhini wa dhama
tũngĩthoma thĩinĩ wa Thama 27 kwambia mũhari wa 10 ĩrauga atĩrĩrĩ, ningĩ mwena ũcio ũgĩe itugĩ 20 na makinya macio 20 ma gĩcango, the 20 golden lamp stand. Bwana tukuzwe. Ati cikarugamĩrĩra kĩ? Which is where we let the light within us shine for others. So the place of service, the second altar, ũtheri waku, koguo nĩ wambia kũgĩa na ũtheri, koguo ũtheri waku ũkambia kwarĩra arĩa angĩ. Ndikani wanyita? Ũtheri waku ũkambia kwarĩra, tondũ tawa waku wĩna ũtheri, wĩna maguta, koguo wĩna kĩndũ gĩa kũhe andũ arĩa angĩ, wĩna kĩndũ ũrahota, atĩ nĩ ũrahota kũrĩa na ũgatigia na no ũteithie. Bwana tukuzwe. No angĩ nĩ tũrenda kwarĩra arĩa angĩ, no ona ithuĩ tũtiĩyarĩire. We ndũrĩ na ũtheri enough, no nĩ ũrenda gũtuĩka ũtheri. Na nĩkĩo ũrona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arauma nĩ tũrakuo aingĩ premature death, both physical, spiritually, financially, emotionally, physically. Tondũ wake umire mbere utahite. Bwana tukuzwe. Nĩ ta kũihũrĩra andũ waru itahite. Yuma riko no nĩ gũtigĩtie. Waru ĩyo ndikoragwo na cama. Ona ũrĩa mathenya kwanza wĩ mũhũtu ũrĩaga round ũgatiga gatagati. Tondũ gatagati nĩ kwĩtakoragwo ĩtahe. But kwa sababu jaiva ndũngĩhota kwarĩra, no wende gũthi kũrutĩra family yaku igongona, ndenda gũthi gũkũra family itu. Na nĩkĩo Gideon nĩetereirwo nginya ihinda rĩake imeiva. Koguo ũtheri wa Gideon anaweza toa igongona ya kubomoa madhabahu za babake. Aciarĩirwo kũ, arereirwo kũ, arĩaga kũ, akomaga kũ, o kũu kwarutagwo magongona macio nĩ baba wa. No nĩetereirwo nginya ihinda rĩake rĩkinye rĩa kũhĩa. Ndikane mũrataũkwo. The second place. Na nĩkĩo aingĩ nĩ tũgũagĩra hau. Tondũ nĩ waigua kĩndũ gĩkĩhunjio TV-inĩ, radio-inĩ, ũrahĩtũka gũkaigua crusade, na gwitũ nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio, ũgatenyera kũruta igongona. Ũgakora instead ya maũndũ macio kwagĩra nĩ hĩndĩ kũrathũki. Tondũ wake ndũrarĩ na ũtheri enough wa kwarĩra arĩa angĩ. Twĩragwo atĩ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hingo tawa ũngĩgwatio wĩigwo rungu rwa metha, wagwatio ndũngĩigwo rungu rwa metha, hata si wewe huwa unajitokelezeshea, Mungu ndio huwa anakuchomoa. Bwana tukuzwe. Ngai nĩ akũrutaga agakũigĩrĩra. Tũinaga atĩrĩrĩ, ũrutaga orutaga oka Jesu Nego vava oka Jesu oyo kirereria
Bwana atukuzwe. Ati urutaga muthini kiera-ini ukamuiga karianira ki koguo no taguo hindi iria turathoma maandiko ma Ngai. You are the golden post. Ishago ici 20 they are 20 ukinyetie cigana they are 20 na nikio ndirakwira work on your salvation. Twatwikire busy to build other people tukirekereria na nikio tukoragwo na bitterness na anger towards pastors na pastors matikona thina tondũ we are busy to build me and I'm busy building myself. Who is building you? Who is building you? Or who is building your salvation? Tiga kujigwira thani ati kai pastor Monica rugamire mathaa maingi. I'm building my salvation. Ni post ciakwa ndiragemia. Ni kuciruta ndiraciruta. Ndienda kumenya hana atia. Ndiraciruta kuria ngaciambatia ngoka nacio. I'm working on my salvation. Are you working on your salvation? Ndenda gutwika giciga kiriku ona ndumite mutito ona ndutemetwo. Bwana atukuzwe. Na no ni wamakia andu tamaka hidiria ukuhuna ndugukia na ihinda ria to introduce yourself. God ni akuintroduce, Ngai ni akuintroduce. Tadu theri ndungihithika ono kugatoshika igana ati ona kana hana atia. We utuko ndumaini aria twanathie utuko kuria gicagi kwanza utumetwo cumbe ndiuni kicumbe wathiraga utuko afu kwanza wathiragira nyeni na mutingiria gutari na nyeni ukiruthio uhoya kwa nyina nga afu kacira kari urahetukira mwene ukwina mbembe na mwene ukwina thara afu kwina handu hatiagaga kimuti kihana tari mundu uthiete urona tari mundu aikarite wagwetere ugikinya hau ugacoka ukauga ndakora nduku wina katawa kauga kumurika onuko ni gatoshi kanini uramurika nigakuonagia kuri urathie onuko gatoshi kau kaigana atia nigaguteithagia hari uraranga ahana atia ni hega no thie ihaha no nginyukie. Bwana atukuzwe. Ati ono theri waku wigana atia ona wi munini atia ndukurugama ndukuhana aria makuga ni ndire na toshi ndiguthie ukuga ni ndina gatoshi na nigugakia ugugakia aria ngi magitigwo marugamite we ugwakia gaku ukamurika ugathie nduhana taria marugamite ukamurika ugakinyukie nduhana taria marugamite ugakinyukie ugathi onoko ni gato. Bwana atukuzwe. Kogo aige marugamite ni kwago theri is a place of service. You cannot serve without the right. Na nikiuraigwa haha niho uraigwa hatukirwo kana ntuguko tugithoma ate nduma no theri citingikake kogo he maundu ono medete atia you will sacrifice them because of your God. Sasa hapa tumeingia is a place of sacrifice. Runo abia ni mami itu ni nyendete muno no akoragwo kwa magongona-ini maanduma. Mami ni gwendete by your side. I will sacrifice you because of
ti kumu sacrifice kumuraga ii munyite azin he maũndũ ngoiga mwanya he sacrifice we mami nĩ ngwendete nĩ wanjiarire no he maũndũ we ndumainĩ na ni ndĩ ũtheri I'll choose my God. Ni muthuri ni ngwendete muno but I'll choose. Ni mutiana ni ndiciendete muno but I'll choose. Na hau niho tukinyaga andu maka backslide. Tadu nurenda kugucia giki na nurenda ko na nikio raigua ati ni thuire andu amenua the double-minded people. Haha niho amenyaga arĩa tũrathũnga nao na arĩa marati. Tondũ andũ amenua ĩrĩ hapa tumesema is a place of sacrifice, na tumesema hapa ndiye anajuanga watu wale nenda arĩa me thĩinĩ wa roho mwe nake. Haha niho tũnyuithagio, haha niho Paul Johana aririe ũhoro wao ati ni ndiramũbatithia na maĩ, muri uroka aramũbatithia na mwaki na roho. Ruha niho tũnyuithagio roho wa Ngai. Kĩgongona gĩaku gĩkaihũrio na roho wa Ngai. Kĩgongona gĩaku gĩkakorwo gĩkiuma ndogo ya roho wa Ngai. You are carrying the spirit of God. Because unataka kuniambia ni mchezo ku reject vitu zingine. Ku reject wera ni mwega no ndikũruta no ndu wa Ngai wakwa. Bwana atukuzwe. Ni murataũkwo, ni muranyita arĩa maraingĩra thaa ici twĩ ũndũ-inĩ wa kerĩ, na nĩkĩ tũrarora turarora the holy na niho tugire ni handu hake. This is where our intercession rises up like incense from the golden altar. Do you can muranyita? This is the second praise. This is where our intercession rises up like incense from the golden altar. Ati haha niho intercessory itu mahoya maitu makoragwo makiambata taufuba. Bwana tukuzwe. Kuma kĩgongona-inĩ gĩa thahabu gĩa gĩcango. So na hiyo ufumba haria icinagirwo ndikani muri muona haria anĩkĩo ndĩramwĩra tũgũre kĩrĩa TV kĩnene rĩu nona tũngĩkaga kĩrĩa haha buru rĩu tũngĩrona maũndũ macio tũngĩramona tiarĩni kĩzie tũngĩramona no thaa ici ndũramona ũramonera hau. Bwana tukuzwe. Ati mahoya maku marabata maumĩte kũ? In a golden altar. Kĩgongona kĩna thahabu. Koguo kĩgongona kĩna thahabu nĩkĩ? Ati na gũtirĩ thahabu itagwo thahabu itagereirio mwaki. Na ni Daudi akauga ati ijapokuwa ninapitia mambo mazito namna gani, ona ngĩkorwo ngĩgerera mũkuru wĩna nduma ũhana ta yake ndingĩtigĩra. Koguo nĩ mũndũ mũgerie, nĩ mũndũ ũgeretio, nĩ mũndũ wĩinainĩtio, nĩ mũndũ ũthukĩtio, mũndũ wĩ thĩinĩ wa second place. Nĩ mũndũ nĩguo mahoya make maume golden altar. Nĩguo kĩgongona gĩkĩ gĩtwo kĩgongona gĩa gĩcango. Nĩ mũndũ oroguo, nĩ mũndũ ũgeretio ta Ayubu. Ang'oka kĩrwo ciana nĩ ciathira atirĩ na thĩna.
wĩra nĩ wathira hatirĩ na thĩna, kĩna nĩ gĩathira hatirĩ na thĩna, ukaigua utabaki kwa Mungu. Agini tuendaga mahoya maitũ mahane ta ufumba ũrĩa marario thĩinĩ wa Revelation, atĩ namo mahoya ma andũ arĩa athingu matukanagio na ufumba, magacinĩrwo Ngai kĩgongona-inĩ harĩa ikaraga, atĩ nayo ndogo ĩyo ĩhetũkaga mbere yake agakena, atĩ mahoya maumĩte the golden altar. No ithuĩ ũgeragio ndagĩka igĩrĩ ukauga kĩũra rũga, ũkeyũmĩrĩria kĩũra rũga, kaũndũ kanini. When your faith is being tested, when you are being purified at the church, the intercessors will rise again, but they will rise in the wings of purity. The church will rise, but it will rise in the wings of purity. Ediria kanitho kuimenya na witauko. Pastor will rise, will carry the anointing, but in the wings of purity. Musician will rise, will carry the holy praises, holy songs, but in the wings of purity. Mathagwine mothiko. You rise, you yourself, you rise, but in the wings of purity. Sasa pani purification. Okoni tulitwa igira kĩrathi, kana tulitwa uhoro wa tugoshera kabunini, inafikanga mahali a certain product ikitengenezwa inafika to a stage of purification. Gwishoka ni murathi mukiandikaga. Bwana tukuzwe. Tugakinya thĩinĩ wake purification. You rises. Mahoya maku maumaga. Sadaka ciaku ciumaga. Ukimurehera cikoragwo ciumĩte ha. Mahoya macio uramuhoya makoragwo mumĩte ha. Makoragwo mumĩte thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ? Mũndũ henanirie, mũndũ tunyanire, mũndũ rĩanĩire ng'ũrũ, mũndũ wĩkire. Koguo mahoya marauma thĩinĩ wa kĩgongona kĩna gĩko. Kĩgongona gĩtukane. Ate Ngai twĩ mbere yaku, anangiruga ate mwambararĩtie moko manyu. Yonaga tuthaka, ate njiguaga tu no inegene mũrahũrĩra. Because of what? Mahoya macio maumĩte kĩgongona-inĩ kĩrĩko. Ntokũhoya tu kũhoya, mũrahoya mahoya maumĩte ha. Nĩguo mamũkinyĩrĩre matũ-inĩ make, maumĩte ha. Kũrĩ ũ? Kĩgongona-inĩ kĩrĩko. Ngai ndakwĩra ũndirikanĩre ciana. Mũtumia ũcio ũrahoya ririkanĩrwo ciana, nĩ kĩgongona kĩrĩkũ akuĩte thĩinĩ wake. Ira ararĩ na mũthuri wene. Ira he mũndũ arahũrire chenga. Ira he handũ aratigire arumana. No nĩ arenda kũiguo nĩ Ngai. Mahoya maumĩte ha. Okorwo ĩkĩrĩa gĩtũmaga igue wega nĩ mahoya marĩa maumĩte in the golden altar. Na nĩkĩo igua Daudi akĩmwĩra atĩ ndagũthaitha tu ndũkohũgũre ũthiũ waku ũrore na koke. Hĩndĩ ya mathĩna kũrora na kũngĩ. Hĩndĩ ya mathĩna
Bwana atukuzwe. Ati hindi ya maithori tiga kurora nako wiha ati ndamukaire. Daudi arauga ndamukaire ndi thina-ini akinjigua akigua mukayo wakwa akinyamukira. To mahoya tu kuhoya, to kuina tu, tondu ni ruraino rumite ha kigongona-ini kiriko. To guka tu kanitha ni kigongona kiriko, tondu gikina ni gioka. Ithue mamitu ni ari uhuthira kana ugu niguo turoretwo. Ni kuri thufuria ya nyeni, ya ngima, ya iria, ya cai na ya mai. Utharukie mai ma gwithamba. Na ni kuri thufuria nene ya iria ringi na nini ya iria reni. Na ni kuri thufuria nene ya cai wake na nini ya cai wa ndwai. No taguo ni kuri thufuria nini ya andu anini aria me mucii, na ni kuri thufuria nene ya andu aingi me mucii yangi. No taguo ni kuri thufuria ya nyeni ya andu anini na andu ai. Koguo ni oragia ungihura irio ucige dici-ini utware hau wigua kuria na mwarugira thufuria iriku nyeni ndakome twarugira thufuria ona oho. Tondu angigukora uhuthiriire ya iria no gukuemo. Bwana atukuzwe. No taguo tondu to kuruga irio Ngai arie ni aroraga ciumite ha. Ona we ndutiga mutumi we uta mutumia na hingo twerirwo ni reverend na muthuri tiga tu kurehagirwo rafane mwari guo no gekira uragie ciumite ha na tukuti mwandike wira ti kurehagirwo TV ya 43 inches na droria yumite ha to kurehagirwo gitina ki na droria kuria kiume ndui to kugura tu to kurehero to kugoro gukorwo gifted kiumete ha. Bwana tukuzwe. Odoge, this is where many of the bride of Christ spend most of their time, because Jesus has been so good to them, they just want to serve him. Haneho muhiki wa Kristo endaga guikara muno na Kristo. Niona nirenda guikara handu hau anafili ni hapo ndio mwisho, bali kuko na place ingine, the holies of holies. Taro ni muhiki yani ni wame ni muhiki mamenyerana na murume, if I may put it in that way. Kogo mudu simu niu uni mamenyerana ni amwenda. Urakora nyimbo iria rainira muthuri ni nyimbo cia bata. Muhiki uyu nyimbo iria rainira muhikania wake ni nyimbo cia bata. Tondu niikaria niekara nirakuire maguta extra niekara ngina acemania na muhiki. Acemania na muhiki nderenda gutiga muhiki. Sasa hapo ndio unasikia is a place of they have encounter. Na nikiorona Jakubu eka acemania na encounter. Augire atia guheta panueri, cause I've met God face to face. Is a place of encounter. Rora Musa Efraimu macemania na Ngai ahetire atia Betheli.
place of encounter. Tado ni mũndũ aikaria mũhiki ngina macemania nake. The second altar ndikoragwo ya itherũ, na nĩguo tũuga is a place of sacrifice, because you cannot serve without sacrifice. Bwana tukuzwe. Twithini wa Johana 3:6 ndona mathaa makwa nĩ mathi gwehoka nĩ mu understand no introduction to gwikaga ya second praise, the holy praise. Arĩa maingĩra nĩ njũĩ nĩ mwashererwo, but for the son nĩ njũĩ tũgũkorwo mũkĩmĩthikĩrĩria. Ngwĩhoka nĩ mwanyita nĩ mwataũkwo he mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria. So the second altar thĩinĩ wa mũndũ is the holy praise, a praise of sacrifice. Na nikiwa kũragia nĩ ũnyendete, show me the sacrifice you have done for me. Ona mũndũ angĩtũra kũinagira nĩ ngwendete, nowe tu na gũtirĩ kĩndũ arĩ sacrifice nĩ ũndũ waku. Hena wendo hau? Omwĩraga wendo ũcio waku nĩ wa bako ndikowe ona hakuo mũinire karwĩmbo ka tukuzwe wanainwe hakuo kũmũinĩra karwĩmbo kangĩ ũmwĩre wendo ũcio nĩ ndoka kũmenya ti wendo wa ma, tondũ hakuna sacrifice. Because where there is love there is sacrifice. Na nikio Kristo aririo horo wa the greatest commandment is love. Ati ona mũngĩaria na thiomi na mũtirĩ na wendo, ũcio no wĩra wato. Tondũ nĩoĩ love is sacrifice. The language of love is sacrifice. Bwana tukuzwe. Na nikiona tutige hao thĩinĩ wa Johana 3:6, John 3:6. Umetukuka twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, nakuinua umetukuka, hakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu, twakuinua twakuabudu. Maandiko yanasema hivi, kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ no mwĩrĩ, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho mũti mũrakinya atĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho, hau nĩho tũrĩ. Is a place of sacrifice, na sacrifice yokaga na birth, gũciara. Gũtirĩ mũndũ taciarĩte kĩndũ, either mwana, wĩra,
kwanza urutite ka biacara kuma rungu ukite nako afu kurehe mundu urathaka nako uigua to ngimugo kana kure mwana arathaka na mucere na wamenya kuria umite ukaigua to ngimugo kana maguta ungiethakire tene witu ona thaici ungiethakire na maguta ma kuruga hau ni no muhingicane na mami ona kindu kia mbere mungithi kumwira mami twenda kuria cabaci mutikahutie maguta makwa mutumia kumuhe na makara no maguta ni ako mutikahutie maguta ma tondu nio ithogora uria rihaga wa mau tondu nio akiruga citari na maguta ni ariaga tithwe koguo nio hathara ya kwaga maguta gwake koguo the place of birth sacrifice ni handu wa guciara the second place sacrifice unaweka kadoti hivyo birth usia na nikio urakora motungata maingi maciaritwo na mwiri na kindu kiria giciaritwo na mwiri gitithia haraihu ni githiraga mundu ndahotaga go fake for a long time ni ukoraga ni akinya handu ni anoga ni atwika mundu ni ashoka original him. Bwana atukuzwe. Na niguo mwe Ngai na niguo ari mwega na niguo akiambiambirie na niguo ate mambirie na roho makirikiriria ni haha haguciara mundu ndambagia na roho akarikiririe na mwiri ni kwenda ni kuhihinywo we muhinyi ate we muhinyi eni ni uhihinyete ni uthondekete ate we muhinyi muthondeki we mumbi wa riumba ni ng'onda gutua ni uhinyete ni uthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri. Bwana tukuzwe tadu ti undu raithi kuhihinywo Nwiguo ni handu haria utheri urauma ni handu haria maguta marauma ni kwenjwo ni kuhihinywo ni kindu gikienda giguciarwo giciarike thiini wako ni utungata hindi rurahihinywo ciarike thiini wako na umemwambia Bwana Yesu nimekuja mbele za unifanye kama upendavyo unifanye kama upendavyo Bwana Yesu nimekuja mbele zako unifanye kama upendavyo unifanye kama upendavyo Yesu
nĩ gũciarĩka, nĩ kũhihinywo kĩrahihinywo gĩciarĩke. Na harĩa nĩ wĩregire atĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ nĩ kĩa mwĩrĩ. Na nĩkĩo ũrona wĩini mũingĩ ũciarĩtwo na mwĩrĩ. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩratũma gĩ-survive nĩ mwĩrĩ. Ũtungata mũingĩ waciarirwo na mwĩrĩ. Kĩrĩa kĩratũma ũtungata ũcio survive nĩ mwĩrĩ. Ũtungata mũingĩ waciarirwo na magongona mago na aragũri. Gĩtũmi kĩrĩa gĩgongona kĩu kĩrathiĩ na mbere nĩ magongona macio. Yani kĩrĩa kĩa gũtindĩkire ũgĩciara kĩrĩa wĩna kĩo, kĩu nĩkĩo kitastahimili. Sijui kama unaelewa. So ujue kama hauyuko kwa praise. Na nikio gwirire oko nduri kigongona-inĩ kĩa kũnyua ndubia, wĩ kigongona-inĩ kĩa andũ acuka. Nũkorwo nduri kigongona-inĩ kĩa andũ arĩa manyuaga cai, wĩ kigongona-inĩ kĩa andũ agũkunda. Tiguo twarie ihoro wa ma. Oko ndũhũthagĩra cai, wĩ kigongona-inĩ kĩa andũ agũku. Na nikio no nginya ũthiĩ hwa-ini ũthiĩ ũkunde tondũ wĩ kigongona-inĩ kĩu. Na nikio rũci-inĩ no nginya ũthiĩ ũrute roko ĩrĩa ũtoĩ no wĩkĩrire tondũ wĩ kigongona-inĩ kĩrĩkũ. Atĩ ta nduta ngia ũkarigwo nĩ mũndũ ekĩrirwo nũ. Tondũ nĩ kigongona kĩrĩa gĩciarĩkĩte thĩinĩ wa. Koguo kĩrĩa kĩamũtindĩkire agĩciara kĩndũ kĩu nĩkĩ kĩa gũtindĩkire ũgĩciara ũhonokio ũrĩa wĩna kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nikio andũ aingĩ tũciarĩte maũndũ maingĩ out of pain. Kigongona kĩa marakara, kigongona kĩa ruo. Tũciarĩte indo nyingĩ out of kigongona kĩa revenge. Tũciarĩte indo nyingĩ out of kigongona. Na nikio hakinyire handũ Isaac. Nĩ Isaac kana nĩ Jakubu kana nĩ Isaac erire ciana ciake nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkano erire Esau nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkano. Koguo erirwo hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga nĩ hĩndĩ ũgetĩkĩra gũciara freedom thĩinĩ wako. Koguo nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũnogio nĩ maũndũ mamwe agũthi to a place where ndenda gũciara ũtungata umanĩte na roho. Oko ũthambagia kanitha wonwo nĩ pastor nĩguo pastor akũrecognize. Ũmenye ũcio nĩ ũtungata wa mwĩrĩ. Oko wĩkaga ũndũ nĩguo wonwo nĩ reverend kana bishop kana pastor Monica, ũcio nĩ ũtungata wa mwĩrĩ. Ndũciarĩtwo nĩ roho, ũciarĩtwo na mwĩrĩ. Na mwĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Mwĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, mwĩrĩ no ũrage. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nĩ marahũthĩrwo gwĩkĩrĩra andũ angĩ poison thĩinĩ wa irio makue. Tondũ kĩrĩa nakĩo. Ndaragia na tukana twaragia na Mam Friday thĩinĩ wa ofici. Ndamũthekirie ũhoro wa Nyambu ũcio ũkoragwo njatha-inĩ. Nyambu arĩ harĩa nja hau ofici-inĩ na gati gake. Aroraga no ũraingĩra ofici-inĩ ĩrĩa yao ya bishop. Koguo mũndũ othe ũraingĩra kũu no nginya agũthi kũmũria ũrenda kĩgo. No nini ndahĩtũkire Nyambura na ngĩthi kĩingĩra ofici na Nyambura ndanyumire thutha kũnjũria nĩkĩ ndĩreka kĩ. Agire kũnyuma thutha nĩ ũndũ wake. Nĩ sister ya reverend. Trust.
ndamuthekagia ngamwira atiriri tondu ni ndaingirire ngikora kwina tumukorogo na tu sausage ngiambia kuria kwanza ni ndeyumbura ko ni tu mabangite guthi kuria mauma kigongona-ini ngitutha kwa ndegurire kagacai kega wega ngikira gacai gikombe ngioya ka sausage na tumukorogo kana we bro wendaga atia tondu oko ni muti ngorire ukigwa ngiagwe ngiuga ciakorire wacio mugunda na ndire wacio ngikara thi ngitutha kwanza kamukorogo ka mbere na ka sausage na cai ngeigua wega riu niguo mamuokire ngimwira ati tarora nyambura very innocently ni twendaga gushare kiugo kia Ngai muno na reverend ngimwira tarora nyambura haria na gati no nyambu ndoi ni ndaingira guku na ndaria ka sausage na kamukorogo na gacai kanyo tondu ndiari handu hega ndiari handu riu ndambirie kuria icio niguo ndicirie niki ngumathondeke koguo ngimwira tarora nyambura ni undu wa kunitrust ni aramenya gutiri kindu kiuru ingikira thiini wa irio cianyu umuthi uyu ni ngaruruke andu acio matekumenya na ni nguhiririe reverend na bishop ni ngaruruke aburona ko matekumenya tondu na Doga Peterson ndakunjuria nguthi nyingirite ngari ambi ndakunjuria tondu ndiu Pastor Monica buru ndakunjuria ngioya makamera maya aya matikunjuria ndametia ngita ici no matiui ni ngarurukire tondu mareciria roho no uria wi thiini wakwa no matiui ni ngaruruki inywe ni nguka na muge ameni no mutiui ni ngaruruki ndimwira umuthi tutirahothera haha turahothera kabangu eno umuthi ndinoka nayo njuke na kabana uria wandeire kaba iyo ngue ni andehere kangi wera tukuzwe njuge turahothera kabangu inywe ni mukunjuria nyambie kumwira umuthi mubangira-ini umuthi ni nie ndiramuhaka maguta ni mukunjuria no ni mutiui ni ngarurukire murecirie roho no uriku trust na nikio twakanirio ati woko kuria utanakomera ndugekeke ati ndugekeke ndukana urutire we rutira wira guoko kuria Bwana atukuzwe we niki uciarite twina place of birth sacrifice kiria giciaritwo ni mwiri na nikio twina ruthanju rwa Aroni ni kurathundura uthunduri niguo wonanagia difference between you kiria giciaritwo na mwiri kiria giciaritwo si tunaongea tu tondu thanju ni cikuigĩrĩrwo rwaku nĩ rũgũthundũra na nĩkĩo andũ aingĩ maumaga haha na roho wa marakara kĩgongona kĩu tũtiratwarana na maguta makume ngarigwo mathimagwo naki ati ndironire ndirathimire kiroho mundu ucio bado yatige arathura kwaria uhoro wa ma ni ruthanju rwakwa rutinathundura because it's a place of service utungatagira atia Ngai
ũmũĩ atĩa? Bwana atukuzwe. Kiria ũragĩta ũmũthĩ ũtungata, kiria gĩthĩinĩ waku ũragĩta ũmũthĩ ũtungata gĩciarĩtwo kuma kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Aingĩ nĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya, aingĩ kĩgongona-inĩ kĩa maheni, aingĩ kĩrĩa tũragĩta kĩrathimo ũmũthĩ tũkageria gũkĩhaka nginya lipstick, tukageria gũgĩta Mungu ndiye alitengeneza njia. Ni kĩgongona kĩa ũmaraya, kĩgongona kĩa ngizio. Ona twageria tukijaribu kuirembesha aje kĩrĩa gĩciarĩkĩte ũmũthĩ na tũgakĩrehe mbere ya Ngai atĩ amũkĩra magongona maitũ, atĩ kiumĩte ha gĩciarĩtwo na njĩra ĩrĩkũ? Tũtingĩikanĩria, tũtingĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Who are you in the presence of God? Ũtungata gwatia Ngai, o mathagio ini, o mathagio ini, o kenagio nenderanda, o kenagio ini, o kenagio nenderanda, o kenia, o kenagio tiangai nenderanda, o kenagio
atia ene kwenda kumenya ota okago ene renda ota okago atia Goshira mashiaro maro nekwenda goshira mashiaro maro nekwenda kuihurura ni roho mwira tukai mwira hithorerio tu otungata waku menyithia tu muthamaki mwira nindenda gukomenya ndenda gugutaoko mama zika yanda na mama yanda ndetheinie wa igokona riakwa ria kerekai wajira ni handu haku ha gukwihothera ni handu haku ha sacrifice Ngai muthamaki ndakoya uhotithia kuhota gukurutira magongona hotithia kwiretigithukania hotithia muthamaki mwene hinya wothe sacrifice yothe njikage ni undu waku ndikaneke undu kwiheria ndikaneke undu yume wega-ini waku ndeithia tu muthamaki ihinda-ini riakwa ria gugutungata ndigakorwo utungata wakwa ndi uciarite na njira ya mwiri ndigakorwo utungata wakwa uciarikite na njira ya mwiri ndigakorwo utungata wakwa ndauciarire na ruo ndigakorwo utungata wakwa ndauciarire ni undu wa nyendenda kuonia andu ndeithia muthamaki muthamaki ndeithia kumenya ndeithia tu ndeithia gukumenya na gutaũkwo ndenda gugutungatĩra muthamaki mwene hinya ndenda gugutungatĩra tu ndeithia ũtungata wakwa ndũgakorwo ũciarĩkĩte na njĩra ya ũmwĩrĩ ndeithia gũciara ũtungata wakwa na njĩra ya roho ndagũthaitha muthamaki mwene hinya wothe
Ikwenda gũgũtungata na njĩra ya mwĩrĩ, yenda gũgũtungatĩra ndogoretio nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ kwenda gũgũtungata, ndeithia tu ndigakorwo ndogoretio na njĩra ya mwĩrĩ. Hithũrĩria tu Ngai, hithũrĩria. Kwenda gũciara ũtungata thĩinĩ wa roho, ndogoretio nĩ roho waku mũtheru. Ndikwenda gũtongorio nĩ mwĩrĩ, ndikwenda ũtungata wa mwĩrĩ, ndenda ũtungata wĩihũrĩtwo nĩ roho mũtheru. Gũkomie na njĩra ya mwĩrĩ, atwĩra kĩrĩa gĩciarĩtwo mwĩrĩ no kĩa mwĩrĩ, na kĩrĩa gĩciarĩtwo na mwĩrĩ nĩ kĩa mahinda manini, gĩgakua gĩgathira gĩkariganĩra, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ kĩa roho na nĩ gĩtũũraga. Tukwenda gũciara maciaro marĩa maumanĩte na roho, tukwenda gũkũinĩra nyĩmbo iria ciumanĩte na roho, tukwenda gũkũhunjia kĩhunjio kiumanĩte na roho, tukwenda gũgũtungatĩra ũtungata ũrĩa umanĩte na roho, tukwenda gũciara maciaro marĩa maciarĩtwo na njĩra ya roho. Tũteithie mũthamaki mwene hinya wothe, motungata maria twana tungata tugiciria tutungatite na njira ya roho no maumanite na mwiri, tuteithie kumatiga, tuteithie kumarekia Ngai. Maundu maria twana ciana na njira ya mwiri, tuteithie kumariganirwo Ngai. Twana marehe nyumba-ini yaku tukigeria kumagemia matuike ma roho, no ni maregire.
Tũteithie mũthamaki mwene hinya wothe. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Tũkagũtongorio nĩwe. Watirwo ũtungata-inĩ ũyũ wa kerĩ handũ ha kiugo gĩaku. Na nĩho arutwo maugire atĩ nĩahete mũgate ngahingũka maitho. Tũhe mũgate tũhingũke maitho Ngai. Tondũ maandĩko maku maratwĩra atĩ maitho mangĩaga ũtheri nĩ kuga mwĩrĩ wothe ũhana nduma. Tũhingũre maitho maitũ ma kĩroho. Tũteithie kuona. Twahoya kũhingũrĩrwo nĩwe Ngai. Tũteithie mũthamaki ũrĩa ũrahingũrire motungata maitũ mũthenya wa Friday. Ũrarekereria hinya waku thĩinĩ witũ. Tũrakorwo wa gũciarĩka rĩngĩ. Tũteithie kũmenyerera. Nguo citũ cia ũhiki citikagĩe na gĩko. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twakwambararia. Atwĩra we wĩ mũhihinyi nĩ kũhihinya ũhihinyaga. Nĩguo ũkona kĩrĩa ũrenda thĩinĩ witũ. Wĩ ihinda-inĩ rĩa gũtũhihinya nĩguo ũtungata ũciarĩke thĩinĩ witũ. Tũteithie gũkorwo na roho wa gũkirĩrĩria. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kũhihinywo mũthamaki. Tũhe roho wa gũkirĩrĩria nĩguo ũtungata ũciarĩke. Tũhe roho wa gũkirĩrĩria mũthamaki. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Twanenehia rĩĩtwa rĩaku. Ona twarĩtũgĩria. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tukwenda kuhihinywo niwe. Ũtũtwĩkĩria wendaga tũtuĩke. No tikĩrĩ ithuĩ twendaga gũtuĩka. Nĩguo tũhote gũgũtungatĩra. Tũgwĩtigĩrĩte. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩa kũigua kiugo. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria. Tukĩgira thĩinĩ wa second service yetu. Twarana hamwe na ithuĩ. Kinyũkithania hamwe na ithuĩ. Cera hamwe na ithuĩ. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ũndũ ũrĩa ũbangĩte kũwĩka wĩke. Rekereria hinya waku na ũtungata waku.
ona hinya waku mwĩngĩ. Nĩtwagũthathaiya, nĩtwakwambararia, nĩtwanenehia rĩtwa rĩaku, nĩtwagũtũgĩria mũno makĩria. Oya ihinda tumũra kanua gaka. Tumũra kanua gaka. I surrender all to you. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. Withhold nothing. Withhold nothing. Withhold nothing. Withhold nothing. I surrender all to you. Everything I give to you. Withhold nothing. Withhold nothing. Withhold nothing. Withhold nothing. I surrender. I surrender all to you. I surrender all to you. Everything I leave to you. Withhold Withholding nothing. Thank you, Lord. Hinya na ũhoti nĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa ma. Ũtorania nĩ waku maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ nĩwe twĩhokete. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, no nĩ ngũkena na ngakũgoca nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Monica. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũcio ũrutĩkĩte mathaa macio marĩkĩtie kũhĩtũka. Nĩwe ũhotithagia andũ aku kũruta wĩra waku. Nĩwe ũkoragwo wĩhokeire andũ aku kũrũgamĩrĩra wĩra waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara. Ndamatheria na ndamamũra na thakame ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na ĩgatoria Saitani na mũcukani. Thakame ĩno ndĩrĩ kĩndũ ĩtatoragia. Ndamatheria nayo nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ndaneana ndungata ciothe iria irũgamaga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma.
ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa marĩ aitũ marĩithio matungate no mamenyerere, arĩa ũthurĩte no kamũra ndamaiga moko-inĩ maku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tondũ wa tha ciaku iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, nĩ tondũ wa ũtugi waku reke ũmakinyĩrĩre. Ndametĩria hinya na riri ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. O ũrĩa mũndũ erirĩirie reke amũkĩre guo, ũrĩa mũndũ arahoya igua mahoya na mathaithana make. Ngai wakwa mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarana na athuri aya, twarana na atumia aya, twarana na anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, twarana hamwe na ithuĩ. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mũrĩithi witũ, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Jehova, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti mwene hinya na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Na tondũ ti wĩra ũngĩ gũconorithia, ndũkareke wĩra ũyũ ũconorithio nĩ ndaimono, ndũkareke wĩra ũyũ ũconorithio nĩ ago na aragũri, ndũkareke wĩra ũyũ ũconorithio nĩ aruti a magongona ma nduma. Wĩra ũyũ nĩ waku ũrũĩrĩre arĩ we, wĩra ũyũ nĩ waku ũhotanĩre arĩ we. Wĩra ũyũ Ngai wakwa mwathani wakwa ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Arĩa ũthurĩte no kamũra no kamehokera wĩra ũyũ, ndũkareke matorio nĩ mbara cia thĩ, ndũkareke matorio nĩ wara wa mũcukani, ndũkareke manyitũkio nĩ magongona ma mũhuro wa riũa. Igũrũ nĩ gũcaya rĩacaire, rĩrĩa rĩonire mũcukani nĩ aharũrũkio thĩ, rĩoigire mũcuki wa ariũ a ithe witũ nĩ aharũrũkio thĩ. No igũrũ rĩgĩtumũra kanua rĩkiuga, araika Ngai makiuga, no nĩ marĩmũtoragia na ũira wa tũnua twao, nĩ marĩmũtoragia nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Ũguo thakame ĩyo nĩyo theretie nayo kĩgongona gĩkĩ, ngĩregana na hinya wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ngĩregana na hinya wa magongona ma ndaimono, ngĩregana na mahinya na maroho marĩa mathamakaga itũũra rĩrĩ, ngĩmarĩria mathikĩrĩrie na maigue. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na gĩtingĩoheka na gĩtingĩnyitĩka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa me gũkũ matingĩoheka na matingĩnyitĩka. Ndungata yaku Monica ndangĩoheka na ndangĩnyitĩka, ndungata yaku Reverend Rachel ndangĩoheka na ndangĩnyitĩka, ona Danieli na arĩa angĩ othe matungataga matingĩoheka na matingĩnyitĩka. Ũguo wĩra wanyu ndaũtua wĩra wa tũhũ, ndaũtua wĩra wa maana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, ndatheria mathabahu ĩno rĩngĩ na thakame ya gatũrũme, ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Magongona na makinya marĩa makinyangaga gũkũ matarĩ matheru, ndacokia mĩhũmũ yao na kwao, ndacokia mĩĩkĩre yao ya maũndũ na kwao, ndacokia magongona mao na kwao, na ndatangatha ũũru ũrĩa mangĩathĩrĩria kĩgongona gĩkĩ ũmakore nginya nyũmba-inĩ ciao cia na thĩiniĩ, na ndũkamatigithĩrie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ahoia mĩhianano itũũra rĩrĩ thikĩrĩriai, kĩrĩa mũteng'eranagia nakĩo mũtiũĩ nĩkĩ. Ũthamaki wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete, niwe twaragia nake na niwe twĩhokete, na Ngai ũyũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga Ngai ũyũ nĩ mũtheru, na Ngai ũyũ nĩ mwaki ũcinanaga, ũrocina magongona mothe ma ndaimono, ũrocina magongona mothe mogo na ũragũri. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũroharagania wĩra wothe ũrutĩtwo nduma-inĩ, wĩra wothe ũrutĩtwo nduma-inĩ nĩ twaũnina na nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke ũhoti waku wonekane, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke hinya waku wonekane.
indo ciothe ihũthĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona mahũa marĩa mathakaragia kĩgongona gĩkĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa ndĩmatheretie na ngamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Itĩ iria irĩ gũkũ ndĩcithambĩtie na ngacitheria na thakame ya gatũrũme. Curtains iria irĩ gũkũ ndĩcitheretie na thakame ya gatũrũme. Ngacitigithũkania na moko mothe mogogi na moko mothe maiti thakame. Ĩno nĩ tama ya kĩgongona gĩaku, ũyũ nĩ tama wa hekalu, na tama ũyũ wa hekalu watũkire, gĩtambaya gĩkĩ kĩa hekalu gĩatũkire, igũrũ rĩothe rĩgĩkenga, Isiraeli rĩgĩtigithũkanio na thĩ, kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩkĩambĩrĩria wĩra, araika Ngai makĩoya ithenya rĩao, andũ a Ngai makĩoya ithenya rĩao, atũmwo Jesu Kristo makĩrũgama mwanya-inĩ na makĩheo tũhiga twerũ. Nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩndagũtĩĩa mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, arĩa ũtuĩte arũgamĩrĩri wĩra wa kanitha ũyũ kana kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega, gũtirĩ mbara ikũmatoria, tondũ wa marĩtwa marĩa mahete, tondũ wa tũhiga tũrĩa mahete. Nĩndakũinamĩrĩra mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ruta wĩra hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩtĩkĩria hinya wa roho waku mũtheru wonekane, ona ũtorania waku wonekane. Mũrĩithi mwega, mũndũ wothe ũrĩingĩraga na mũrango ũrĩa ena hinda na jenda, mũkanagia rĩwe nĩ tondũ wa gĩtama gĩkĩ kĩa hekalu, nĩ tondũ wa mathaga marĩa me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩwe tũamũrĩire nĩgetha makũgocithagie na magũtĩithagie. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya gatũrũme, na ndaria mwaki wa roho mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuaga macoki mothe ma ndaimono. Hinya wa ndaimono ndũkuonekana gũkũ, wara wa ndaimono ndũkuonekana gũkũ, magongona ma saitani matigũ succeed gũkũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo, amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwamũkĩre ũhotani wa Ngai na hinya wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa arwaru nĩ mwahonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mwĩ thĩna-inĩ nĩ mwoima thĩna-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge amen, na uge niĩ ndĩ muohore, uge niĩ ndĩ mũririkane, uga na hinya niĩ ndĩ muohore, uga niĩ ndĩ mũririkane, na ndikũinamĩrĩra ndaimono, na ndikũinamĩrĩra magongona mohoi wa mĩhianano, na gũtirĩ igongona rĩrutĩtwo rĩa ndaimono rĩkũgacĩra wĩra-inĩ warĩo. Ndũgamĩte na kiugo kĩa Ngai atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Niĩ ndĩ muohore, niĩ ndĩ mwamũre, na ndĩ mũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ndũkĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church Githiri 44. Mwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũka na nĩ wĩkaga wega nĩ gũka. Bwana asifiwe sana.
kata ũtemenyaga rĩ, iyũkia roho wa kwĩmenya. Bwana asifiwe sana. Angĩ mokaga kanitha tondũ nĩ manegenanirie na athuri ao, morĩre stress hani. Nĩ aigana mahana ũguo tũmahoere mahonoke, tondũ inegene rĩu ti rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Angĩ mokaga kanitha meherere neighbors, makore nguo mũkanda-inĩ nĩ cieka atĩa, nĩ cioma. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa ũkire kĩgongona-inĩ na gĩtũmi kĩa Ngai, nĩ ũkuona Ngai, nĩ ũkuona Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie, we ũkire na gĩtũmi kĩaũ, akwĩra atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana mokire na gĩtũmi kĩa Ngai? Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ aigana mokire na gĩtũmi kĩa Ngai no matekwenda rĩ, matiga mathogothania kwao? Ndũkwendaga no nĩ ũkorire nĩ ũthogothani hau ha gũthogothania nĩ mũroiga na mĩheo. Nĩ ũkorire nĩ ũthogothani ĩro ũcio mũriganĩte, tigaga gũthogothania ũgĩũka kanitha nĩgetha magongona maku metĩkĩrĩke. Nĩ aigana maikanĩirio moko merwo thiĩ itũnitha-inĩ tũu twanyu. Bwana asifiwe sana. Na wewe gũtha Gĩthũri ũiga no ngũthiĩ ũkĩendaga na ĩtekwe. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai nĩ akwĩnyihia na andũ a Ngai nĩ akwambararia Ngai. Rekei tũikare thĩ. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 8. Ũmũthĩ ndinahota gũthikĩrĩria gĩthomo kĩrĩa kiuma kuo rũci-inĩ, na nĩ nyendaga gũthikĩrĩria nĩgetha ndigagĩte raini mũno, tondũ nĩ ngomire hanini na rĩngĩ na rĩngĩ Mũgĩkũyũ kwĩ hĩndĩ ahĩtagia koiga kũhĩtia nĩ gwakĩ? Nĩ kwanja? Na nĩ rĩrĩa ndacererwo hũthagĩra maandĩko ngoiga ona Ngai aheaga toro andũ arĩa akĩte atĩa. Ũguo na gũkoma time tondũ nĩ mandĩ. Ũguo na rĩrĩa ndakoma na ndaigua, na ũngĩkaigua wakoma nĩ waigania toro, ũkamenya ndaigania toro no ndĩ mũcerere. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩkaigua wakoma waigania toro, ũrore tha, wĩ mũcere, wĩ mũcerere nĩ maũndũ, na kũrĩ maũndũ mahetũkĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Tareke tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 8 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, ũcio nũ? Arera ũ? Nĩ Jehova arera ũ? Tigai gũcokia naguo. Nĩ Jehova arera ũ? Bwana asifiwe sana. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, wĩyoere kĩbaũ kĩnene, wandĩke igũrũ rĩakĩo na mwandĩkĩre ũrĩa ũhũthĩire kwandĩkwo nĩ andũ. Wandĩke ũũ, Maheri Salali Hasubazu. Ĩro ũcio mũriganĩtie, rĩu nĩ irigithathi rĩa Isaia. Bwana asifiwe sana. Isaia akĩario nake nĩ Ngai, akĩrwo nĩ Ngai, wĩyoere kĩbaũ kĩnene Isaia, wandĩke igũrũ rĩakĩo na mwandĩkĩre ũrĩa ũhũthĩire kwandĩkwo nĩ andũ. Wandĩke ũũ, Maheri Salali Hasibazu. Gwĩciria gũkũ nĩkuo Jesu ĩrutĩte kiugo bazu. Ithe ndũna nĩ maandĩko. Ũguo na wetwo bazu ũkamenya nĩ Isaia 4. No ndigwĩciria na nĩ magĩthomete haha, no Ngai akĩrĩ o mwega. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Na niĩ ngĩkĩyoera aira ehokeku akuona ũhoro ũcio, nao nĩ Ũria mũthĩnjĩri Ngai na Sekaria wa Jeberekia. Mwathani arogocwo. Akĩyoera aira. Aira kĩ?
rekei tũtwarane aira kĩ tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mũrie we no ũtuĩke mũira mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kũngĩtua gwĩtwo mũcemanio wa andũ arĩa ehokeku rĩ, twĩre Pastor Monica tũrehere andũ a Githiri 44 arĩa ehokeku. Kwĩhokeka mũndũ ũtarĩ wamenua ĩrĩ, ugai ameni, no coke uge hau ndingĩoneka. Eni to nĩ wĩyo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mwĩhokeku, mũndũ ũtarĩ wa njukũ, uga hau ndingĩoneka tondũ kanua nĩ ndĩ. Nĩ mũkuma mũthiĩ. Mwathani arogocwo. Tũretha mũira mwĩhokeku. Githĩ ndũĩ weakness yaku? Mwathani arogocwo. Mũndũ, haleluya, ũtangĩhutia kĩndũ kĩa mũndũ. We ndũiyaga ũkĩonagwo, ũiyaga wĩhithe. No kanitha yũĩ wĩ mũndũ, no ũtuĩke mũira mwĩhokeku. Ndũngĩtuĩka mũira kĩ? Tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ ũngĩgirio ũtuĩke mũira mwĩhokeku. Kũrakarĩra wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga marakarĩire wĩra wa Ngai, na ndarĩ ũndũ onaga mwega ũgĩkwo. Mũndũ ũcio ũrakaragĩra wĩra wa Ngai ndangĩtuĩka mũira mwĩhokeku, na mũcemanio ndũngĩtwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Aira ehokeku mehokekaga to kanitha-inĩ nginya mĩciĩ, nginya mawĩra-inĩ. Ta rĩu haha andũ aingĩ ũici ũrĩa maiyaga nĩ ũici mũthomu, ũici mũhonoku wa rĩthiti mawabici. Wathiĩ na taxi ya 200 nduongagĩrĩra noti igĩrĩ, wongagĩrĩra o gaka. Ũguo we wĩ mũici mũũgĩ mũhono, na kũngĩtwo ici ndũngiumĩra tondũ we nĩ gũcora ũĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũcora ũĩ gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. He mũthamaki ũmwe wacorire ũgwĩtwo Daudi, agĩcorera nyũmba ya Uria. Akĩmenya wa mbere, na ũhoro ũcio nĩndĩrawarĩtie mĩtambo-inĩ, Uria ti mũrũi wa mbara na ti mũjeshi. No akĩona mũka wa Uria nĩ athakara mũno. Akĩmenya nĩ gũcora ngũcora ta mũthamaki, na nĩ gũcora ngũcora ta mũndũ mũũgĩ. Ndwarithie mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Uria harĩa ita-inĩ nĩgetha oragwo nyone kamweke ga gũtigwo na mũka. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩti onawe wĩtuaga mũcori ta Daudi. Ona maũndũ macio ma gũcora no getua mũũgĩ, Ngai no aramo. Ngai no areka atĩa? No ũkorwo wĩ mũira mwĩhokeku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No ũkorwo wĩ mũira mwĩhokeku thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai. Tareke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ angĩ, Mwathani arogocwo. No nĩguo mũrandora? Ugai ngoro yaku nĩwe ũĩ ũrĩa ĩroiga igũrũ rĩa gaka gathuri. Yatua cira na kĩhoto wĩ mũira, no watua cira ũtarĩ na kĩhoto ndũrĩ mũira. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maheagwo ũtongoria thĩinĩ wa kanitha, no angĩrũgama kwaria andũ-inĩ ti mũira mwĩhokeku na rũrĩmĩ rwake nĩ kũhurunja rũhurunja. No woneke aira-inĩ aya ehokeku, rũrĩmĩ rwaku nĩ wĩra ũrĩkũ rũrutagĩra wĩra wa Ngai? Nĩ kũhurunja kana nĩ gũcokanĩrĩria. Mwathani arogocwo. Githĩ ndũkĩũĩ? Kĩgomano kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo nĩ kĩrabatarania aira ehokeku, mĩarĩrie-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, ona mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Andũ angĩ nĩ mehokekaga na indo ciene, andũ makehokeka na ũruti wa icunjĩ cia 10, na nĩ mwĩhokekaga mũno andũ a Githiri 44. No kanua, kana nĩko getagwo kanua werĩire, niĩ ndiũĩ. Mwathani arogocwo.
ugakoraga ningĩ nĩ watiga gũtuĩka mũira mwĩhokeku nĩ tondũ wa mĩkĩre ya maũndũ, nĩ tondũ wa mwarĩrie waku, nĩ tondũ wa mugĩre waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matatuĩkaga aira ehokeku nĩ tondũ wa maitho tu. Rĩu ũyũ rĩ, nĩ nguo ingĩ agire angĩkĩra, nĩ harĩ ũmũgũrĩire akarega gwĩkĩra. Twarie ma. Ũyũ rĩ, nguo ĩno no ĩwekĩrĩte ona mweri ũyũ wothe ndarĩ kitenge kĩngĩ. Ũguo maitho maku ti mehoke. Nĩ kũrĩ maũndũ ũratua cira nĩ tondũ wa muonere waku wa maũndũ. Ngai arotũteithia tũtuĩke aira ehokeku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ngai agũteithia ũtuĩke mũira. Na watuĩka mũira mwĩhokeku nĩ ũgũthurwo kongomano-inĩ ĩrĩa Ngai etanĩte. Kĩgomano kĩrĩa Ngai etanĩte gĩa gũthiĩ Jerusalemu njerũ nĩ ũgũkorwo wĩho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na niĩ ngĩkĩoera aira ehokeku akuona ũhoro ũcio, nao nĩ Uria mũthĩnjĩri Ngai na Zekaria wa Jeberekia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, thutha wa ũguo niĩ mũnabii ngĩkĩonana na mũtumia wakwa, nake akĩgĩa ihu agĩciara kahĩĩ. Ugai ameni. Ũguo na nabii gũciara time. Mwathani arogocwo. Nĩkĩĩ mũrainama mũkandora ũguo ndoiga nabii gũciara ti mehia? Anabii gũciara time? Atungatĩri gũciara time? Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, tagatue Maheli Salali Hasibazu. Mwathani arogocwo. Kau nĩ kana kau? Nĩ kana kau? Nĩ tũratwarana, nĩ kana kau? Isaia no ngakĩhĩtia nĩ gũciara. Bwana asifiwe sana. No thiri-inĩ rĩ, nĩ harabatarana aira ehokeku. Mĩkĩre-inĩ ya maũndũ rĩ, nĩ kũrabatarania aira ehokeku. Mũndũ gwĩtwo Isaia nĩerirwo wĩoere kĩbaũ kĩnene, wandĩke igũrũ rĩakĩo na mwandĩkĩre ũrĩa ũhũthĩire kwandĩkwo nĩ andũ. Tondũ ũngĩka maũndũ marĩa andũ mataraerewa nĩ megũkuorota. Mwathani arogocwo. Na Isaia agĩgĩka ũguo. Kana kau gakĩrathimwo karĩ thĩinĩ wa nda ya mũtumia wa Isaia. Mwathani arogocwo. No thũrĩ nĩ ciaroragĩra kana kau ke ihu-inĩ, cikerirĩria gũkonũha, cikerirĩria gũkoraga, cikerirĩria gũkagera ngero, cikaria maũndũ maingĩ moru. No menye hĩndĩ ĩno ti haraya mũno na Firaũni kũraga tũhĩĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ ĩkuhĩrĩirie, tondũ ũyũ nĩ Isaia ũrathĩte ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo. Herode nake orage tũhĩĩ tũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũkuĩte gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũkĩũnũha. Kĩrĩa ũciarĩte na kĩrĩa ũkuĩte na ihu rĩaku gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũkĩũnũha, tondũ nĩ kwandĩka wandĩkĩte kĩoneki gĩaku na ndemwa ĩrĩa nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihu rĩu wĩ narĩo rĩrĩa rĩroneka nĩ maitho ma mwĩrĩ na maitho ma mũndũ, makaria na makoiga, magĩciria nĩ mekũnũha, matiĩhota, tondũ kĩhengere nĩ kĩandĩkĩtwo, tondũ kĩoneki nĩ kĩandĩkĩtwo, tondũ mĩarĩrie nĩ yarĩtio ĩrĩa andũ mahũthĩire kũigua na ĩrĩa mahũthĩire kũnyita. Ũguo gũtirĩ ihu rĩaku rĩgũthata, gũtirĩ ihu rĩaku rĩkuoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩrĩa ũgũciara, Isaia akĩrwo, nĩ gĩkwĩrorerwo nĩ andũ. No ũthamaki wothe wa Juda nĩ ũgũkorwo wĩ moko-inĩ ma kana kau. Kĩrĩa ũgũciara, akorwo ũraciarĩire thĩna-inĩ, ũgũciarĩra rĩu ũtonga-inĩ, na ũgũciara kana karoimwo thutha nĩ ũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ wandĩkĩte kĩoneki gĩaku na ndemwa ĩrĩa nene. Uga nĩ gũgũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa.
Bwana asifiwe sana. Onakorwo ndũrĩ kana ndũkamake, nĩ ũgũciara. Uga ameni. Nĩ ũgũcia. Hau ha gũciara nĩ mũranĩrĩra. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ningĩ Jehova akĩnjĩra tagatue maheri salari hasibazu. Ũguo nĩ bazu racia. Nĩ mũndũ mũto. Mũndũ mũtongu. Tathikĩrĩria ũigue kamera-inĩ ga kana. Nĩ gũkorwo o mbere kana kau gatanamenya gwĩtana koige babaĩ. Ugai ameni. Kana maitũĩ. Ugai ameni. Ũtonga wa Dameski ona indo iria itahĩtwo Samaria nĩ igakorwo ithiĩtwo nacio ikaigwo mbere ya mũthamaki wa Azuri. Bwana asifiwe sana. Kana kau gaciarwo ona gatanambĩrĩria gũtangatanga ona gatanamenya gwĩtana mamu ona kana dadi, kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩohetwo tondũ nĩ waciara. Ũtonga wothe wa Dameski, ũtonga wothe wa ndũrĩrĩ nĩ ũkũwĩonera na maitho. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tareke tũcoke na harĩa ũguo Isaia 3 haha wambe ũige haha serofu-inĩ na ndũkaige kũrĩa. Ndũkage gwĩka atĩa? Ndũkage kũiga kĩ? Tacoka Isaia 3. Ũmũthĩ tũgũthoma na Isaia. Bwana asifiwe sana. Isaia 3 ĩroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ka mbere. Nĩ ũndũ atĩrĩ, Mwathani Jehova mũnene wa ita nĩekwehereria andũ a Jerusalem ona a Juda kĩrĩa kĩmatiragĩrĩra ona rũthanju rũrĩa metirimagia naruo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga amehererie mwĩhoko wothe wa irio na maĩ. Uga Ngai ndeithia. Bwana asifiwe sana. Ngai ndeithia. Uga na hinya Ngai ndeithia. Ndũre ngwĩhokete we. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ ũigue ũrĩa Ngai aroiga. Ona amehererie mũndũ o wothe wĩ hinya. Ugai ameni. Mũndũ wothe wĩhokete mũndũ nĩekwehererio mũndũ ũcio wĩkĩ. Nĩtũratwarana. Nĩekwehererio mũndũ ũcio wĩkĩ. Mũndũ wothe wĩhokete. Haya, na mũndũ waita na mũciri na mũnabii. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Na mũragũri na mũthuri wa kĩama. Andũ arĩa mehokaga ũragũri. Haleluya. Andũ arĩa mehokaga ũgo, ona no tũgũthoma hau kĩanda ũigue. Na andũ arĩa mehokaga ithitũ, na andũ arĩa mehokaga hinya wa kuoha. Gĩkĩ kĩgongona nĩkĩehereirie andũ acio andũ mehokaga. Gĩkehokerwo thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya baragici. Na thakame ĩyo ndĩngĩoheka. Thakame ĩyo ndĩngĩnyitĩka. Thakame ĩyo ndĩngĩthinĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Tathikĩrĩria ũigue. Na mũnene wa athigari 50 kamũra-inĩ ga gatatũ, na mũndũ ũrĩa mũtĩĩku na mũheani kĩrĩra na mũthingi wa ithitũ. Ĩra ũcio mũthingi wa ithitũ. Okorwo nĩ ũthingaga ithitũ, na akorwo nĩ ũtũmagwo gathinga ithitũ. Aya mahonokete ũmũthĩ Pastor Monica. Bwana asifiwe sana. Mũthingi wa ithitũ atũmagwo agathatie wĩra. Wakorwo wanahũthĩka ta mũthingi wa ithitũ, menya nĩ kũhũthĩrwo. Nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo. Akorwo nĩ gũtũmwo tũmagwo. Thiĩ ũkohe wĩra ũcio wa Ngai. We ndũrĩ ũtiganu na mũthingi wa ithitũ. Nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie. Niĩ ndigũcoka kũhũthĩrwo nĩ athingi a ithitũ. Ndahonoka biũ. Ona ũrĩa ũgũtũmĩtwo ũke wĩke. Ũthinge ithitũ. Ũthinge mĩanya. Ũthinge marima. Wohe wĩra wa Ngai no wĩra watũ. Bwana asifiwe sana. Diviners makoragwo magĩetha o kaũndũ kanini ga kũnyitana kuoha. Makoragwo merebo-inĩ ĩno ya athingi a ithitũ.
na mũthingi wa ithitũ. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa arutaga, mbara iria arũaga, ti mbara atoragia na ndarĩ atoria. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie, ndingĩenda gũtuĩka mũthingi wa ithitũ, tondũ andũ aya othe Ngai nĩ amagithĩtie. Andũ aya othe Ngai nĩ amagithĩtie. Nĩ tũratwarana. Andũ aya othe Ngai nĩ amagithĩtie. Mũthingi ũyũ wa ithitũ nĩwe ũtũmagwo. Tathiĩ kwa ng'ania ndaigua kwĩna fellowship, ugerie gũthiũrũrũka itĩ icio ciothe ũcikarĩre, nĩgetha matikae gũ-succeed na matikae kuona kĩrĩa marahoya. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Ngai reke ndige gũthikĩrĩria mũthingi wa ithitũ. Nduge ũguo, Ngai ndeithia ndikanatuĩke mũthingi wa ithitũ, na ndige gũthikĩrĩria athingi a ithitũ. Mũthingi wa ithitũ nĩwe ũtũmagwo, ona rĩrĩa twĩ Monday prayers, atũmagwo agakinya tene, akerwo ũikare ũthimanĩte na reverend ũguo, woe ngacibu, wambĩrĩrie gwĩka iũndũ, wohe, wambĩrĩrie gũthinga ithitũ ciaku, mwĩra itingĩthingĩka, itingĩoheka. Haya, ũcio ũngĩ nake raini-inĩ, we watũmwo kwĩ Pastor Monica, thĩinĩ wake nĩ kũroneka ta kwĩna kĩrathimo, ũgerie kuoha, ũgerie kuo. Haleluya. Kĩrĩa gĩkuĩtwo kĩandĩkĩtwo kĩhengere-inĩ mũthenya barigici, ndũngĩhota gũkĩoha, ndũngĩhota kũraga, ndũngĩhota gũita thakame, tiga kũhũthĩka wĩ mũthingi wa ithitũ. Mwathani arogocwo. Na hau ũkerwo na mũndũ mũgo ũrĩa mũũgĩ. Mũndũ mũgo ũrĩa mũũgĩ rĩ, uga ameni. Nĩ ũkwenda kũmenya nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũkwenda kũmenya nĩ ũrĩkũ? Mũndũ mũgo mũũgĩ nĩwe, tondũ we nĩwe ũtũmana ũgaikara haraihu, ũgatũma tũhĩ twaku twa wĩra, na twaharaganio wĩ ũrĩa nyũmbagwa. Mũndũ mũgo mũũgĩ nĩ aya mahotaga kwĩhitha, no wĩra wao ndũrĩ hĩndĩ ũsucceedaga. Mwathani arogocwo. Ũguo wĩ ũhũthagĩrwo nĩwe ũtũnganaga na mbara. Bwana asifiwe sana. No mũndũ mũgo ũyũ mũũgĩ oigaga niĩ nĩ njũĩ gũco, niĩ nĩ njũĩ gwĩka atĩa, niĩ nĩ njũĩ gwĩka atĩa, na macoraga biũ ta Daudi. No ndũkũnyitũkia kĩrĩa ũracorera, ndũkũraga kĩrĩa ũracorera, ndũkũnũha kĩrĩa ũracorera. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No inyuĩ mũtikĩhana ũguo, nĩ kiugo tũreka atĩa? Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kana, Isaia 3. Ciana nĩcio ngatua anene ao, na mathagwo nĩ tũkenge, nĩ mũgũtunywo ũthamaki. Ugai ameni. Tondũ mũratwarana na andũ ago ogĩ, mũgatwarana na athingi a ithitũ, na maguta ma Ngai marĩ igũrũ rĩanyu, no mũroiga Jesũ nĩ mwathani, kĩrĩa mũgũciara nĩkĩo gĩkũmwatha. Ngai akĩaria na Isiraeli akĩra aya maithe matigakinya, no ciana nĩcio igeka atĩa? Ciana nĩcio igeka atĩa? Ciana nĩcio igeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Kamũtaracokia, ciana nĩcio igeka atĩa? Atĩ ciana nĩcio ngatua anene ao, na mathagwo nĩ tũke. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatano, tũcoke na harĩa kiugo-inĩ kĩrĩa tũkũigĩte thito. Ningĩ andũ nĩ makahinyĩrĩrio, o mũndũ ahinyagĩrĩrio nĩ ũrĩa ũngĩ, na ningĩ o mũndũ ahinyagĩrĩrio nĩ mũndũ wa itũũra rĩao, na mwana nĩ akang'athĩria mũthuri wa kĩama, o nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ itarĩri okĩrĩre mũndũ ũrĩa mũtĩĩku. Uga mũndũ mũtĩĩku. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahũthĩrwo nĩ ndaimono ũke ũkĩrĩre ndungata cia Ngai. Ndũkanahũthĩke nĩ ndaimono ũke ũkĩrĩre mũndũ ũrĩa mũitĩrĩria maguta. Ndũkanahũthĩke nĩ mũthingi wa ithitũ, kana nĩ mũndũ mũgo ũrĩa mũũgĩ ũke worote ndungata ya Ngai. Ndũkanahũthĩke na njĩra o yothe gũka kũnyita mĩgwate wĩra wa Ngai. Mũndũ ũrĩa mũtĩĩku
angĩkorwo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩramũtĩa ona igũrũ nĩ rĩreka atĩa mũndũ ũrĩa mũitĩrĩrie maguta atĩĩo nĩ igũrũ ona igũrũ nĩ rĩreka atĩa ndũkanahũthĩke gũthiĩ kũnũha tarĩ kwĩ hĩndĩ kanitha ũyũ wa gũkũ Pastor Monica rĩ Ngai nĩ aũteithĩtie mũno andũ a gũkũ nĩ aroti no kwĩ hĩndĩ ndarũgamĩra ngiuga iroto nyingĩ ndutaga gũkũ no nĩ ũkũranaga ũkamenya kĩu nĩ kĩroto kĩa Ngai gĩkĩ nĩ kĩroto kĩa mũthingi wa ithitũ gĩkĩ nĩ kĩroto kĩa mũndũ mũgomũgĩ na atũmĩtwo athiĩ agathũkie wĩra tũtirĩ ciana kaĩ tũkĩrĩ ciana na twĩhokeirwo tũgũtongorie we no ũtongorio nĩ mwana Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana tũtirĩ akĩĩgu tũkĩnengeretwo we tũgũtongorie na wĩ mũndũ mũgĩ ũguo Ngai no nginya akũhe roho wa gũkũũrana na no nginya Ngai akũhe roho mũtheru agũtongoragie ũrĩa ũgwĩka ũrĩa ũkuga ũrĩa ũkwaria ũrĩa ũgũkania ũgakane Bwana asifiwe sana gũtirĩ kĩndũ kĩnyũrũragio ariũ na arĩa ithe witũ ta maguta ma Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩhũthagio ta maguta ma Ngai no ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa ũhũthagia maguta ma Ngai nĩ arĩa maitĩrĩirio maguta ũrĩa ũnyũrũragia maguta ma Ngai nĩ arĩa mendaga gũtĩĩka no matirĩ marakinya level-inĩ ya gũtĩĩwo biũ na nĩ makaga mũno nĩ mũndũ akiuga nĩ arenda gũtuĩka mũnabii na kana ka mĩaka 2 gake ũroraga ũkona ũyũ Ngai ndangĩmwĩhokera wĩra ũyũ tondũ nginya kana haha ngingo karanunga kũgagata ũguo nĩ gĩko ũguo Ngai ndangĩgerera ha angĩkorwo nĩ waremwo nĩ gũthambia kakenge gaka gaku na nĩko karehokerwo nene ona tũtũ twa Mwathani Ngai ndangĩkwĩhoke tamba ũrĩithie kau kamwe ũciarĩte tamba ũrĩithie kau kamwe gaku wĩnako na wambe ũkarore wega kana ndũiguaga ta nĩ ũrĩithie harĩa ciana wenda kũmenya mũndũ ũngĩtuĩka mũnabii ũgakuhĩrĩria twana ũkamenya ũyũ ndangĩtuĩka gaka ndĩkagagata na nĩ macindanaga kũgagata ũkaigua gaka thigino nĩ yaiyo gaka nĩ ũmũthĩ gaka nĩ gegũthambi mũndũ ũcio na agĩkwĩra nĩ mũhonoku ũkamenya kana gatirĩ kĩndũ karanu haiya tũkenge tũtũ nĩ tũkũmũkĩra Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tondũ iheo cia Ngai nĩ ndekereria kĩahota kwaga gũgũkinyĩrĩra tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhũthĩrwo ta mũthingi wa ithitũ tiga gũtuĩka mũthingi wa ithitũ tiga gũtuĩka mũkinyia wa mbara tiga gũtuĩka mwambĩrĩria wa mbara tiga gũtuĩka wa gũtũmwo ũthiĩ ũkone ũrĩa maroiga na ũrĩa Githiri aroiga na nĩ kũĩkaine Githiri we ti mwega nĩ ta mũtũrĩku na nĩ ta atarĩ mũtũrĩku ndaerewekaga we nĩ thĩna Bwana asifiwe sana wa Githiri ũkahaha ĩno ũyũ tarutaga maitho Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana kĩrĩa ũrageria gũtuĩria gĩtingĩtuĩrĩ onawe wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai wageria nĩ gũtuĩrio nĩ mũthingi wa ithitũ ndekuona wageria gũtuĩrio nĩ mũndũ mũgomũgĩ ndekũnyitũkia tondũ nĩ ũirigĩirwo na rũirigo rwega rwa mwaki Bwana asifiwe sana na tũkenge tũrĩa ũkuĩte na nda yaku tũtikũnũhwo nĩ Saitani twana tũrĩa ũkuĩte twa kĩroho tũtikũnũhwo nĩ ndaimono twana tũrĩa ũkuĩte twa gũciarana kĩmwĩrĩ Saitani ndetuona Bwana asifiwe sana tuthomera ini ya 6 tũrĩkie turari horo wa Isaia 3 tukinyete raini ya kaigana ya 5 ningĩ andũ nĩ makahinyĩrĩrio hau nĩ tũgũthomete na inyuĩ tiga ikũnjokia na thutha twĩ 6 na rĩrĩ mũndũ angĩkanyita mũrũ wa ithe arĩ gwa ithe mũciĩ amwĩre ũũ atĩrĩrĩ we wĩna nguo tuĩka mũtwathi na ũreke kũndũ gũkũ kwanangĩtwo kũgĩe watho-inĩ waku Bwana asifiwe sana tareke tũthome kamũraini ka 7 ũigue mũthenya ũcio nĩ kwanĩrĩra akanĩrĩra oige atĩrĩ
ndigũtuĩka mũhonania nĩ gũkorwo gwakwa mũciĩ gũtirĩ irio ona kana nguo, mũtikũndua mwathi wa kĩrĩndĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie hati kũrĩa na kũnyua, haha na ti kwĩhumba wega ta pastor witũ, ti nguo irathurwo. Mwathani arogocwo. Githĩ ndũraigua ũrĩa maandĩko maroiga atĩ ũngĩkerwo nĩ mũrũ wa thoguo, werĩ wĩna nguo thaka, thiĩ ũtũrũgamĩrĩre, werĩ wĩna gathuti kega, thiĩ ũgatuĩke mũthamaki, thiĩ ũgatuĩke mũtũhoheri. Bwana asifiwe sana. Ti nguo ireka atĩa? Jesu agĩciarwo, aciarĩirwo mũharatĩ. Mariamu ndakuĩte raina, Mariamu ndakuĩte nabi, Mariamu ndarĩ kĩndũ arĩ na, no ũyũ ona atarĩ na nguo mũharatĩ-inĩ rĩ, agĩtuĩka mũthamaki wa thamaki. Samueli akiuga Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. O ũguo tariĩ na o ũguo ũhana nĩguo Ngai egũkwambararia tariĩ. Ti nguo irambarario, ti mbeca irambarario, ti hinya ũrambarario, ti ngari nene irathurwo, nĩ ngoro na meciria na wĩtigĩri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kei tũcoke na harĩa tuma Isaia 8. Kana nĩ mũnogire? Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtuĩka thingia ithitũ? Nĩ mũgũthinga ithitũ? Ĩka mũretĩkia atĩ atarĩ gũtũmwo mũgũtũmĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka mũthingi, na mũthingi wa ithitũ na itũũra-inĩ nĩ agiaga andũ, tondũ nĩwe ũmenyaga mũirĩtu ũrĩa wĩna ihu itũũra-inĩ, mwanake ũrĩa ũhiranĩte ihu itũũra-inĩ, nĩwe ũmenyaga mũndũ ũrĩa ũtigĩtie mathaa merĩ akue, mũndũ ũrĩa ũgakua rũciũ nĩ tondũ wa mũrimũ, tondũ ndarĩ wĩra ũngĩaruta. Mwathani arogocwo. Ngai arotũtigithũkania na thingia ithitũ, Ngai arotũtigithũkania na andũ aya metuaga andũ ago ogĩ, na nĩwe makorwo mahana ta honoku. Mwathani arogocwo. Ngai atũtigithũkania na, Ngai arotũtigithũkania na andũ aya roho wa mwĩtĩo, atĩ nĩ nguo irathana, nĩ ũtonga ũrathana, nĩ hinya ũrathana. Aca, nĩ roho mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndigũtuĩka mũthingi wa ithitũ. Mwĩre na hinya, no mũrore haha wone kana nĩ arakũnja thithi. Akũnja thithi ũkamenye nĩ mũthingi wa kĩ, na agakwanĩrĩra akũrorete. Mwĩre niĩ ndigũtuĩka mũthingi wa ithitũ. Ona ũguo ũranjĩra gatuĩke ndigwĩka. Ndũmwĩre ona ũguo ũrenda gatuĩke ndigwĩka. Ona ndundu ĩyo ũrendaga tũthiĩ nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai niĩ ndigũ, tondũ ndigũtuĩka mũthingi. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre ũmũrorete haha, tigana na ngurubu ĩyo ya thingia ithitũ, nĩ gũtũma mũciĩ waku ũhotome, nĩ gũtũma ũnyararwo nĩ Ngai, nĩ gũtũma weherio watho-inĩ wa igongona. Tiga gũtuĩka mũthingi wa ithitũ, tiga gũtuĩka mũkiria ndundu mũnegeni, tiga gũtuĩka mũndũ wa njukũ, tiga gũtuĩka mũndũ wa rũmena, tiga gũtuĩka mũndũ wa kũrora ũrĩa andũ mehumbĩte. Atĩ we nĩwe, katigwo maandĩko moiga we nĩ wĩhumbĩte wega no ũtuĩke mũnene. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwĩre gũtongoria nĩ Ngai, kũrathimwo nĩ Ngai. Ti nguo njega itongoragia, ti mbeca itongoragia, nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, nĩ wĩhokeku wa Ngai. Ona ti wabici ĩyo ũrutagĩra wĩra tũretigĩra, ona ti biacara ĩyo yaku tũrainamĩrĩra, ti nguo ciaku tũrehoka. Mwathani arogocwo. Ti maũndũ maku tũrehoka, tũrehoka Ngai.
Bwana asifiwe sana. Isaia agĩkĩheyo ũhoro wa kwĩyoera kĩbaũ na akĩandĩke na ndemwa nene na akĩandĩke na mwandĩkĩre ũrĩa ũhũthĩire kwandĩkwo nĩ andũ. No kĩrĩa Isaia andĩkire nĩkĩ? Nĩ mwana wa Bwana asifiwe sana. Nĩ mwana wa hayai, nĩ mwana katigwo maandĩko maroiga. Nĩ mwana wake akire atĩa? Na nĩ atũrĩte matukũ maingĩ mũno atarĩ na mwana. Nĩ aikarĩte matukũ maingĩ mũno atarigithathĩte. No akĩrwo ihinda nĩ ikinyu Isaia, ngũtĩithie na ngũgocithie, ngwambararithie niĩ tondũ nĩ niĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Kahengere karĩo iria akĩandĩka erirwo nĩ Ngai ũrĩa kwandĩ. Nĩ tũratwarana. Erirwo nĩ Ngai ũrĩa gwĩka atĩa? Ugai na hinya. Erirwo nĩ Ngai ũrĩa gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũtumia wake agĩa ihu nĩkĩ aciarire? Nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ Isaia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie kĩrĩa kwandĩka na capital letter na ndemwa nene, kĩrĩa andũ mahũthĩire kũigua, kĩrĩa andũ mahũthĩire kuona, kĩrĩa andũ mahũthĩire gwĩtigĩra kana gwĩkĩrĩra, kĩrĩa kwandĩka na mwandĩkĩre waku na hakorwo harĩ mũira mwĩhokeku, kĩu nĩkĩo kũgĩa. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩkĩo gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩ mekwandĩka na capital letter, ndĩrenda gũtuĩka Honorable Archbishop. Wĩtagwo atĩa? Wĩgwete rĩtwa rĩaku? Haiya, kamũretigĩra. Ta gweta rĩtwa rĩaku, marĩtwa merĩ tu. Haya, nĩ kũrĩ mekwandĩka ũguo, na kĩu mũkwandĩka nĩkĩo mũgũciara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ mekwandĩka niĩ ndĩriragĩria roho wa gũkorwo ngĩtungata Ngai na mana roho kana ndĩ mũnabii. Andĩka na ndũkae gwĩtigĩ. Kĩu nĩkĩo gũcia. Kĩu nĩkĩo gwĩka atĩa? Haiya, kĩu nĩkĩo gwĩka atĩa? No kana gaka gakwandĩkĩra kĩgongona-inĩ, gakũgĩra kĩgongona-inĩ, gatininagwo nĩ thũ. Koirwo gagĩtwarĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Simeoni, matukũ make ma gũthira makinya, matukũ make ma gũkua makinya. Bwana asifiwe sana. Simeoni agĩtiga nĩ agaikarĩria kĩgongona-inĩ. Simeoni ahũthĩrire ciugo ici mahinda marĩa amũkĩrire Jesu Kristo kana rĩrĩa aiyũkirie Jesu. Rĩu Mwathani, niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro. Maitho maya makwa nĩ monete ũhonokio wa Isiraeli. Kĩndekererie rĩu niĩ thiĩ ngakome na thayũ kũrĩa maithe maitũ makomire. Nawe ũthiĩ na mbere nawe. Ciana iria tũgũciara na indo iria tũkũgĩa nĩ igũtĩithia Ngai, nĩ ikũgocithia Ngai na nĩ ikwambararithia Ngai. Ũguo ti ciana cia gũkua, ti ciana cia kũnũhwo. Mwathani arogocwo. Ti ciana cia gũthira. Na tareke ngwĩre, gũtigũciarwo ciana itariĩ ta ũrĩa Kũherethu oigire. Gũgũciarwo ciana nginyu, ciana ng'ima na ciana ciĩhokete Ngai. Tũtigũciara cionje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgũciara maũndũ magima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũciara maũndũ mekũhuna, tũtigũciara maũndũ mekũbutha, tũgũciara maũndũ ma gũtũũra. Ona thingia ithitũ moka makĩgeria kuoha nda citũ citingĩoheka. Ũguo menya wĩ mũrathi. Ĩ nĩ ũraigua we? Twĩra-inĩ ya kaigana Isaia 8. Atĩ kana kau gatanamenya gwĩka atĩa? Yaya atumia nĩ marĩ ciana Mwathani. Gaku kambĩrĩirie gũgwĩta kena thikũ cigana, kena mĩeri igana, kena mĩaka igana, gagĩtumũka kiugo babaĩ, maitũ
kĩrĩa gĩaku kĩohetwo kĩohoke, kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo kĩrekio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katiguo maandĩko maroiga. Ningĩ Jehova akĩnjarĩria o rĩngĩ akĩnjĩra atĩrĩ, kamũra-inĩ ga gatano rĩtwe ga gatandatũ, kuona atĩ andũ aya nĩ maregete maaĩ ma Silo marĩa mathereraga mahoreire magagĩkenera. Take tũcokere rĩngĩ. Kuona atĩ andũ aya nĩ maregete maaĩ ma Silo marĩa mathereraga mahoreire magagĩkenera Rezini na mũrũ wa Remalia-rĩ, atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova nĩ ekũmũrehithĩria maaĩ ma rũũĩ rwa Farati marĩa me hinya na makaingĩha, namo nĩ mũthamaki wa Azuri o na riri wake wothe, nake nĩ agathiĩ aiyũre mĩtaro yake yothe, ona oine o kuuna. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie, kuuna o kuuna. Irathimo ciaku iria igũka moko-inĩ maku nĩ ikũiyũrĩrĩra na ciune o kuuna. Kende mũhe example ĩmwe. Ta rĩu our mom Reverend Lecho, kĩrathimo kĩrĩa Ngai amũrathimĩte nakĩo gĩtuĩkĩte ũteithio kũrĩ andũ. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita. Kĩrathimo kĩrĩa pastor witũ arathimĩtwo nakĩo gĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ. Kĩrathimo kĩu kiune, rũĩ rũu rũtherere o gũthere na rune oku. O nawe kĩrathimo kĩrĩa ũrathimĩtwo nakĩo nĩ gĩgũtuĩka gĩa kuohora nyũmba ya thoguo, nĩ gĩgũtuĩka gĩa kuohora nyũmba ya nyũkwa, gĩgũtuĩka gĩa kũhonania, gĩgũtuĩka gĩa kũrĩo na gĩa kũnyuo nĩ ndũrĩrĩ nginya iria itoĩ Ngai, cikoiga Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai, Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai, tondũ nginya irathimo icio ũcinyitĩte moko, andũ marĩũkaga makoya, mũndũ agathiĩ na itithi, nawe ũgathiĩ ũgatambia na hau hangĩ na itithi. Gũtirĩ kĩrathimo gĩgũthira kiumĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ kĩrathimo gĩgũthata kiumĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tareke ngwĩre, ndũgũthiĩ na kĩrathimo gitũ. Hau nĩ ngoragwo ndegete na ndirĩ ndamwĩra, maya maguta makwa ndũgũthiĩ kũmorũria na kũu atĩ wĩcirie atĩ ũkũrimũtha namo ũrimũthe namo wĩke ũrĩa ũrenda, ũrĩcokaga o hawa na ndadi nĩ ngenaga ndakuona ngakwĩra amen. Bwana asifiwe. Sa Mwathani arogocwo. Ũgathiũrũrũka ũkaga kũigane, ũkanganga ũkaga kũigane, nginya ũcoke kĩhumo-inĩ kĩa irathimo. Mwathani arogocwo. Nginya ũcoke kĩhumo-inĩ gĩa kĩ? Mwathani agocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre atĩrĩrĩ, ningĩ akaharũrũka akinye Juda, akaiyũre guothe, akũhĩtũke, akũiyũrĩrĩre o ta akinyĩte ngingo-inĩ ciaku. Ningĩ atambũrũkie mathagu make maiyũre bũrũri waku o nginya ituri-inĩ ciaguo, ciorĩa waramĩte we Imanueli. Haha niho Jesu ahereirwo rĩtwa nĩ mũndũ gwĩtwo Isaia. Imanueli, Ngai hamwe. Imanueli, Ngai hinya witũ. Imanueli, Ngai ũtorania witũ. Imanueli, Ngai mwĩhoko witũ. Imanueli, Ngai thayũ witũ. Mwathani arogocwo. Ambararia moko maku na igũrũ ũikarĩte o hau ũikarĩte. Ngai, tondũ hinya waku nĩ mũingĩ, notorania waku nĩ mũingĩ, mahu marĩa tũkuĩte matikũhuna na matikuonja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Isaia ũkĩmũhe ũguũrio, ũkĩmuonia kĩrathimo kĩa Juda kũrĩa kĩroima, ũkĩmuonia kĩrathimo harĩa kĩhithĩtwo, ono ũtonga wa Dameski. Ũtonga ũyũ wa Dameski, ririkana ũingĩ wa ũtonga wa Dameski warĩ ũbumba na ubani. Na ici nĩcio iheo iria Imanueli aciarĩirwo
atwarĩirwo aciarwo. Nĩngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtherema. Kĩrĩa kĩonekanĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ gĩgũtherema. Kĩrĩa kĩohoreirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ gĩkuohoka. Kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama kĩrathimĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ gĩkũrathimĩka na nĩ gĩkũgĩa na rĩtwa rĩerũ. Amũkĩrai marĩtwa merũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wanyu, thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ. Mũrogĩa na marĩtwa merũ, mũrogĩa na marĩtwa merũ. Ngai aromũhe rĩtwa Imanueli, rĩromũtongoria, rĩromũtongoria, rĩromũhotanĩra, rĩromũteithia mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩromũhingũrĩra njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkuonekana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tiga rĩtwa Imanueli. Na Imanueli rĩtingĩoheka, Imanueli rĩtingĩnyitĩka, Imanueli rĩtingĩoroteka, nĩ athingia ithitũ. Imanueli rĩtingĩoroteka, nĩ agona aragũri. Imanueli rĩtingĩoroteka, nĩ ahoi mĩhianano. Nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa twerirĩria. Ũtwerũhĩrie hinya mũthenya wa ũmũthĩ, ũtwerũhĩrie marĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha kĩrĩa tũkuĩte nda-inĩ citũ tũciare rĩtwa Imanueli, tũciare rĩtwa hinya witũ, tũciare rĩtwa Ngai witũ, rĩtwa rĩtangĩhutĩka. Nĩ ahoia mĩhianano thĩ yothe, nĩ athingia ithitũ, nĩ agona aragũri, rĩtwa rĩtangĩũragĩka, rĩtwa rĩtangĩninĩka. Nĩndakwambararia Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũiga nĩ tũgũciara, na tũgũciara ciana ciumanĩte na kũrĩ we, na ikiuga ciĩtane baba, ikiuga ciĩtane mami. Nĩ ũgũkorwo warekereria kĩrathimo, nĩ ũgũkorwo warekereria hinya wa kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gwĩtana mami na baba nĩ kuga nĩ tũhotanĩirwo, nĩ tũhotanĩirwo ciari-inĩ witũ, nĩ tũciaranĩirwo mahu-inĩ maitũ, nĩ tũciaranĩirwo nda-inĩ citũ. Ũguo nda iria tũkuĩte citingĩonoheka nĩ Saitani. Saitani thikĩrĩria ũigue, ciana citũ igwĩtana baba ũkĩiguaga, ciana citũ igwĩtana maitũ ikĩiguaga, o ũkĩiguaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wa hinya na ũtorania wa Ngai. Ngai tũrũĩrĩre, tũrũĩrĩre Ngai, Ngai tũrũĩrĩre, Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai rũĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, rũĩrĩra atumia aya, rũĩrĩra athuri aya, rũĩrĩra anake aya, rũĩrĩra ciana ici. Reke maciare Imanueli, reke maciare rĩtwa rĩtangĩinainio nĩ ndaimono, rĩtwa rĩtangĩinainio nĩ Saitani, rĩtwa rĩtangĩinainio nĩ ũrĩa mũũru, rĩtwa rĩtangĩhutĩka ũthamaki-inĩ wa nduma. Nĩrĩ andũ aya megũciara. Ndarekereria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩhaka na maithori nda-inĩ cia atumia aya. Mũthamaki kĩrĩa makuĩte nĩ Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩ kĩndũ gĩtangĩninwo, nĩ kĩndũ gĩtangĩthira. Imanueli nĩ kuga ũrĩ hamwe na ithuĩ, hinya waku wĩ hamwe na ithuĩ, ũtorania waku wĩ hamwe na ithuĩ, thayũ waku wĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo na thingia ithitũ moimagara, hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Agona aragũri moimagara, hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ahoia mĩhianano moimagara, ũtorania wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Arĩa matwendagĩra ũũru moimagara, ũtorania wa Jesũ witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Biacara-inĩ citũ Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, mĩciĩ-inĩ itũ Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, matũũra-inĩ maitũ Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, itũũra-inĩ rĩrĩ rĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ, Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo arĩa mateng'eranagia na wĩra waku, Jehova Ngai mamenyithie atĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Mutiuge amen na muhũre rũhĩ rwega. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ,
taronjai o kũronja no nĩ mũkamemendwo. Ona inyuĩ andũ a mabũrũri ma kũraya inyuothe rĩ, ta tegai gũtũ, wĩnyuei mĩthiori na no mũkamemendwo, wĩhotorei na no mũkamemendwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge ameni. Ona kĩaritũhanie na kĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. We ndũrĩ mũndũrĩrĩ. Mwĩre we ndũrĩ mũndũrĩrĩ. We ndũrĩ mũndũrĩrĩ. Tondũ wĩ mũndũ wendete Ngai. We ndũrĩ mũndũrĩrĩ. Ũguo thĩinĩ kĩmemendwo. Ũru wothe ũkĩmemendwo. We wĩna ihonokero. Ngai akũririkane. Ngai akũhotanĩre. No tege matũ mai ũigue. Nĩgetha ũtoranĩrio. Nĩ ũrabatara kuoya mũthiori wĩyohe. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrabatara kuoya mũthiori wĩyo. Naguo mũthiori ũrũgamagĩrĩra maita merĩ kana maita matatũ. Mũthiori tene nĩ weyohagwo nĩ andũ hĩndĩ ya ng'aragu. Makeyoha mũthiori nda-inĩ thĩinĩ nĩgetha matikae kũhũ. Na andũ acio megũcoka mathiĩ mbara ya kũingata mũthũngũ na mahota. Ũguo mũthiori nĩ wĩyohagwo nĩ tondũ wa kwĩnyerekia. Mũthiori nĩ wĩyohagwo nĩ tondũ wa kwĩima. Mũthiori nĩ wĩyohagwo, Bwana asifiwe sana, nĩ mũndũ ũrĩa ũretaũkwo. Woya mũthiori weyoha nĩ kuga nĩ wetaũkwo wĩra-inĩ wa Ngai. Woya mũthiori weyoha nĩ kuga nĩ wenyerekia wĩra-inĩ wa Ngai. Woya mũthiori weyoha, gũtirĩ mũndũ weyohaga mũthiori akaga kũhotana. Mwathani arogocwo. Ũguo weyoha mũthiori wĩra-inĩ wa Ngai no nginya wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie. Weyoha mũthiori wĩra-inĩ wa Ngai no nginya ũhotanĩrwo nĩ Ngai. Weyoha mũthiori wĩra-inĩ wa Ngai ona wahũta ndũkũmaka, ona wanoga ndũkũmaka, tondũ nĩ itua tue. Weyohagwo nĩ mũndũ ũrorete kũhotana. Tarora mũndũ ta Daudi, mahinda marĩa athire akĩruta igongona thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebuzi, thũ cia mũkĩrĩra na ita rĩa mũkĩrĩra athire akĩoya ebodi. Na kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩgĩtaũra ebodi nĩ mũcibi wa ndaimono. Nĩ kũng'eng'ana na saita. Nĩ kũng'eng'ana na kĩ? Nĩ kũng'eng'ana na ndaimono. Bwana asifiwe sana. Iria ciokĩte kũhurunja Isiraeli. Na mateng'eria eyohete ebodi nĩ amakinyĩrire. Icio ndaimono citiohire Isiraeli hĩndĩ ĩngĩ. Citianyarire Isiraeli hĩndĩ ĩngĩ. Ona we weyoha mũthiori nĩ ũgũkinyĩra kĩrĩa wĩrirĩirie. Nĩ ũkwamũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie. Wagĩa na mũcibi wa kwĩnyerekia nĩ ũkwamũkĩra kĩrĩa ũrenda. Mwathani arogocwo. Na ndũkũmemendwo, ndũrĩrĩ ikĩmemendwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndikũmemendwo. Tondũ nĩ ndĩyohete mũthiori. Mũthiori nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũrũgamagĩrĩra. Nĩ ũrũgamagĩrĩra ũhotani. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ kwaga kwĩyenda. Mũndũ kwaga gwĩka atĩa? Ũgakorwo ndwĩyende. Nĩ matua watua, ma wĩra ũrĩa watua kũruta nĩ ũkũruta na nĩ ũkũrĩkia. Mwathani arogocwo. Teke tũthome kamũra-inĩ ga 10. Ta ciiranĩrai, no ciira ũcio nĩ ũkagio bata. Ariai ũhoro no ndũkarĩra, nĩ ũndũ Mũrungu hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11, nĩ gũkorwo Jehova aheire ũhoro ũyũ agwatĩirie mũno na akĩndara ndigathiĩ na mĩthiĩre ya andũ aya, akiuga ũũ. Rĩu nĩ gũtarwo Isaia areka atĩa? Akĩrwo atĩrĩrĩ, tigai kuuga tũrĩ athugundĩre ũgwati, ona harĩa andũ aya othe maroiga ũũ, tũrĩ athugundĩre ũgwati. Menyai mũgwatwo nĩ guoya ta ũrĩa ũmagwatĩte, kana mũmake nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre wĩra ũyũ ndũrenda iguoya. Na ndũkamakio nĩ andũ arĩa magũthugundĩire ũru.
Ndũkamakio nĩ ago na aragũri, ndũkamakio nĩ athingi a ithitũ, ndũkamakio nĩ ago arĩa ogĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Mũrungu e hamwe, tondũ Ngai e hamwe, Ngai e hamwe nawe. Uga Ngai e hamwe nani. Bwana asifiwe sana. Ona twakorwo tũthugundĩirwo gwati, ona twakorwo tũthugundĩirwo ũru, ona kĩgongona kĩngĩrara gĩgĩthiũrũrũkwo ũtukũ mũgima, ona moke na mathayo ma matumbĩ mathiĩ makĩmahakaga mabati-inĩ, moke na thakame mathiĩ magĩciakaga kateni-inĩ, ona twakorwo tũthugundĩirwo ũru, Jehova nĩwe hinya. Ona we nduka yaku yakorwo ĩgĩthiũrũrũkwo mũthenya na ũtukũ, nĩ athingi a ithitũ, tiga kũmaka, tondũ Jehova nĩwe hinya. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo thugundĩirwo ũru, ũgatiga wanĩka tũkuo twaku wega, ũgakora tuoyo tũrĩa tũtarĩ tũtarũku haha, tũgathio natuo, thutha wa thikũ ithatũ tũgoka tũgaco. Ona wakorwo thugundĩirwo ũru, Jehova e hamwe. Ona nduka-inĩ yaku ũngĩkora hekanĩtio maũndũ na hagaitwo tũmaĩ, hagaitwo mũndũ ũrĩa ũmbũragwo, tondũ mũndũ nĩguo ũhũthagĩrwo nĩ ago na aragũri, ũgakora hena mũtu ũtaramenya nĩ mũtu wa mũthemba ũrĩkũ, ũgakora mũrango nĩ tũkũhutĩtio na ti ta wĩ mũhutie. Tiga kũmakio nĩ acio magũthugundĩire. Bata nĩ wĩyohe mũthiori, no menye mũthiori ũrĩa wĩyohete nĩ ũgũtorania, tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ ũgũtorania tondũ mwene hinya arĩ hamwe nawe. Nĩ ũgũtorania tondũ ihu rĩrĩa wĩnarĩo nĩ rĩa gũciara Imanueli. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie, niĩ arĩa mathugundĩire ũru matingĩnyona, ona matingĩhutia, tondũ ndĩ muohore. Mwathani arogocwo. Twĩ kamũra-inĩ ga kaigana 13 twĩrwo tũtikae kũmaka nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩkũ? Nĩ mwatiga kũmaka? Nĩ watiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa makũguoyohagia? Nĩ watiga kũmakio nĩ athingi a ithitũ? Uganie matikũmakia rĩngĩ. Nĩ andũ aigana marĩ mathiĩrwo wĩra-inĩ kwao makabutwo? Kona nĩ wathiĩrwo nĩ mũruti wa wĩra mwenzako. Niĩ nĩ njigananagia kambuni ĩrĩa yanyandĩkĩte na kanitha wa kũrĩa ndatungataga tene. Ona ndigagwo mũno harĩ na connection ĩrĩkũ. Ndabutĩtwo maita 5. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, maita 5. Nĩ ndabutĩtwo maita maingĩ mũno, tondũ kũng'athia ndarĩ mũng'athia. Na human resource manager ũcio wabutaga nĩ akĩhurũkire, nĩ ahurũke ũhoro. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ndathire na ngĩmakora wabici, ngĩmera ihinda rĩakwa rĩtirĩ rĩrakinya rĩa kuma gũkũ, ndathiĩ leave. Okĩrire ihenya agĩthiĩ kũrĩ managers arĩa angĩ, akimera mimi sijui John anakuaga namna gani. Imagine tunampatia barua ya summary dismissal, hata hakuna kitu atapata, hakuna benefit atapata kwa kampuni, alafu anasema ati anaenda leave. Kwani hii kampuni ni ya mama yake? Kwani hii kampuni ni ya baba yake? Kwani iko kwao Gathaje? Alijua karibu iko kwetu Gatha, tondu Ngai nĩoimaga ciugo cia andũ ake. Kĩthiĩ mĩeri ĩyo, mweri wa gatatũ kiuga nĩ ũthire, nginya directors matiamenyaga ndirĩ wĩra. Mahũrire thimũ ũrĩa warĩ chairman wa cooperative Kenya yothe, John, na ndirĩgĩte gũkuona wabici wĩkũ? Ndĩna tũicio tũndengeretie, ngwendaga tũhoe ũguo rĩ, ndikwenda tũtũngane wabici. Hĩndĩ ĩyo ndĩ wabici kana ndĩ mũbute? Ndũgoke wabici, tondũ andũ nĩmekũmenya hena maũndũ ndĩragerera, andũ nĩmaindĩ na maũndũ ndĩragerera, na nĩmekũmenya nĩ prayer request ndĩrakone. Ngĩma ona ndigũka wabici, nĩ tũtũngane harĩa anniversary kamũkake hau getagwo San Valencia, nĩho twatũnganaga.
akijira hau ni hega kima tutukane karumu karia ke haria gakona niho tukuhoera akinyete tene na mathaa maigana na ni chairman wa corporate etereire u muruti wake wawe aho nduri urakinya no ndiroka eterera mahoya matiri ihenya ndiroka ngigwitanagira na nguko kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na thiko itigetie thiko cigana na niwe mune ona gigikinya ona tutirigaine ni tuoranirwo ngimwira amba wandike tumarwa twagucoka wira mweri ĩmwe Juni tondu nie ndituraga we alafu yo nayo niyo prayer request yakwa nigetha riu njoke unengere murigo waku na nie ngũkuwe akinjuria atiro igate John niguo manjetaga. Bwana asifiwe sana. Nie ndituraga ona mieri ĩno 3 no gwenda tubeca twakwa tuothe nginya tu benefit twakwa tuothe utigire ni watwikira ha nawe kaundu kari urenda ri gekuhinga orio akinjuria o uguo tu ucoke wira with immediate. Bwana asifiwe sana. Tondu mweri ĩmwe Juni hindi yo yokagira Friday ndirito njoke mweri ĩmwe yokagira Saturday ningicoka Saturday ngaroka Monday ngithie kuu Koinange street tukikihoya we hindi no age kuhoya kwi hindi anabii mabataraga kuruma kanyamu nigetha mahote kurekere. Bwana asifiwe sana. Nie ndarumairo wangirekere mwathani erogocwo na maundu maria ageragira thiini wa Ngai ni amuririkanire. Riu mandego agikia aria mavutete ri ndagereire hau Koinange ngigura gathuti kari gathaka muno ga cream na ndimenyaga we na niwe wacinire gathuti kau na niwe ririha gathuti kau niwe wagacinire na bathi. Riu maundu maria njikite ni maiki no Ngai no mwega. Mwathani erogocwo. Ngigekira ruci-ini tene ki na marua mothe ni matumei mero-ini ke na maandiko pedena o wabici kuria ndari ri ngithie thinacara tari nginyu ngingira wabici na ngikara thi andu makarigagwo ati mundu mubute ri mundu ikarite nja mieri 3 ri kai tithero o uria nene moragia kai kambuni ino tari ya nyina kai tari ya ithe mwire ni ya baba witu uria wi iguru ni ya maitu witu uria wi iguru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Makihuranira thimu ono ndu uria uratumakia ri ni human resource manager urero John eko na akinyirete na therete uria theraga ena thuti yahwo okire gwikira uira ndamwirite ndaikarira giti kia wabici hindi ngine nie ngeruta na ndaigira ona ni ndaigira na akioime ainuke okire akiruthiriria ona ndajaririe akioya attendance record ya gisaini akioya bagi akiinuka agiathikira mugamba wa mundu wanga akuiria atacokete wabici nie ngirikia matuku makwa we maria Ngai athanite. Mwathani erogocwo. Andu aria maguthugundagira uru matigakuma tondu Jehova Ngai ari hamwe nawe tondu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni atwaranite hamwe nawe. Mwathani erogocwo. Ndukamakio ni andu aria maguthugundagira uru ndukamakio ni andu aria mendaga kuoha kiria gigiaku ndukanamakio ni andu aria mendaga kunina kiria Ngai witu akuhete. Bwana asifiwe sana. Matingihota gukinina tiga guoya tigaike ona mwakorwo muthugundeirwo gwati ndukaigue thina. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hindi mwe nitwathire kwa pastor Murata wakwa muno kuria Gacie ng'ombe ciake irwarite na gugikorwo ku itura ria Gacie gwa kihara kana gwa kahara guothe ng'ombe ni irwarite murimu wa foot and mouth na igakoma itirokira ingi ni irakua. Bwana asifiwe sana. Dakinya kuo
gutiagaga atumia aya akuhi metukutuku nyingi ni atumia akuhi me maundu mao na arĩa megũkũ akuhi nĩ ahonoku matirĩ na thĩna nĩo muonaga mebituko kanitha ona nĩo merũndaga atĩ nĩ magũithio nĩ roho wa Ngai no hati Bwana asifiwe sana ukamba kũrora saici yamo andũ arĩa raihu mwathani arogocwo andũ arĩa akuhi mwathania Airini mwathani arogo rĩu we wĩre boine ũraihu kana yokuhi hagĩũka mũtumia mũkuhi wĩna tũkũtũkũ cia agĩũka akĩngora na anointing oil na hĩndĩ ĩyo twĩ kiugo-inĩ kĩa ng'o agĩũka oigĩte atĩ Ngai na maya Ngai ahunjia magatuonia ũhoro ũyũ akuĩire ng'ombe maguta arenda gũthondeka oka kũhoera ng'ombe na hĩndĩ ĩyo twĩ mahoya-inĩ reke tũkĩone ng'ombe igĩũkĩra rĩu nĩ ũkahingũria ritho tondũ ũramenya anyitĩte ki tondũ ndũramenya kana kũu kũrũagwo ũguo no nginya ũhingũrie ritho rĩ hĩndĩ ya deliverance gũkorwo gwĩkũritwo nawe ndũkanetĩkĩre kũhinga maitho rĩu ngĩkiuga mwathani Ngai no kĩmenyerere ng'ombe ici tondũ rĩu ũmenye mahoya nĩ mathara niĩ ndĩtigĩrĩte atumia akuhĩ mũno mwathani arogocwo ingĩona nĩ wakuhĩ niona no njage gũkũgeithia uguo ukaiganagĩra tondũ wahota kũrehe mikosi mũno na wĩra-inĩ wa Ngai Ngai ũrathime ng'ombe ici na ng'ombe ici mwathani ndoiga itigũkua ahunjia gũkũ mokire kũhoera ng'ombe okire na maguta gũitĩrĩria ng'ombe maguta nĩ mandũ kana nĩ ma ng'ombe we ũngĩka atĩa githĩ ti ũkĩhingũrie ritho rĩmwe no ndũgatinie maho ndũgatinie kĩ gĩkĩhoera ng'ombe Bwana asifiwe sana ng'ombe icio cia mũtungatĩri icio no cio itakuire gaciĩ na igĩũkĩra na ona ũmũthĩ ũyũ ng'ombe ciake itirĩ ciakorwo na mathĩna mwathani arogocwo rĩu gĩthikĩrĩrie Nyakang'o ũyũ mũka wa thigari rĩ ndagĩka ĩyo tũkiuga ameni rĩ hagĩũka mũirĩtu wake wawe mami Wangarĩ nĩ agwa rĩngĩ nagwa hakuhĩ na mwaki cio mwana nĩ anogirie nĩ agwaga mũno ngĩmwĩra tũrorete gwaku wĩtĩkie maguta maya ma ng'ombe no mokerie nginya mwarĩ akĩnjĩra ĩhĩ ũcio nĩwe hũthagĩra kũnyarira itũra rĩrĩ ngĩmwĩra ndũkare nyarira rĩngĩ nginya Jesu akagĩra kanitha niwe wohete mĩkamo ya ng'ombe cia andũ a itũra agaciĩ na agaciĩ nĩ moĩ ũguo ngĩthiĩ kuo ngĩrora mwarĩ ngĩmwĩra tiga kũhitha mũirĩtu ũyũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndamũhoera ndakagwa rĩngĩ na ndegũkua nogo waku wothe nĩ ndaũnina agĩturia maru akiuga hoera honoke tondũ andũ aingĩ manageria no manare no we nĩ wataũkwo mwathani arogocwo andũ arĩa othe magũthugundagĩra ũru Ngai no arĩ marehe magũrũ-inĩ maku andũ arĩa othe mendaga kuoha kĩrĩa gĩ gĩaku Ngai no arĩ marehe magũrũ-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na Ngai no arĩ hota Ngai no areka atĩa Ngai no areka atĩa tũrĩ athugundĩre ũgwati no tũtiramaka tondũ Ngai witũ arĩ hamwe tũrĩ athugundĩre gũthira no tũtiramaka tondũ Ngai witũ arĩ hamwe tũrĩ athugundĩre gũthira na gũkua no tũtigũkua tondũ tũtikinyĩtie matu ũrakua thiĩ kũ tara ũcio mũriganĩtie mwĩra niĩ nĩ ndatĩra ona korwo bairo yakwa nĩ ĩragucĩtio nĩ arĩa mathugundagĩra ũru nĩ ndatĩra na ndoiga nĩ ngũtũra muoyo ngocithagia rĩtwa rĩa Jehova ngocithagia rĩtwa rĩo rĩ hinya Bwana asifiwe sana ugai ameni ũguo ona wakorwo wĩ mũthugundĩre ũru tiga kũma wakorwo wĩ mũthugundĩre ũru tiga kũma nĩ kũrĩ andũ ta rĩu monaga kanitha ũyũ makaigua rĩngĩ hihi ta mangĩeka matingĩtahĩka tondũ ona ti ahũnu gũtirĩ kĩndũ marĩte magathugundĩra wĩra wa Ngai kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mathugundagĩra wĩra wa Ngai Bwana asifiwe sana kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mathugundagĩra wĩra wa Ngai ũru na makenda kũhotomia wĩra wa Ngai
makenda kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa athingi a ithitũ nĩgetha wĩra wa Ngai ũthahe. Jehova Ngai arogũkania ndũkanahũthĩke kuorota ndungata cia Ngai, ndũkanahũthĩke kuorota wĩra wa Ngai, ndũkanetĩkĩre gũtũmwo nĩgetha ũthiĩ wohe biacara ya mũndũ ũhoyaga, ndũkanetĩkĩre gũtũmwo ũthiĩ ũgatharũrũkanie mũciĩ wa mũndũ ũhoyaga, ndũkanetĩkĩre gũtũmwo. Bwana asifiwe sana. Kũhũthĩrwo ũruta mũthingi wa ithi tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ona kũrĩa ũgũthiaga mũcemanio thaa 8 tigago uganie ndigũthiĩ, akĩigua kũrĩa mekũbangĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũruinĩ o wothe wa gũkĩrĩra wĩra wa Ngai tiga kwerekeria magũrũ maku kuo, tondũ we wĩ Mũisiraeli na wĩ mũrathime, na kĩrĩa ũnyitĩte nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ihu rĩa Mariamu rĩaciarire Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai ũcio hamwe na ithuĩ hamwe nawe gwaku mũciĩ, biacara-inĩ ciaku, ciana-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku mothe. Ũguo wĩ mũhotanĩre tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana 14 tũgũthoma rĩu hau. Ningĩ nĩwe handũ hanyu hamũre ha kũũrĩra. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ nĩ agatuĩka ihiga rĩa kũgũithania, ona rwaro rwa ihiga rĩa kũhĩngithania harĩ andũ a nyũmba cia Isiraeli cierĩ. Cierwo nyũmba cia Isiraeli cierĩ nĩkĩ? Cierwo nyũmba cia Isiraeli cierĩ nĩkĩ? Atumia a kĩĩranĩro a Jakubu nĩ aigana? Marĩ erĩ. Ũnaũ? Lea na ugai na hinya. Lea icio ingĩ ciarĩ maidi. Mwathani arogocwo. No akũruta kĩhumo-inĩ gĩa ithe officially arutire atumia igana? Lea. Ũguo nyũmba ici cia Isiraeli cierĩ nĩ ndathime nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ndathime nĩ Ngai. Nĩ ndathime nĩ Ngai. Na atuĩke kĩana kĩa rũrigi gĩa kũnyitana ona mũtego harĩ andũ arĩa matũũraga Jerusalemu. 15. Nao andũ aingĩ thĩinĩ wao nĩ makahĩngwo magwe, moinĩkange na magwatio manyitwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ arĩ kwaya. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 20 nĩ ũkũmona. Mwathani arogocwo. Andũ aya mekũhĩngwo magwe nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya ũthĩnjĩri, no ũthĩnjĩri wa kũgacĩrithia ũthĩnjĩri woka makĩũrutũrũra, makĩwagira kĩene, makĩwabithia mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia ndũkanyarare kĩrĩa Ngai arathimĩte, ndũkae kũmena kĩrĩa Ngai witũ endete. Mwathani arogocwo. Ndũkanyarare kĩrĩa Ngai witũ, na ndũkae kuorota kĩrĩa Ngai witũ arathime. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twatũmĩirwo mũnabii kũrĩa njatha-inĩ, na agĩũka atũkorire na Reverend Lecho, na oka agĩgĩtũhe ndũmĩrĩri na tũgĩthikĩrĩ tũgĩka atĩa? Tũgĩthikĩrĩria. Twathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo ya Ngai, tũgĩikara thĩ kũgeria kũmĩanalyze ũrĩa oigire, ũrĩa okire, tũkĩonana nĩma mũtumia ũcio oima mũndũ wa Ngai na ndoima na matũhuhu. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa twĩrire maingĩ mamo nĩ tuonete, na maingĩ mamo na tũtiaragia mũno. Thutha ũcio rĩ
ningĩ hagĩũka. Nĩ mũrango nĩ wahingũrwo wa kwamũkĩra kĩ? Mũrango nĩ wahingũrwo wa kwamũkĩra kĩ? Hagĩũka ũngĩ mũtungu mũirũ mũraihu agĩtũkora, arabu nĩ athiginaga haha. Nĩ ndĩtigĩrĩte andũ mathiginaga haha mũno. Nake agĩtũhe ndũmĩrĩri, nake agĩtũtwara na agĩtũhe kĩ? No ndũmĩrĩri ĩrĩa yokĩte mbere nĩyo yarĩ ũyũ agĩũka agĩtwĩra atĩrĩrĩ, etagwo atĩa ũrĩa warĩ mwambĩrĩria wa Safaricom? Etagwo Michael? Agĩtwĩra ndatũmwo nĩ Ngai, na kĩambĩrĩria gũthigina haha. Na ũngĩona thigina ino ĩgĩthigina ĩgatata, ũkamenya ũyũ athugundĩte maheni magathugunde, na nĩ ratata thĩ thigina ya iniũrũ. We nĩ ũgwati. Mũnengere maguta, thiĩ ngamũre Michael Joseph, ndĩrakwĩra ũrĩa kũrĩ, na mũcoke inyuĩ nĩ mũgũtũnyitithania ũhiki nake. Ũyũ na to ndũmĩrĩri, ona kũgũrũka nĩ agũrũke. Mũcoke o inyuĩ mũnengere 100,000. Haleluya. Ũguo nĩguo Ngai oigĩte. Laini ĩno 600 Jehova ngĩmwĩra cindwe moime kũ? Ndwĩtio nengerwo direct, atakĩrĩ o nginya mbeca igerere moko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Laini ya Jehova ĩgĩtia 100,000 maigana, na agaikara ũguo aciatere. Na hĩndĩ ĩyo Rachel arĩ na 400 bengi, na niĩ ndarĩ na merĩ. Ũguo nĩ acionete. Ngĩmwĩra ta thikĩrĩria ngwĩre na ũnjigue wega, kĩrĩa Ngai atũhete ndũngĩhota kuoha. Kĩrĩa Ngai atũrathimĩte nakĩo ndũngĩhota kuoha. Kĩrĩa Ngai witũ egũtũhe gĩtikoheka. 600 rĩ, na niĩ laini ya Jehova, Ngai we ũheanaga mbeca, he ndungata ĩno yaku 600. Na niĩ ngĩmũhoe, kana ti wega? Akiumagara. No reke ngwĩre, mbara iria mwarĩ wa ithe witũ ciagereirio thĩinĩ wacio nĩ mbara nditũ. Ndũkanende kũhenania kana gũtũmĩrwo wĩ mũthingi wa ithitũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Arĩa mamũtũmĩte athiri akĩmera kũu mũtikanagerie kũndũ marĩngĩ, kũnjĩra thiĩ na matũhũhũ rĩngĩ, ona ndathi kũhoerwo ũhono. Bwana asifiwe sana. Nĩ agĩũkire na tũkĩhoya, andũ Ngai matithinĩkanagia, na agĩtwĩra gũtũmĩtwo nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania, na makanjĩra monaga ta mwĩguoya. Ũguo mwerwo 600 na hinge ritho rĩmwe njĩtie raini ya Jehova ikuma ihenya. Ndarora bishop ngĩona ndorete, ngĩona gũti. Hoerai Ngai ndikanahũthĩke rĩngĩ gũthiĩ kũhenania wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo na arĩa manatũmwo na arĩa manahũthĩka, Ngai aromũhonokia na Ngai amũhe ihinda rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Maandĩko maroiga atĩa? Atĩrĩrĩ, ta kũnja mohoro macio maandĩkĩtwo ma ũtaarani, ũmohe ũmacinĩrĩre rũũri matuĩke kĩrĩra harĩ arutwo akwa. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo wetĩkĩra mohoro maya mothe kũmakũnja, ũmekĩre ngoro-inĩ yaku, na ũmekĩre rũũri tarĩ gũcinĩrĩrwo macinĩrĩirwo, ũndũ matagatharũka, ũndũ matagathata, na ũndũ matagathira. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Tambararia guoko gwaku kuo rĩ ũikarĩte othe no nyite Biblia wega. Uga Mwathani Ngai, Mwathani Ngai, we mwene Isiraeli, we mwene kĩrĩndĩ gĩothe, ndeithia maũndũ maya maandĩkĩtwo motarani, maandĩkwo ngoro-inĩ ĩno yakwa, na mekĩrwo rũũri rwa mũhũra, atĩ matigatharĩka orĩ orĩ,
na nĩndĩrĩ marũmagĩrĩra, nĩndĩrĩ mathĩkagĩra, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Ndikahũthĩrwo gũthatia wĩra waku, ndikahũthĩrwo gũtuĩria wĩra waku, ndikahũthĩka nĩ ndaimono gũtuĩka mũthingi wa ithitũ nyũmba-inĩ yaku, ndigatuĩka mũthingi wa ithitũ, ndikahũthĩka nĩ ago na aragũri, ndikahũthĩka nĩ aruti magongona. Uge ũyũ waku reke ũndongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Taigĩrĩra guoko gwaku haha tũkĩingĩra kamũra-inĩ ka 18. Ugatirĩrĩ Bwana ga 17. Niĩ ndĩrĩetagĩrĩra Jehova, owe ũrĩa ũhithĩte andũ a nyũmba ya Jakubu ũthiũ wake, njikarage ndĩmũcũthĩrĩirie, njikarage ndĩmũcũthĩrĩirie. Uga niĩ ndĩrĩikaraga njũthĩrĩirio Jehova, ndĩrĩikaraga njũthĩrĩirie Mwathani, ndĩrĩikaraga njũthĩrĩirie Ngai ũyũ, ndĩrĩikaraga njũthĩrĩirie mũthamaki wa thamaki, ndĩrĩikaraga njetereire mũnene wa nene. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra njũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgacũthĩrĩrie andũ athĩ, ndũgacũthĩrĩrie andũ arĩa matarĩ na hinya, ndũgacũthĩrĩrie athingi a ithitũ, ndũgacũthĩrĩrie ago na aragũri. Cũthĩrĩria Jehova Ngai ũrĩa we mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mohoro ma kũgegania, mohoti wa magongona mothe ma Saitani ũkoragwo umĩte he Jehova, ũkoragwo heanĩtwo nĩ Ngai, ũkoragwo heanĩtwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya, na Ngai witũ ndatoragio nĩ mbara. Tarũgamai na igũrũ hanini. Nĩ ndona nĩ mwambĩrĩirie gũcũnga, na ũngĩkona andũ mwambĩrĩirie gũkorora ũguo, ũkamenya matigia hanini makũnyire, na mbere ya mũnyire rĩ, rekei twambe tũcanjamũke. Mwathani arogocwo. George tũhe kĩgoco nigetha tũcoke tũthiĩ na mbere na kamũra-inĩ kau kangĩ tũrĩkĩrĩrie ũrĩa ndĩrenda. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca. Mwĩnogorei hanini, wĩnogore hanini, one ũguo. Katikati ya mitaa Mungu kama wewe, katikati ya mitaa hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Hallelujah.
Come on.
mwathani nĩmahutagia ngoro ya Ngai tarora wone Ngai ake itũũra rĩmwe mũndũ mũkũrũ mũthĩrĩ wĩnya ũcio nĩwe njetagĩrĩra Ngai wakwa kana mũndũ agĩkũita Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra makofi ya juu makofi tidero toima Murata otahana tariaki Yesu nĩwe rĩĩtwa rĩake nowe mũndũ woye geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete moya moko na igũrũ ũgoceje ũmwĩre nĩũmwendete moya moko na igũrũ ũgoceje otahana tariaki Yesu nĩwe rĩĩtwa rĩake nowe mũndũ woye geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete moya moko na igũrũ ũgoceje geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩũmwendete moya moko na igũrũ Amen. Hũra rũhĩ rwega. Thank you. Karekei tũikare thĩ tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 na twarĩkĩrĩria hau niĩ no kwĩrĩkĩria ngwĩrĩkĩria na njĩke ũrĩa Ngai witũ anjathĩte na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie twĩ kamũra-inĩ ga 19. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa magakwĩra ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũgatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena roho ũragũraga, ona harĩ ago arĩa maragia na mĩgambo mĩceke makĩng'ung'uraga-rĩ, morie atĩrĩ, githĩ ti kaba andũ marongoragie Ngai wao arĩ we. Anga nĩ wega kũragũria andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa arĩa marĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithirona andũ a kanitha-inĩ marakuma thutha. No marakuma thutha na magakwĩra ũthiĩ ũgatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena roho wĩkaga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa magakwĩra ũndũ wa mũthemba ta ũcio, magakwĩra ũthiĩ ũgatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena roho ũragũraga, ona makwĩre ũthiĩ harĩ ago arĩa maragia na mĩgambo mĩceke makĩng'ung'uraga-rĩ, morie atĩrĩ, Mwathani arogocwo. Tareke tũmorie. Githĩ ti kaba, ugai ũguo, ugai na hinya, andũ marongoragie Ngai wao arĩ we. Anga nĩ wega kũragũria andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa arĩa me muoyo. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkanio tũrakanio kũnyitanĩra na andũ arĩa maragũraga, na andũ arĩa marahũraga maroho, na arĩa marahũraga ngomi. Nĩ gũkanio tũrakanio ona gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa mathiaga gũcogotha mbĩrĩra. Mathiĩ kĩririkano kĩa githuĩ kanitha witũ tũtithiaga. Nĩ ngũririkana hĩndĩ family itũ, mami witũ akuĩte tene mũno, ona baba witũ akuĩte o tene. Kaburi kau nĩ kamerereirwo nĩ mĩtĩ na nyeki. Family itũ ikiona nĩ agĩa na mbeca cingĩhota kũgũra thimiti na mahiga, magĩũka magĩikara thĩ na makĩnjĩra, na rĩu-rĩ, tondũ nĩ ũkĩũĩ aciari aya matũtigire tene-rĩ, nĩ wega tũthiĩ twakĩre mbĩrĩra na tũgĩe
kũgĩa na gaceremoni fulani. Ngĩmera inyuĩ nĩ mũgathiĩ tondũ nĩ aciari anyu, no niĩ ona marĩ aciari ndirĩ ngwatanĩro nao onarĩ, tondũ ona Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti Ngai wa arĩa akuũ. Ndigwĩtĩkĩra kũruta ona thumuni ya kũgũra thimiti ya gũthondeka mbĩrĩra. Nĩ ndirĩ na mbeca cia gũitanga. Makĩrana ũcio kũrega-rĩ, ona igongona rĩtingĩka atĩa? Rĩtingĩkĩka. Tũkerwo tũtikae kwĩyohania na andũ aya ona atĩa. Andũ aya mathiaga kwarahũra maroho atĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa me muoyo. Nĩ andũ a mahe? Nĩ andũ a kĩ? Nĩ andũ a maheni. No ithuĩ twĩna anja ĩrĩa tũhetwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ithuĩ ona mangĩũka makĩrongoragia ngai ciao na mĩgambo mĩceke, makĩng'ung'uanaga, ithuĩ twĩna anja. Nĩ kaba tũrongorie Ngai ũrĩa we, Ngai ũtegũcenjia, Ngai ũtekũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Nĩ kaba tũrongorie Ngai witũ arĩ we. Nĩ kaba tũrongorie Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. No Ngai gũthiĩ kũmũrongoreria tũburi-inĩ, ithuĩ hau tũtirĩ. Mahinya marĩa marutagwo tũburi-inĩ matitwaragwo kũrĩ andũ ago, matwaragwo kũrĩ andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru. Na nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩtigithũkanagia nginya na maroho ma andũ arĩa makomire, no tũtirĩ ngwatanĩro. Ũguo ihinda ritũ nĩ rĩa kũrongoria Ngai, nĩ rĩa kwambararia Ngai. Na andũ aya mambararagia ngai cia Baali na ngai cia andũ arĩa makuire, ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro. Kana wewe ngwatanĩro nao? Niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nao. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndahĩngĩcirwo nĩ mũndũ, tondũ mũndũ ndakĩaga rĩngĩ kũhĩngĩcwo. Akĩnjĩra twĩna mahoya manene mũno mũciĩ, ũgoka no nyende ũgerere hau. Akĩmenya ũyũ ndamwĩra nĩ kĩguũrio kĩa mũtharaba ndagoka. Na nĩ mũrata wakwa mũno wa hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakĩigua nĩ mahoya rĩ, ndũĩ mũndũ ategagĩrwo. Githĩ Danieli nderirwe kũnyitũkĩrio harĩ ngai iria etĩkĩtie? Ngĩgĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ, ngĩgĩkora tondũ no kĩrĩa andũ makĩrĩ na hinya, ngĩkora nĩ kũndũ gũthondeke mũno. Na ngĩkora nĩ igongona iharĩrĩrie mũno. Ndakinya ũgĩtuĩka ona nĩtuona Bishop wa Theophilus harĩa nĩ arehoha. Githĩ andũ matikĩnyitagwo ũgeni? Ndĩkĩihũrĩtie tondũ nĩ wateithio. No ndathiĩ igongona-inĩ rĩrĩkũ rĩa kũguũria mũtharaba hithĩirwo white. Ndũkanagĩe na guoya igũrũ rĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩigwo hau mbere. Chairman ũrĩa wakĩrĩ na mũcemanio akĩaria mũgambo, akiuga na nĩ mwĩkire wega mũno. O ũguo mũkĩte nĩgetha tũguũrie mũtharaba, nginya Bishop wa Theophilus gũkũ. Ngĩrũgama ngĩmwĩra mũrahenetie nĩ mahoya, tũtirĩ ngwatanĩro. Na ngiuma na nĩ kwa andũ a bamĩrĩ tũgeci atĩ nĩ andũ ũguo. Tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ na tũtikũnyitanĩra na inyuĩ kwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire. Mũtungatĩri akĩnginyĩra, ndũngĩaka ũguo nĩ ũgũcambithia kanitha. Ngĩmera ti wakwa wa Theophilus ũrĩa Ngai ahete, nĩ wanyu ũgũca. Niĩ ndatua gũtua matua nduaga matua. Na ngĩthiĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ngiumĩra bararĩ ndarigicĩirio hau nĩ atumia. Ũguo ti wega ona irio ciao tũtiko. Rĩu makĩnjĩtaga nĩ kĩthi ngathũkia iruga.
angĩkorwo nĩ ũramenya ũndũ ndingĩka tiga ũtinda ũkĩno tondũ nginya na mũcere waku ũgũtigĩrwo ha ũgũtigĩrwo hau watigirwo hau warĩirwo thikũ 4 nĩ ihĩ ciaku na athuri arĩa akũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ na matwara gwa ciana cia ndigwa makorire kwĩna ũngĩ ũratwarĩtwo ira makĩrwo ũcio no mũtwarire gwa ciana icio ingĩ gũkũ tũrĩ aho. Bwana asifiwe sana. Gũkũ tũrĩ kĩ? Nĩ ũraigua mũciĩ wa ciana cia ndigwa ũgĩcokithia irio icio igĩcokithio tondũ rĩrĩ ndũkanende kũruta wĩra o wothe no hinga na ndũkanende kwĩhithĩra mũndũ tondũ ũndũ ũcio waguũka nĩ thĩna. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ a bamĩrĩ matinjaragĩria no nĩndĩronire magĩa na harambĩ ya kanitha makĩnjarĩria ũguo no mekũngora na kandi. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nĩ kaba mũtuĩrie watho-inĩ wa Ngai ona ũira-inĩ wake ũguo nĩguo onao makoiga makorwo matarĩ mwĩhoko no kũrekerwo nĩ mũnyaka. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩkĩrĩrie kamũranĩ ga 21 nao nĩ makagera bũrũri ũyũ wao maiguĩte ũũru na makahũta na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ mahũta-rĩ nĩ kũrakara makarakara marume mũthamaki wao ona Ngai wao namo mothiũ mao mamaroria na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndarũgĩrĩra hau ngano ndirakũra mĩaka ĩrĩ ho teke tũcokere kamũranĩ ga 21 nao nĩ makagera bũrũri ũyũ wao maiguĩte ũũru na makahũta na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ mahũta-rĩ hau nĩho ngwendaga tũkinye nĩ kũrakara makarakara marume mũthamaki wao ona Ngai wao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Andũ aya Akalidei na andũ aya mũndũ gwĩtwo Isaia atũmĩtwo kũrĩo na kerwo marongorie Ngai ũrĩa we maga kũrongoria Ngai wa igũrũ Ngai nĩ akarekereria ng'aragu nĩguo ibuku rĩa Ahibirania rĩroiga na noguo ibuku rĩa maũndũ ma Alawii rĩroiga maga gwathĩkĩra Ngai ũrĩa we Ngai nĩ akarekereria ng'aragu nayo ng'aragu ĩrĩa ĩkarekererio andũ aya makaruma mũthamaki andũ aya marume Ngai wao no nĩo marongoretie Ngai nĩo mahoete Ngai cia mĩhiana. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũhũthĩkaga ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ tiga kũingĩria na mũrango ũrĩa nĩ ũgũkua mahinda maku matarĩ makinyu nĩ ũkũninithia rũciaro rwaku marakara ma Ngai nĩ megũkorwo me igũrũ rĩaku na ng'aragu nĩ ĩgũgũkora nĩ ũkũruma mũthamaki ona ũrume Ngai ũrĩa we na nĩ ũkũherithio. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtigithũkania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agũtigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ngai agũtigithũkania na agothe na aragũri othe ona thingia ithitũ tondũ warũmĩrĩra Ngai ici ng'eni ũcingĩrie mũrango ũrĩa na gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ moko maku nĩ gũtuĩkanga megũtuĩkanga wĩra waku nĩ gũthira ũgũthira maũndũ maku nĩ gũthata megũthata mwĩhoko nĩ ũkwaga na wanaga mwĩhoko kĩrĩa kĩambagĩrĩria harĩ mũndũ wagĩte mwĩhoko nĩ ng'aragu ĩmũhũraga. Mwathani arogocwo. Menyerera ndũkarutithio wĩra mũũru ndũkarutithio wĩra ũtekũgocithia Ngai ndũkarutithio wĩra ũtekwambararithia Ngai ndũkahũthĩke na magũrũ maku kũingĩria indo itagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ng'aragu nĩ ĩgũkwerekera. Menyerera ndũkae kũhũthĩka na moko maku gũka gũita indo itagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ũkũninwo tene ihinda rĩtarĩ ikinyu. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ twakanio. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩkĩrĩrie ona kana macũthĩrĩria na thĩ atĩrĩrĩ no mĩnyamaro makona ona nduma na marundurundu moimanĩte na gũtangĩka kũnene tondũ magakorwo maingatĩtwo makarorio o nduma-inĩ ndumanu. Mwathani arogocwo.
tiga gwĩtĩkĩra kũrutũrũrwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ mũndũ, tiga gwĩtĩkĩra kũrorio o nduma-inĩ ĩrĩa ndumanu, tiga gwĩtĩkĩra gũtungatĩra Ngai ĩrĩa ithuĩ tũtatungatagĩra. Ithuĩ tũtungataga Ngai wĩ muoyo, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Ndũkae gũtonyio nduma-inĩ, we hamwe na mũtumia waku, we hamwe na mũthuri waku, we hamwe na rũciaro rwaku. Menyerera ndũkae gũtonyio nduma-inĩ ndumanu. Nĩ tondũ wa gũkuithio ithitũ ũthiĩ ũcihande kanitha-inĩ, nĩ tondũ wa gũkuithio thakame ũthiĩ ũmĩhake thingo-inĩ cia kanitha. Thakame ĩyo ũroka gũtukania, ririkana maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 13, Herode kũrĩ hĩndĩ atukanirie thakame ya andũ na ya nyamũ, na ũndũ ũcio ũkĩoneka wĩ mũritũ mũno nĩ Ayahudi. Mwathani arogocwo. No Jesũ arũgama kĩng'ang'a-inĩ akĩmera, ũndũ ũcio na tiguo mũnene mũno. Nĩ kwarĩ nyũmba yakĩtwo mũthiringo-inĩ handũ hatũgĩru mũno, nyũmba ya ngoroba 18. Nyũmba ĩyo ĩkĩng'aũka yothe thĩ, ĩkĩnina nginya mũthingi ũrĩa yahandĩtwo thĩinĩ waguo. Nĩ kũrĩ mĩthingi ũtangĩhota kũnina, nĩ kũrĩ kĩndũ ũtangĩhota gũthengia, nĩ kũrĩ kĩndũ ũtangĩhota gũcenjia. Mwathani arogocwo. Thakame ya nyamũ wamĩtukania na ya andũ, Bwana asifiwe sana, nĩ gũkũnina ĩgũkũnina, nĩ gũgũtharia ĩgũgũtharia. Kĩrĩa ũrenda gũthatia gĩtingĩthata, kĩrĩa ũrenda kũnina gĩtingĩthira. Wĩthare ume nduma-inĩ ĩyo ndumanu, wĩthare ume kĩoho-inĩ kĩu wohetwo, wĩthare mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wehere marundurundu-inĩ maya moimanĩte na gũtangĩka kũnene. Ũratangĩkio nĩkĩ? Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre roho wa ũiru nĩguo ũrehage maũndũ maya mothe. Roho wa rũthũũro nĩguo ũrehage maũndũ maya mothe. Ambararia guoko na igũrũ, wambararie guoko gwaku kuorio, uge Ngai ndigithũkania na roho wothe wa ũiru na roho wothe wa rũmena. Ndikwenda kũhandwo nduma-inĩ ndumanu, ndikwenda kũhandwo gĩkuũ-inĩ. Niĩ hamwe na nyũmba yakwa nĩ ndaigua na matũ makwa, nĩ ndayona na maitho makwa atĩ kwĩna wĩra ũrutĩtwo ũtaragocithia Ngai, no ndirĩ ho wĩra-inĩ ũyũ. Na angĩkorwo ndĩrarĩ ho, Ngai njohera, Ngai thambia na ũtherie, Ngai njohora cioho-inĩ ciothe cia mũcukani, njohora nduma-inĩ ĩno, njohora mĩnyamaro-inĩ ĩno, tondũ ndirĩ ho ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ndirĩ ho ũhoro-inĩ wa gũtukania thakame ya nyamũ na ya andũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ thakame ya gatũrũme yarekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũtheru, yarekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na thakame ĩno nĩyo ngwĩhoka. Ndikwĩhoka thakame ya mũndũ, ndikwĩhoka thakame ya mbũri, ndikwĩhoka thakame ya ndirahũgĩ, ndikwĩhoka thakame ya mũndũ ona kana ya mbũri. Ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Uga thutha wakwa na uge na hinya, kĩgongona gĩkĩ nĩ twagĩtheria rĩngĩ na thakame ya Jesu Kristo, na magongona mothe marutĩtwo twamacokeria arĩa mamarutĩte hamwe na ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona gĩkĩ twakĩamũrĩra Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Kĩrĩa kĩrendwo gĩthire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtigũthira, kĩrĩa kĩrenda kũmunywo gĩtikũmunywo. Nĩ twarega, ugai na hinya, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakararia magongona mothe marutagwo itũũra rĩrĩ, mohoi wa mĩhianano, na twahitha kĩgongona gĩkĩ
thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twanengera na ndungata ya Ngai Pastor Monica Nyambura ũrĩa ũkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ twaregana na magongona mothe angĩrutĩrwo twaregana na magongona mothe mangĩrutwo igũrũ rĩa ũtungata wake igũrũ rĩa ũtũũro wake twaregana muoyo wake twaregana ũtungata wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twaregana ũtungata wake twaregana na magongona mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ona arĩa marutaga wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ twaregana mĩoyo yao twaregana ũtungata wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twaharagania magongona mothe ma Saitani marutĩtwo nĩ atumia marutĩtwo nĩ airĩtu marutĩtwo nĩ athuri makarutĩrwo magongona matiganĩte makarutĩrwo matũũra-inĩ matiganĩte magatũmwo moke gũkũ mathinge itũ twaharagania muonere wao wa maũndũ twaharagania mwĩkĩre wao wa maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thakame yothe hakĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya mũndũ thakame yothe hakĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya mbũri kana ndegwa ndĩrĩ na hinya ndĩrĩ na ũhoti thakame ĩrĩa ĩna ũhoti nĩ ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai hotanĩra kĩgongona gitũ twanengera na ndungata yaku Reverend Rachel twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ũtungata wake ndũkuohwo ũtungata wake ndwĩnyitũkio wĩ guoko-inĩ gwaku Ngai Theophilus andũ ya Roma ĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuĩ tũgũtungata Ngai nĩ kaba tũrongorie Ngai nĩ kaba tũnenehie Ngai nĩ kaba tũgoce Ngai tũtikũgoca arĩa makuire tũtikũgoca maroho marĩa makomete mbĩrĩra tũkũgoca Ngai ũrĩa waimire thĩinĩ wa mbĩrĩra Jesu ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuo kuohoti ũcio nĩwe tũkwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twaingata maroho mothe uga na hinya nĩ twaingata maroho mothe makuma ũgo-inĩ makuma ũragũri-inĩ makuma ũhoi-inĩ wa mĩhianano na nĩ twatharia magongona mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rũgama na magũrũ maku wambararie moko maku na igũrũ na wambararie moko maku wega nĩ tondũ wa ũtugi na kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana Ngai tũtikwenda gũikara nduma-inĩ ĩno ndumanu nĩ twaregana na roho wothe wa nduma nĩ twaregana na roho wothe wa ũhoi wa mĩhianano nĩ twaregana na magongona mothe ma Saitani na nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku Mwathani na ũrĩa watwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ ndahitha andũ aya mambararĩtie moko mao na igũrũ na thakame ya gatũrũme ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamahitha na thakame ĩrĩa ĩtatoragio nĩ mbara ndamatigithũkania na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru na tondũ Ngai wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie
magongona mothe mangĩrutwo nĩ tondũ witũ ithuĩ tũtirĩ na ngwatanĩro namo. Nĩtũreganĩte na hinya wa ndaimono, na tũkaregana na hinya wa mũcukani, tũkaregana na hinya wa ndamathia, tũkaregana na hinya wa Saitani, tũkaria thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilustv, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, nĩmatigithũkanĩtie na magongona mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesũ itũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndĩrenda kwamũra kĩgongona no ndĩrenda kwamũra haha ũguo. Sawa sawa? Nĩtũranyitanĩra. Mwathani arogocwo. Na tũregane na wĩra wothe ũrutĩtwo nĩ ndaimono. Kwĩndĩ Pastor Monica araripotire atwĩra nĩ akora thakame nyingĩ mũno ĩhakĩtwo kateni. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtikarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na kĩ. Ũrĩa ũratũmĩtwo githĩ to mũndũ, ũrĩa ũrahakĩte githĩ to mũndũ. Kwĩ ndĩmwe twakorire Kawangware kũhana ũguo, no nĩ twakĩbangĩte kuma, no kanitha nene nyũmba matiamenyaga gũkũ mũtiroima. Mwathani arogocwo. Ũguo akorwo hena mũndũ ũrutĩte igongona rĩa kũmũrutũrũra gũkũ mũtireka atĩa, gũkũ mũtireka atĩa, na mũnjigue wega gũkũ mũtireka atĩa, nawe ũhũthagĩrwo tondũ Ngai nĩaguũrĩtie wĩmenyerere mũno, ndũkae kũgĩa tuoko tũkome. He hĩndĩ ĩmwe twaigagĩrwo ithandũkũ rĩa taithi ta rĩrĩ harĩ ũguo thutha kanitha-inĩ ũrĩa ndanatungata, no niĩ ndirĩ ndaingĩria guoko ithandũkũ-inĩ rĩu ngĩruta bahasha kana ngĩruta kĩrĩa gĩikĩtio ho. Mũthenya ũmwe ndĩ mahoya-inĩ o kũu kanitha-inĩ, hagĩũka mũhunjia mũkoroku agĩikia guoko, na tiwe warĩ pastor in charge, tiwe warĩ mũnene witũ, harĩ ũrĩa wehokeirwo wokaga agagĩtara ũbarinya atara taithi na agakĩrutithia wĩra ũrĩa ĩkĩagĩrĩire. Na agĩũka akĩruta mbeca icio atarĩ mwĩtĩkĩrie, na ruta mbeca icio atarĩ mwĩtĩkĩrie, agĩũka akĩngora harĩa ndarĩ, niĩ ndathomaga Biblia, akĩnjĩra werĩ, we ndũgatonga, na ũrimũ ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ mũingĩ, ndoka ndagũkora haha, niĩ ndihoete mathaa 12 na nĩ ndaruta 60,000. Ngĩmwĩra icio nĩ ciaku na ngoma ciaku. Niĩ ndiĩtĩkĩrĩtio. Akĩnjĩra ũgũgĩtũra na kĩ? Akĩnjĩra ũgũtũra na thĩna. Ngĩmwĩra naniĩ pastor ũrĩa in charge anjĩrĩte atĩrĩrĩ, ndoka ngahoera mathandũkũ maya, ngamatheria na ngamamũra, na oka arĩ pastor warĩ mwĩhokeku mũno na nĩ ahurũkire na Ngai amũhurũkie ũhoro, okaga akaingĩra mathandũkũ-inĩ macio akaruta akanjĩra, mũtungatĩri haha rĩ andũ a Ngai nĩ marutĩte ciringi 40,000, na tondũ nĩwe ũtũrĩte nao nĩ nengero 5,000 cia gwĩkĩra ngari maguta icio ingĩ wikie mũhuko. Ndigũkũrĩra ng'ũrũ na ndikũruta wĩra, ndikũrĩra harĩa itahandĩte, na tondũ niĩ in charge na ndĩna makanitha maingĩ nĩ ngũthiũrũrũka. Ũrĩa wokire akĩruta mbeca icio ona ũmũthĩ ũyũ muoyo na atũraga funzo kwa wengine. Mũtũ ũyũ wothe wagarũrũkire ũkĩeruha, werũ wa kũnũka ngothi, mwĩrĩ wothe ũkĩũnũka, matũ mothe makĩũnũka, ahanire mũthũngũ, no nĩ kũnũrwo nĩ Ngai angĩenda gũgũtua mũthũngũ agana. Mwathani arogocwo. Kĩrumi gĩkĩmũnyita, thĩna ũkĩmũnyita,
ruo rũkĩmũnyita, akĩgeria kũhoerwo, akĩgeria gũitĩrĩrio maguta, akĩgeria kwamũrwo rĩngĩ, gũkĩrema, tondũ mbara ya Ngai ambĩrĩria mbara ndĩthiraga. Ĩthiraga rĩkio rĩare. Ndũgetĩkĩre kũnyita kĩrumi kana kũgaya kĩrumi thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno nĩ tondũ wa wĩra wa waganu. Ndũgetĩkĩre kũgaya kĩrumi nĩ tondũ wa kũgaithĩrio thĩna na gũtũmwo nawe ũgetĩkĩra gũtũmĩka. Mwathani arogocwo. Ndũgetĩkĩre gũtũmwo ũke wohe tondũ roha kĩndũ gĩtangĩohe, kĩndũ gĩtangĩoheka. Kawangware nĩ ndirikanaga twambĩrĩria ũguo, nĩ kwarĩ kũritũ mũno na nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno, na tondũ mũrona kanitha kĩhingo Kawangware warĩ o ũrathi wakwa, Ngai ndũkanareke tũnine mĩaka igana ũtatũhete handũ haitũ. Ũguo yarĩ o prophecy, no tũtiamenya. Ũguo na ihinda rĩa kũrutũrũrwo tũtiaririkana, no Ngai nĩ aigui, tondũ Ngai nĩ aiguaga. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe thiĩte kũrara kuo ndĩ nyiki, kũu nĩ kũndũ kũmwe gwa kũrĩa itakarara rĩngĩ ndĩ nyiki, tondũ ona wĩ njamba guoya woka nĩ ũigua. Gũgĩũka andũ erĩ mena kanjũ cia white ciena mĩkarara ya blue haha na kanjũ moka rĩ meciragia gũtirĩ mũndũ, tondũ nakuo kũu rĩ nĩ ndararaga kuo ndĩhingĩrĩte piũ, ngahinga na kuburia ũrĩa ũngĩhinga wĩna, tondũ mũndũ mũgĩ nĩ moka magĩikia guoko makĩigua gwĩ kuburi magĩikia kwanja rĩa ndonire guoko rĩ we no ũkome ona wĩ mũndũ rũmereke torie ma Danieli, alafu no menya nĩ itũra rĩkũ no ũkome, alafu ũmenye rĩrĩ Kawangware kwarĩ na thĩna wakuo, tondũ kaba nyũmba iria ciakagwo self kĩoro gĩ thĩinĩ, tondũ waigua ũrĩa ũkũigua no ingĩrĩ oha kũu, no igua ũrĩa ũkũigua no nginya ũriuma kĩ we no nginya ũrĩa bataigo nĩ thĩna, no tungata nĩ ũrĩa ũritũ waguo. Mwathani arogocwo. Matigire rĩrĩ kanyamũ getagwo tortoise, nguru nyinyi ĩgĩũke kĩigua hau ũguo na karatathi ka black ĩna maĩ, nguru njigũ. Rĩrĩa ndaiguire na maikũrũka na stairs na makinya thĩ kũrĩa thĩ rĩ ngĩmenya nĩ nguma kũrora nĩkĩ mekwenda kũhingũra rĩ, ndatonganire na karatathi ka black ngĩohora ngĩona nĩ kareka atĩa, ngĩona nĩ kanyamũ karathiĩ, ngĩciria nĩ nyoka tenge ndaikĩirio hĩndĩ rendagia soda cia pikana nĩ mũtumia ũrĩa wanyandĩkĩte na mĩtambo-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ wahonokire mwarĩ wa ithe witũ, ndũkanandoge rĩngĩ niĩ ndingĩrogeka. Soda cia pikana nĩ niĩ ndendagia Thika Road na nĩ ndaheanaga firiji, irabu icio ciothe nĩ ndaheanaga firiji cia soda cia pikana na nĩ ndarogetwo nĩ mwene pika. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩaiga na maririkana soda icio cia pikana, mango icio nĩ ndĩciendetie mũno, ndarĩ distributor mũnene, no nĩ kwandĩkwo ndandĩke na mũnyandĩkia kĩndo, no nĩ kamwana one. Bwana asifiwe sana. Wetereire ngerie hau. Mwathani arogocwo. Ndathiĩ ndaohora karatathi kau ngĩkora nĩ nguru. Ta njĩrwo ngĩka atĩa nayo, na nĩ thaa 7 cia ũtukũ na nuthu, na hĩndĩ ĩyo ndwarirwo nĩ Rubeni witũ no inũka ndama wecoka na ngari hatirĩ na thĩna nĩ ngoka rũ ndũkaneihũrie, reke ngaikaraga hau nĩgetha gwathũka ũkaingĩra ũgeka atĩa ũkainũka. Mwathani arogocwo. Ngĩoya nguru yakwa ĩrĩa ndareheirwo ngĩingĩra kanitha thĩinĩ ihenya, ndambatire kũrĩa igũrũ ngĩona magĩikũrũka harĩa thĩ, rĩu mararora makoiga nĩ tweka atĩa, marorete igũrũ ngiuga return to the, no matiatigĩte kwĩmũ na matioĩ kwĩmũ. Ũguo Ngai nĩ agũtũmaga handũ hena gĩtũmi. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa maiguire kwa ngiuga return to the sender, makiuga na nĩma ũyũ ndangĩrogeka,
ngĩmera ũguo nĩguo kũrĩ, inukai. Mwathani arogocwo. Nĩ mawĩra maritũ. Wĩra ũrĩa wothe ũrutaga wa tũhũ nĩ gũkua gũkua, na ũtigagĩra wa Ngai ũgĩthiĩ nakĩ na mbere. Wĩra ũrĩa wothe ũrutaga wa gũteithia Ngai nĩ kĩrathimo kwamũkĩra. Ũguo andũ arĩa matũmĩtwo gũkũ na arĩa matũmagwo nĩ thĩna wao. Kĩrĩa mũgwĩka nĩ gũkua mũgũkua tene, nĩ gũthata mũgũthata tene, tondũ ithuĩ tũĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ nga, na tũtikũingĩra marundurundu-inĩ manyu, tũtikũingĩra nduma-inĩ ĩyo yanyu ndumanu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Otherwise korwo tũrendwa kũrogwo tũgakua tũngĩakuire tene amwe aitũ, tũtingĩtũraga. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa tũtheragia, Bwana asifiwe sana, tũtingĩhutĩka. Ũguo ona rĩrĩa wĩ gwaku nyũmba, hoera kĩgongona kĩa Ngai. Ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ gwaku, hoera kĩgongona kĩa Ngai. Ririkana mwarĩ wa ithe witũ eruo-inĩ ndangĩhota mbara ndagĩka-inĩ ĩno, no mathaa manyinyi, no ndagĩka nyinyi, na kĩrĩa gũciara kamũira kiuge babaĩ maitũĩ, kĩrĩa Ngai arenda nyite nĩ ekũnyi. Gĩkĩ ũrageria gũthatia gĩtingĩthatĩka, gĩkĩ ũrageria kũnũha gĩtingĩũnũhĩka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ndaruma moko mothe maranyitĩte katenisi na thakame, nĩ ndamũruma mũthenya barigici, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ. Twatheria maguta maya na twamamũra na thakame ya Jesũ Kristo, nĩ matuangaga na makoinanga macoki mothe ma ndaimono. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo ũtakũgocithĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai kĩgongona kĩama nĩ twawagĩra kĩene, no wĩra wa kiugo gĩaku wa gũgũteithia, wa gũkũgocithia, ndawambararia na kũrĩ we Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, tũtigithũkanie na agwaya, tũtigithũkanie na aragũri aya, tũtigithũkanie na hoi mĩhianano aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Twathĩrĩria maguta maya gũtuanga na kunanga mahinya mothe ma ndaimono, ndamatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe maya, ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, marũgame ithenya-inĩ na marũgame wĩra-inĩ wamo wa gũtuanga macoki mothe ma Saitani, ithenya-inĩ rĩa thakame ya Gatũrũme, ithenya-inĩ rĩa thakame ĩrĩa ĩtoranagia ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ithuothe tuge ameni. Kamũtaroiga ameni na hinya. Kaĩ mwamaka mũkwenda ndĩmwĩre gwĩ thayũ? Githĩ ti wega kũmwĩra ona rĩrĩa tũragerera maũndũ-inĩ maritũ? Githĩ ti wega kũmwĩra ona rĩrĩa tũragerera ruo-inĩ? Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa tũragerera maũndũ-inĩ ma gũtũhatĩrĩria meciria, nĩ wega mũgakuaga mũrigo ũcio. Ũguo nĩ ihinda rĩanyu rĩa kũrũgama na pastor wanyu, rĩa kũrũgama na kĩgongona kĩa Ngai, rĩa kũrũgama na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ndũkanakome ũtagwetete kĩgongona gĩkĩ na kwĩra Ngai akĩririkane. Ndũkanakome ũtaririkanĩte Pastor Monica ihinda-inĩ rĩrĩ, mũririkane na mwambararie na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgwĩka ũguo? Mũtikĩambararie moko manyu na igũrũ, mũmũneane na igũrũ kũrĩ Ngai, mwĩre Ngai amũririkane na amũhotanĩre na rũe mbara ciake ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Regana na roho wa gĩkuũ, regana na roho wa ũthata, regana na roho wa kuoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Regana na maroho mothe moru, na ndũkahoe na mĩhehu, umũkania ciugo iraiguĩka, ndũkang'ung'ue. Ago nĩo mang'ung'uaga, we mũndũ wa Ngai ugaga kiugo kĩraiguĩka, ũkoiga nĩ ndahoera ndungata ya Ngai, na ũkamwĩta na marĩtwa Pastor Monica Nyambura, nĩ ndahoera kĩgongona kĩa Ngai, ndakĩnengera na moko-inĩ ma Ngai. We ndũrĩ mũndũ mũgong'ung'ue, we wĩ wa kũgweta kiugo gĩkaiguĩka, gĩgatamũkĩka, nĩgetha Ngai akoima kiugo kĩu thutha, tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Tamũka mũgambo ũraiguĩka, uga kiugo kĩraiguĩka, anĩrĩra na mũgambo mũnene, wĩre Ngai aririkane Pastor Monica irima-inĩ rĩrĩa ikĩtio nĩ Saitani, Ngai witũ amũrute na amũhotanĩre, na gũkaya gwake gũkinyĩre Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki,
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ, heana aira ehokeku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũheane aira mena ũhoro ũrĩa wa ma, aira makwĩhokete, aira mangĩarĩrĩria wĩra waku na mangĩarĩrĩria kĩgongona gĩaku, aira ehokeku mangĩarĩrĩria ndungata na ngombo ya wĩra waku, aira ehokeku mangĩnyitĩrĩra ndungata na ngombo ya wĩra waku. Jehova, heana aira aya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa maragariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao, arĩa mendaga gũthatia wĩra waku Mwathani. Jehova, rũa mbara nao arĩ we. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bwana asifiwe sana. Ugai thutha wakwa. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũiguĩrĩre tha, tũhotanĩre. Hotanĩra kĩgongona gĩkĩ, twakĩhitha moko-inĩ maku. Twahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Pastor Monica Nyambura, mũhithe nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, mũrũĩrĩre nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Tũreganĩte na roho wa gĩkuũ, tũreganĩte na roho wa wonje, tũreganĩte na roho wothe wa kuma kusimu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetia mwaki wa Roho Mũtheru, ũrutũrũre na ũcine kĩrĩa gĩkuo kĩũru. Roho wa Ngai tũthomithie, Roho wa Ngai tũrute, no tũhe gũkirĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai. Twatherie na twamũra maguta marĩa tũkũhũthĩra, na twamathĩrĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Tũrakorete thakame ya Pastor Monica. Ũkwenda twambĩrĩrie hanyonie harĩa ngwambĩrĩria wĩra. Na ndakanoge nĩ gũka kũhaka, twĩna thabuni wa gũthambia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ugai magongona mothe ma ndaimono nĩ twamatharia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatheria kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutĩtwo nĩ twamatharia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twathĩrĩrie Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magũrũ mothe marĩa marĩtungataga gũkũ,
Ngai kĩgongona kĩama nĩ twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Mwathani na wĩtĩkĩre kũrũa mbara citũ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Kehutie kateni igĩrĩ haha ithatũ. O kateni igĩrĩ tu kana ithatũ nĩ ikũrũgamĩrĩra icio ingĩ kana tiguo? Ona ndigwathĩtwo nyume kĩgongona-inĩ. Ũyũ nĩ Githiri wĩ haha na mũnyitage maũndũ. Ũyũ nĩ Githiri na tondũ rĩo mũhonoku rĩ, Jesu githi ndakĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtirĩ kũndũ Paulo oigaga kũu nĩ niĩ, kũu ti mwatha. Nĩgũkorwo ndigũtũmĩtwo nĩ mwĩtũmo wa Githiri no ndĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tondũ wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mũtugi, amũkĩra ũthĩnjĩri ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Amũkĩra ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ nĩ tondũ nĩ rĩaku. Kĩrĩa ndatharia nĩ gĩathario igũrũ. Kĩrĩa ndamomora nĩ kĩamomorwo. Kĩrĩa ndoha nĩ kĩohwo. Na kĩrĩa ndohora nĩ kĩohorwo. Ndohora kĩgongona gĩkĩ, ndohora kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya waku reke wonekane na ũtorania waku reke wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Coka mũhuko waku ũnyite igongona rĩaku, ũnyite sadaka yaku, ũnyite taithi yaku, ũnyite igongona rĩa ngatho, igongona rĩrĩa rĩothe wĩ narĩo ũrĩnyite na guoko gwaku kwa ũmotho. Arĩa mekũhũthĩra namba cia thimũ nĩ wega, arĩa mekũhũthĩra paybill number no tũkenagio nĩ inyuĩ, arĩa mahũthagĩra account number Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nyita igongona rĩu na guoko kwa ũrĩo no rũgame. Ndĩrenda uge thutha wakwa ũrũgamĩte. Jehova Ngai, Jehova Ngai, igongona rĩrĩ nyitĩte na guoko kwa ũrĩo nĩ igongona rĩa indo iria ũnjĩhokeire. Ndatharũrũkania mwako wothe wa Saitani, ndamomora magongona mothe ma ndaimono, na ndahanda kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Gũtiramakania igongona rĩrĩa rĩrutĩirwo kĩgongona gĩkĩ rĩrĩhĩirwo thogora ũrĩkũ. Igongona rĩrĩa rĩrutĩtwo gũtiramakania rĩrĩhĩirwo thogora ũrĩkũ. No rĩrĩ rĩakwa nĩ ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Rĩthatie wĩra wothe wa Saitani, rĩthatie wĩra wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10, rĩrĩ mũhothi wa kwĩyendera, rĩrĩ igongona rĩa ngatho, rĩrĩ first fruit,
ndarĩtua igongona rĩamũkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Na arĩa mekũruta thimũ-inĩ na paybill namba-inĩ Ngai amũririkane na amũtoranĩrie. Na arĩa mekũruta account namba-inĩ Ngai amũririkane na amũtoranĩrie. Twatua igongona rĩrĩ kĩndũ kĩmwe rĩa gũtharia, rĩa kũmomora wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Rehe indo cianyu. Sasa kuja unisalimia, unatakaje? Unaitwa nani? Umeleta pesa hapa, nikuweke hapa ndani. Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai ndatua ndoa ya aira ehokeku a wĩra waku, reke matuĩke aira agĩrĩru kũna, reke matuĩke andũ ehokeku wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩgocithagia na andũ aku wĩgocithie nao, tondũ nĩ wĩgocithagia na andũ aya wĩgocithie nao, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Ningĩ kinyia hau njokerie Pastor Monica githĩ ti hega, nigetha nake arĩkĩrĩrie hau kĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ndiũkaga rĩrĩa gwĩ kũru, ona rĩrĩa gwĩ thayũ no njoka. No njĩkaga atĩa? No tondũ ndĩna kaba yaku na ndĩna authority yaku na ndĩna kaba ya Pastor Monica na ndĩna authority yake, angĩkaya no nginya ningĩ ngoka ihenya makĩria. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibu.
Bwana atukuzwe. Oya ihinda rĩa kũririkana Bishop witũ. Mũrathimithie kũrĩ Ngai. Mũririkane na family yake na ciana ciake cia kĩroho iria ciarĩte physical, magitĩrithie na thakame ya Jesu Kristo. Arĩa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Gitĩra family yake na thakame ya Jesu Kristo. Aliotorania igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Arĩarĩri mwerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Maguta merũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Grace njerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Hinya ũcio harĩa wauma. Ũtungata ũcio harĩa wauma. Ngai amũhũndũrĩre kĩndũ na kĩngĩ. Thigino ũguo aita. Ngai amũririkane na mũhũndũrĩre ngĩ na kĩndũ na kĩngĩ. Arĩa kĩrathimo, arĩa breakthrough ya kiugo kĩa Ngai, ya iroto, ya finances. Arĩa breakthrough ũguo auga nĩ tũgũciara ciana complete, financially, physically, spiritually, ona otwaria gũciara thĩinĩ wao. Ciana citarĩ na wonje wothe, kĩrathimo gĩtarĩ na maithori, kĩrathimo gĩtarĩ na ruo igũrũ rĩa mawĩra mao. Kĩoneki kĩao thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM, arĩa kĩrathimo ira Ngai twagwĩta thĩinĩ wa kĩoneki gĩkĩ. Tema njĩra, thugunda njĩra, heana kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩbatiĩ igũrũ rĩa Theophilus TV, igũrũ rĩa Theophilus FM. Kĩrĩa gĩothe kĩgirĩtie Theophilus TV ĩkinye thĩ ng'ima, ira Ngai tema njĩra, reke ũtungata ũciarĩke complete thĩinĩ wao. Reke ũtungata ũyũ wa Theophilus TV ũkorwo wa gũciarĩka thĩ ng'ima. Oguo kiugo gĩatwĩra tũtigũciara ciana cionje, tũgũciara ciana iria cina they are complete children. Arĩa igũrũ rĩa Theophilus TV na Theophilus FM nĩ twarega gũkorwo tu thĩinĩ wa eneo moja, thĩinĩ wa kaunti ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ. Twaria kana gaka gũkorwo complete thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Kana gaka gagwĩtwo Theophilus TV, kana gaka gagwĩtwo Theophilus FM. Twaria gũtherema gwako thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Theophilus Church twagwĩke thĩinĩ wa thĩ ng'ima. To county iria tũrĩ tũratherema thĩ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarigicĩria kĩoneki kĩao na mwaki wa Roho Mũtheru. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre wao. Twaria ũtugi waku thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Twĩka mũrũi wa mbara ciao. Twĩka mũgiria wa maithori mao. Twĩka hĩndĩ ĩrĩa maretha kĩande gĩa kũrĩrĩra, Ngai korwo ũkĩmahe kĩande. Hĩndĩ ĩrĩa maretha mũtiri ũrĩa ũkũmatirĩrĩra, koragwo wa kũmatirĩrĩra. O ta ũrĩa Daudi araria ũhoro wa mũthĩgi waku, reke mũthii na mũthĩgi waku ũkoragwo hamwe nao hĩndĩ ciothe. Ngai ndũkanameherere, tũra wĩ Ngai wao. Reke mwaki ũyũ wao akanirie wa kĩgongona ndũkanahore thĩinĩ wao. Ũtũre ũrerembũkaga, ũtũre wakanaga. Mũthamaki mwene hinya wothe, ndũgetĩkĩre ciana ciao cikahuka kana cigathira. Reke matũre mĩguĩ yao ĩrĩa marathaga ĩgakinya kũrĩa matangĩhota gũkinya. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, ona nĩ twakũnenehia mũno makĩria, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twaria kĩrathimo, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa ũtungata ũcio twatungatĩrwo nĩ ndungata yaku Bishop John.
twaria kĩrathimo no wongerere kũmakĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Tũhoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen and amen. Bwana atukuzwe. Tukagoca Ngai na tukambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi ũcio wake na tha ciake. Gacokia ngatho mũno dadi nĩ gũka nĩ ũndũ wa mwana karĩra na babage kake. Bwana atukuzwe. Ũrĩa maandĩko mauga mwana atanamenya kuga baba na mami. Bwana atukuzwe. Atĩ gĩgakorwo gĩa gũciarĩka thĩinĩ o ũrĩa rũci-inĩ twĩrirwo nĩ ihinda rĩa gwĩka kĩ? Rĩa gũciara. Bwana atukuzwe. Twĩrirwo nĩ ihinda-inĩ rĩa gũciara thĩinĩ wa second phase kana second place ĩkoragwo nĩ gũciara ũtungata. Na twĩrwo ũtungata ũrĩa tũgũciara ndũgũkorwo incomplete, ũgũkorwo ũtungata mũkinyanĩru. Bwana atukuzwe. Koguo thiĩ ũkĩmenyaga ũtungata ũrĩa ndĩraciara nĩ ũtungata mũkinyane. Bwana atukuzwe. Twerirwo tutikaine rwĩmbo rũrĩkũ? Atĩ moko? Koguo mũrenda tuine moko matheri? Bwana atukuzwe. Tondũ nĩ twarũĩrwo mbara nĩ tũhande igongona. Tũmwĩraga tũtuĩke handũ wa kũhanda kĩ? Mũtige kũina moko. Tuge atĩ kana tũini ũguo? Atĩ moko matheri. Oro ũguo. Aya mbia ikũrehe ihenya ihenya. Nĩ inyuĩ njetereire. Nĩ igongona tũrahanda. Nĩ inyuĩ njetereire George ũgĩtũhea rwĩmbo. Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia mũro ibara wa kũgegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia mũro ibara wa kũgegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia mũro ibara wa kũgegania. Ngai Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia mũro ibara wa kũgegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia mũro ibara wa kũgegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia mũro ibara wa kũgegania. Ngai Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia. Hallelujah. Jehova ndakwambararia. Bwana atukuzwe. Utarekezia muke mutare hau ihenya ihenya nĩguo tũhure kĩ? Thigino. Bwana atukuzwe. Atwĩragwo nĩ kaba guoko kũrĩa gũtambũrũkaga mũno make gũkĩra guoko kũrĩkũ? Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Aya rũgama-inĩ igũrũ nĩguo tũkorwo tũkĩaria kĩrathimo, nĩguo tũkorwo tũkĩrathimana. Tutire na ũndũ ũngĩ tũtigĩtie na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera. Hakwa nĩ ngenete na ngera Jehova Ngai ndĩ mũkenu nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana atukuzwe. Onawe we wĩ mũkenu nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana atukuzwe. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Na we wĩna mĩbango yo mĩũru kana wĩna thugundo njũru,
tiga tandũ twĩrwo nĩ kũninwo makũni kana nĩ gũtomio magũtomio, na kĩndũ kĩratomio nĩ kĩndũ gĩtangaonekana rĩngĩ, nĩ kĩndũ gĩgethwo na gũtirĩ hingo gĩkoneka. Koguo ĩtĩkĩra thĩinĩ waku gũtuĩka mũira mwĩhokeku. Bwana tukuzwe. Tuinaga rwĩmbo tũkoiga atĩa? Nĩ gũgaciarwo maina atenero aina eokeku Amen. Bwana atukuzwe. Gacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu thĩinĩ wa monthly prayer last Friday. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ njũĩ from Tuesday nĩ tũgũkorwo na kĩũngano kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ wiki ĩno tũgũkorwo gũkũ, koguo tũkagoca Ngai na tũkambararia Ngai na tũrĩ arathime. Bishop akarekereria mawĩra Friday na Sunday agathoma gũkũ. Bwana tukuzwe. Tũrĩ arathi na kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma tũgakorwo nakĩo kuma kĩ. Bwana tukuzwe. Koguo twĩna wĩra wa kũruta, nĩ kuonekana tũtibatiĩ gũkoma, tũbatiĩ kũruta wĩra mũno make. Koguo harĩ ũragucagia kamũrĩngĩti, gũthagũtha kamũrĩngĩti hanini, warahũke ũrutĩre Ngai wĩra. Bwana tukuzwe. Ĩro ũcio ũngĩ Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Rathima wa kerĩ ũmwĩre rathima wa gatatũ arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa Theophilustv na mũmenyagĩrĩre. Thĩinĩ wa YouTube na Facebook tũmere awak bishop na bishop tũmere nawe Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ũkiumagara Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Wiki ĩno yothe Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. In Jesus, amen. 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 Nĩnjũĩ kwĩ arĩa makwendaga kuona bishop twĩtĩkĩriei. Nĩaugire nĩakũguthũka njatha-inĩ nĩ ũndũ wa meeting ĩrĩa nayo. Twĩtĩkĩrie nginya mũthenya ũcio ũngĩ kana atũhe ihinda wiki ĩno. Anjĩra nĩakuonekana wiki ĩno. Nĩngwĩra arĩa othe makwendaga kũruta igongona ni sawa. Thank you so much. God bless you. Hakuna sila
yote. Kũririkanio ndĩraririkanio yuthi yothe nĩ maratigwo. Yuthi nĩ mũrarĩrio nĩ mũnene wanyu.